Twake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakarehe gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Mũkĩrĩ ega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani? Mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesu Kristo kũndeithia na kũmenyerera. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amwĩke wega, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũgetĩkĩrio nĩ Ngai gũkorwo tũgĩtungata hamwe nawe, ũrĩ o harĩa ũrĩ, ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ngakwĩra ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngakena nĩ kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno, na nĩwe ngwendaga kũ introduce nĩgetha atũhingũrĩre na mahoya studio-inĩ cia Theophilus TV, na nĩgetha Ngai witũ atwĩke maũndũ mega. Ũguo wĩharĩrĩrie nĩgetha tũigue mũgeni witũ wa ũmũthĩ kĩrĩa tũreheire na ũndũ ũrĩa atũharĩrĩirie nĩ tondũ wa Mwathani. Tũrĩ o thĩinĩ wa studio-inĩ citũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, o gũkũ itũra rĩa Ruiru. Gũkũ nĩkuo tũrĩ nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai na tũigue kiugo kĩa Ngai. Ũguo wĩ karibu sana, oya maiki yaku rĩu ũgeithie andũ arĩa na ũrore kamera ĩrĩa na ũkĩmere ũrĩa wĩtagwo, nĩgetha warĩkia kũmera ũrĩa wĩtagwo rĩ, ũcoke ũtũhoithie, ũtũhingũrĩre na mahoya na Ngai akũrathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha wa online. Mwathani agocwo kanitha wa online. Mwathani agocwo Theophilus TV. Ha marĩtwa ngetwo Wanjirũ wa Njahi. Ndĩ Kristo mũrũ wa Ngai nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wakwa, na nĩ ngatua matua mega na marũmu ma gũikara na gũtũũra thĩinĩ wa Kristo. Jesu amũrathime tũgĩtwarana, Ngai amwĩke wega na amũhotanĩre inyuothe. Rekei tũhoe twambĩrĩrie. Awa, mũthamaki mwega, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene riri wothe, nĩ twagũtĩa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe ũkinyanagĩria mahinda, we nĩwe ũkinyanagĩria mathaa. Githĩ ti maandĩko maku maugĩte atĩ tũkũmenyithie mĩbango itũ yothe nayo nĩ ĩrĩgacagĩra. Nĩ tũkũmenyithĩtie, nĩ tũkũgomanaga gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Thengiũ nĩ gũtũkinyia, thengiũ nĩ gũtũmenyerera nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tũtingĩmenyera kuonanaga o mũthenya o mũthenya. We nĩwe wĩkĩte ũguo, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Tũgĩthiĩ kwaigua kiugo gĩaku, twahoya roho waku mũtheru gĩikaro-inĩ gĩkĩ, akorwo e hamwe na ithuĩ. Twahoya roho wa ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ona athikĩrĩria aitũ arĩa me online, arĩa me TV-inĩ, onao twamahoera ũgĩ waku, ũmenyo na ũtaũku. Reke twarie kiugo gĩaku o ũrĩa wendete we. Tũgũtĩithie no ti twĩtĩithie ithuĩ. Ithuĩ tũroagwo ho Kristo no we wonekane. Na wona twagũtĩithia mũthamaki wa thamaki, ũtũririkane wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ ũkũhingia, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. TV Mũrata wa Ngai. Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarega mũnyaka. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ ngatho mũno ndungata ya Ngai Wanjirũ wa Njahĩ nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ũtũcereire thĩinĩ wa studio-inĩ citũ cia Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nocio studio cia Mũrata wa Ngai TV inyitanĩte hamwe, na nocio Mũrata wa Ngai FM. Ũguo nĩ 3 in 1. Ngai nĩ atũhotithĩtie. Amen. Wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire Asante na sana. ũigue wĩna hinya wa Ngai na wĩna thayũ wa Ngai. Amen. Rĩu ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, niĩ njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri na Waithĩra kana Bishop. Nĩ tũrahagũrirwo hanini nĩ Archbishop witũ, nake nĩ arehagũrire. Wanjirũ nũ? Wĩ introduce ũrorete kamera ĩrĩa, kũrĩa ũciarĩtwo, na kũrĩa umĩte, na kũrĩa ũikaraga, na nĩgetha ũkinye haha rĩ, nĩ tũkwaria twĩrane tũranie ũkinyĩte atĩa. Karibu sana. Asante. Ĩĩ. Ah, nĩ ngũcokera marĩtwa makwa o rĩngĩ. Ha marĩtwa ngetwo Wanjirũ wa Njahĩ, mũtumia mũhonoku, mũrekere mehia make nĩ Kristo. Ah, njikaraga itũra rĩa Gaciĩ, kũrĩa kwa mbarĩ ya Kĩhara, nĩkuo nyumĩte. Ĩĩ, Ngai amũrathime. Amen. Amen. Njahĩ, wa Njahĩ rĩ, Wanjahĩ nĩ rĩtwa rĩaku rĩa Gĩkũyũ kana nĩ rĩa mũthuri kana nĩ rĩa baba wanyu? Wanjahĩ nĩ my father, nĩ surname. Oh, nĩ surname? Ĩĩ. Okay. Etagwo Wanjahĩ? Ĩĩ, etagwo Wanjahĩ. Etagwo Wanjahĩ? Ĩĩ. Ah, okay. Ĩĩ, eho, nĩrĩo rĩtwa rĩake. Nĩrĩo rĩtwa rĩake? Ĩĩ. Okay. Na rĩu Wanjirũ nĩ mũhiku? Ah, aca. Ĩĩ, mweri 14 nĩ ithuĩ twĩ kũrĩa njatha-inĩ. Oh, mwĩ kũ Ngai arokĩgocwo. Amen. Ũguo nĩ ũgakinya tene? Ĩĩ, tene mũno. Okay. Ngai agĩkũrathime mũno mũno. Amen. Na Ngai agwĩke wega. Amen. Njatha-inĩ, kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ tũtirĩ mũthutũkanio wa iruka. Nĩ tũnyitĩte andũ othe ũgeni. Amen. Magagĩũka nĩgetha tũkĩnyitanĩre mũthenya ũcio. Na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Amen. Ũguo wĩ karibu sana. Asante. Ah, niĩ wa mbere rĩa mbere nĩndamakire ndakuona njatha-inĩ tondũ ngũĩ mĩtambo-inĩ na nĩ wega ũtarĩrie andũ aya atĩrĩrĩ, ndũkoragwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ na ũmere ũrarĩ gũkũ kwa ihinda, matigecirie ũrĩũkaga hĩndĩ ciothe. Aca. Ũmatarĩrie ũmere atĩrĩrĩ, ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ na hihi ũikarĩte bũrũri ũcio mĩaka ĩigana na gũkũ wĩkuo kwa ihinda rĩigana atĩa, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie naguo. Amen. Ah, ngoragwo bũrũri wa Saudi Arabia, ah, njikarĩte mĩaka ĩtano, no nĩ ndokĩte 2021, ndaikarire mĩaka ĩrĩ ngĩũka 2021, ngĩcoka mĩaka ĩngĩ ĩtatũ, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrokire ndĩ vacation, nĩ ngũcoka wĩra. Okay. Ĩĩ. Na Saudi Arabia nĩ tũkũiguaga na njĩra itiganĩte, na we ũroneka wĩna thayũ, wĩna riri. Nĩ kũrĩ andũ manahũra thimũ me Saudi Arabia, magatwĩra tũmahoere, kana ndĩmahoere, marathikĩrĩria rĩngĩ me babu, kana me kũndũ mehithĩte. Ũndũ ũcio ũkoragwo ũrĩ wa ma? Ĩĩ, ũndũ Kũndũ ũcio kũingĩ. ũkoragwo wĩ wa ma, tondũ nĩ ũkoraga most of the time nĩ ũraga ũrĩa mũndũ wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya kana mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ bũrũri ũngĩ wĩna freedom, mekorwo me mabũrũri merĩ tofauti, na bũrũri oro ũcio rĩ, nĩ ũkoraga kwĩ mũndũ wĩ free. Nĩ kũrĩ andũ ma, kũrĩ andũ me free atĩ no mahoe ũrĩa mangĩenda, no maine ũrĩa mangĩenda. Na rĩu nĩ ũndũ wa environment, tondũ gũtirĩ nyũmba ĩtakĩrĩ na watho wayo. Gwĩ kũndũ kũngĩ ndũngĩkiugĩra andũ mbu ũkĩhoya, tondũ andũ arĩa ti a wĩtĩkio witũ. Koguo gũikara na watho ũcio wĩ kũu, ũkahoya kahora wĩhithĩte. Twanahoera nginya nduma-inĩ, ta niĩ ngũiguaga mahoya ma rũcinĩ ndĩ nduma-inĩ. Ona ndiguonaga mũrĩkaga na toci ngĩthoma kĩrĩkanĩro. Mĩaka ĩyo yothe ndaikara kũu. So tondũ niĩ ndakũmenyire, ndaingĩrire, ndajoinire Theophilus, I think rĩu nĩ mĩaka ĩtatũ kana ĩtatũ na tũmĩeri hau ũguo. Koguo niĩ thomaga maandĩko na toci. Tondũ, okay, ndirorio kũhoya, ndirorio gũthoma kiugo, no tondũ ũngĩoneka ngwatĩtie tawa nĩ ngwĩtwo, na nĩ mathaa makwa ma kũhurũka, nga prefer kaba thikĩrĩrie kiugo ndĩna headphones, thikagĩrĩria na headphones, na thomaga kiugo na toci. Ti kũhũrwo nĩ mũndũ, aca. Okay. Ĩĩ. Na Ngai arokĩgocwo. Amen. Ũguo no twĩre andũ aitũ rĩrĩa mũndũ arathoma kiugo kĩa Ngai ena freedom, acokerie Ngai ngatho. He. Ũguo nĩ kĩama gũkorwo ta rĩu ndĩ haha ngĩthoma kiugo kĩa Ngai, Rũciũ ndĩgĩthoma na gũtirĩ mũndũ ũranjũria, gũtirĩ mũndũ ndĩretigĩra, nĩ kĩama. Nĩ kĩama. Ona ũkorwo atĩ ndũrĩ na kĩrĩkanĩro, niĩ ta niĩ njiguaga mũndũ wĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ kĩrĩkanĩro ngamaka. Gĩkĩ gĩakwa, gĩkĩ gĩkĩ ndaherithĩkire mũno gũkĩona kĩrĩkanĩro, tondũ ona ũrĩa gĩokire ndareheirwo kĩhithĩtwo na maguta. Ona maguta ndambindwo ndute cuba, tondũ matigagĩthome gĩthũngũ, ndute cuba njĩkĩre gacuba ka maĩ. Gĩkĩ kĩrĩkanĩro gũkĩona ndingĩgũrire gĩa gĩthũngũ tondũ nĩ megũ translate, ndagũrire gĩa gĩkũyũ. Kwa mũndũ angĩkorwo wĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ kĩrĩkanĩro, nĩ ũra joke, tondũ na kũrĩa mũndũ oragia tũiguaga ndwendaga ya thimũ. Thimũ cikĩrĩ kuo ĩ, na ũkĩrĩ na apps ya gĩthũngũ, ya gĩkũyũ, ya gĩthweri, no nĩ wĩiguaga hena ũndũ ũtigĩtie, nĩ ũtigĩtie maandĩko. Ũrenda kĩrĩkanĩro tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũgĩgĩthoma rĩ, kĩ kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ kĩrĩ cama wakĩo, unlike ũgĩthoma thimũ. Gĩkĩ nĩ wĩigua nginya nĩ kĩrakũhe revelation. Rĩu thimũ, unless ũkorwo wĩna haraka na thimũ, mũndũ wĩ bũrũri wa Kenya ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩaga kĩrĩkanĩro, ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ nakuo kũrĩa tũtikĩrĩ kanitha. Tũtithiaga kanitha, no na tũkĩkuonagĩra online. Mũndũ athoma online akaiganĩra ũguo. Akaiganĩra. Ĩĩ. Atĩ he ona ũndũ wa gweta, ndaigua arĩ ũndũ wa magegania mũno, atĩ mũndũ wĩ Kenya kwaga kĩrĩkanĩro nĩ kĩ? Nĩ joke, nĩ itherũ rĩnene Nĩ itherũ mũno. rĩnene. Nĩ joke. Atĩa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩ haha handũ ũngĩ access everywhere? Gĩkĩ no ũkĩone kũrĩa ũkwenda. Gĩkĩ ithuĩ ta rĩu niĩ ndĩna gĩkĩ, ndingĩkĩiga handũ gĩkuonwo. Gĩkĩ kĩrĩkanĩro nĩ kũhithahithaga, tondũ wa mbere matiũĩ nĩ kĩrĩkanĩro, no gĩtarũrwo. Koguo nĩ ũkĩmenyere, nĩ ũgathoma ũkahinga. Rĩu ũgĩcoka gũka rĩ, rĩu ũkagwĩciria ĩ ngũthomete kũ. Rĩu ningĩ wanjie kũguũria rĩngĩ, na ũrĩguũria rĩ, ũrĩguũria mathaa maku marĩa ti wĩ free ma toro. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ toro, no nĩ ũrenda kũhoya, nĩ ũrenda gũthoma kĩrĩkanĩro. Koguo kuoya mathaa maku maigana Merĩ. Nĩ warenga maku ma toro. Akorwo ũkomaga mathaa 6, ũgũkoma 4 nĩguo ũthome kĩrĩkanĩro na ũconnect na Ngai, tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Arabu rĩu nginya amwe aitũ tũhonokeirio tũmenyeire Ngai kũu. Ta rĩu niĩ njugaga mostly andũ arĩa twĩ bũrũri wa nanja rĩ, tiga arĩa me bũrũri wĩ free, arĩa me bũrũri ta Saudi Arabia, ti free country, tũkorwo tũhana ta twĩ gĩcegũ. No nĩguo maandĩko mugaga thĩinĩ wa Johana atĩ mũndũ atagereire mũrango-inĩ ũcio ti wa gĩcegũ. Ũguo nĩguo tũkorwo Ti tũhana. wa kiugo. Ti wa kiugo. Ĩĩ, nĩ wahũthĩra Tondũ nĩ kiugo mũici. kĩega. Ĩĩ, nĩ mũici. Oinagĩra kiugo kĩa ng'ondu na thutha. Ĩĩ, yaimĩire na thutha. Rĩu tũhana ta twĩ kiugo-inĩ, tũkũrĩirwo, tũhonokeirio. Niĩ njugaga twahonokirio mahinda-inĩ marĩa kwĩna ruo, ti rĩrĩa andũ mahonokaga tondũ nĩ ũrenda kũhonoka. Twamenyire Ngai, ũramenya Ngai kĩa hinya, tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Aca. Na ũrahonoka kĩhonoko kĩa ruo. Ĩĩ, kĩa ruo mũno, atĩ gĩkĩ kĩrĩkanĩro ũrathoma na toci. Niĩ mahoya ma rũcinĩ, tondũ wonaga ngĩingĩra rĩngĩ ngoragwo ndakorwo hĩndĩ ndakoma, mathaa magakinya, rĩngĩ nĩ gwĩcerwo ndagĩka 5, ndagĩka 10 ũguo, no nĩ wĩiguaga nĩ ũrenda kũjoin, nĩ ũrenda kũingĩra. And then Ngai agatũhe favor, nĩ ũhetwo net, nĩ ũhetwo WiFi. Nĩ ũkona WiFi no rĩ, kwĩ andũ maramĩhũthĩra na maũndũ matarĩ mega. Kaba ũgĩthikĩrĩirie kiugo kĩa Ngai. Rĩu ona wona tũgĩ comment wall-inĩ, amwe itũ tũkomentagi twĩ handũ ona ndũngĩhota. Atĩ harĩ ũndũ ningĩ wa gweta, ndĩrenda kũigua wega, atĩ ũthomaga kĩrĩkanĩro na toci. Ĩĩ, thomaga na toci na ngoragwo Andũ a Ngai njĩkĩrĩte nĩ mũraigua. headphones, thauti ndĩkaume. Mathaa macio ma rũcinĩ na hwainĩ ngoragwo njĩkĩrĩte headphones. Thauti ndĩkae kuma nja. Aca, ndĩkae kuma nja. Ona kũhoya, mĩaka ĩyo ndaikara kũu, ĩyo rĩu ndamenyire ndanjoinire kĩgongona gĩa Theophilus, tondũ nĩho ngĩmenyeire kũhoera. Mĩaka ĩyo 3 na hoyaga na mĩheehũ. Ũguo no ngĩhoya na thauti gũkũ mĩmero nĩ yora. Eh, To kũrĩa ah. mamenyeire nĩ mĩheehũ. Gũkũ ta rĩu ona ndoka rĩa mbere ndakĩigua ta ingĩmwĩra mũhe kahinda njuge mbu. Njigue wega. Ona ndoka monthly prayers ya mbere rĩ, anga nĩ ni ndanagĩrĩra gũkĩra andũ othe. Ndakuona rĩu kwanja wĩ harĩa, aiaiya, ndarĩrire mũno ngiugĩrĩria, tondũ nĩ ũraigua ũndũ ũtarĩ waigua. Rĩu ũngĩona atĩ mũndũ e bũrũri wa Kenya ndũngĩthiĩ nginya kanitha, Nĩ ũgwati. Ah, Ũrona wĩ arĩ njoka. ũgwati. Wĩ njoka. Wĩ njoka mũnene mũno. Gũtirĩ ũngĩrũgama uge wĩ mũhonoku atĩa kanitha na ĩ hau ndũgũthiĩ, kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndũkũgũra. Gĩkĩ ta rĩu ithuĩ tũkoragwo bũrũri wa nanja, gĩkĩ ona ũngĩenderio 25 kana 3000, ma nĩ ũkũgũra. Nĩ ũkũgũra. Nĩ ũkũgũra. Atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩaku gĩa gũkinyĩrire na thĩna mũingĩ. Mũno. Tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ rĩ, ndarehirwo nĩ Kate Wanji. Tũkorwo nake harĩa online. Kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩguo kĩnginyĩre rĩ, kĩambire kuma gwĩ Kate Wanji, gĩkĩneo mũndũ wa taxi, akĩndwarĩra kwĩ mwanake wa mũtumia ũrĩa ũnyandĩkĩte. Rĩu nake ũcio rĩ, nĩwe wandeheire, na nĩatĩkire ihinda inene mũno angĩkandehera. Nĩwe waikarire angĩkandehera, na gĩoka rĩ, gĩokire kĩhingũrĩtwo, ti ũrĩa gĩapakĩtwo. Makĩgeria kũrora nĩkĩ ndamanengera. Na gĩtiakinyire mũthenya ũcio, kĩneo mũndũ ũngĩ, nake ũcio agĩikara angĩkandehera. Na marora matiamenyire nĩ Bible. Ĩhĩ, matiamenyire nĩ Bible, tondũ igũrũ wa igũrũ rĩ, ti nyandĩke na gĩthũngũ atĩ ũndũ megũ translate, tondũ nona nĩ gĩkũyũ. Na rĩu gĩkũyũ matingĩahingũrire, tondũ he ũrĩa yarapĩtwo. Rĩu nĩ gũcũthia tu macũthiri. Mona maguta matingĩciria nĩ maguta. Megũciria nĩ maĩ. Na rĩu nĩ maguta ma Theophilus hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, nĩ anointing oil. Anointing oil. Ũguo gũgũkinyĩrĩra hau ĩrĩ nĩ thĩna. Nĩ thĩna mũnene Na kĩririkano mũno. gũgũkinyĩrĩra nĩ thĩna. Nĩ thĩna mũnene mũno. Na nĩ kũrĩ andũ nginya ũmũthĩ matarĩ ma access maandĩko maya. Kũrĩ andũ matarĩ ma access, kũrĩ andũ mendaga. Ũkaigua mũndũ akaũra niĩ ingĩona ĩ mũndũ ũngĩndehera kĩrĩkanĩro no ngene. Nĩ njĩtĩtio irĩkanĩro mũno na to bũrũri wanyu. Mũthenya wa ira nĩ tũratũmire irĩkanĩro nĩ ndĩratũmire irĩkanĩro 7 bũrũri wa UK. Na mũndũ ũrĩa ũraciĩtirie rĩ, aranjĩrire ndaciĩtia na gĩtũmi gĩa kanitha. Nĩ kũrĩ mũthuri wĩho ona arĩ online na akoragwo bũrũri wa USA. Nake nĩ etĩtie irĩkanĩro. Na andũ aingĩ metĩtie irĩkanĩro through gũtũma andũ ao. Mũndũ ũkona atũma, ũyũ nĩ sister yakwa ĩ, mũnengere kĩrĩkanĩro. Na nĩ wega ngwĩre atĩrĩrĩ, irĩkanĩro iria neanĩte nyingĩ cia mabũrũri ma na nja rĩ, ndiagaga kũneana tondũ mũndũ ndarĩ na mbeca. Neanaga gĩkinyage, twaragĩrĩrie ũhoro wa mbeca thutha. Tondũ ĩyo no njĩra ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Otherwise ngaigua ndamaka mũno, atĩ kĩrĩkanĩro gĩa gũkinyĩra na thĩna, na ũthomaga na toci. Ũguo na kũhoya ũhoyaga na mĩheehũ. Na nĩ nduma-inĩ. Na nĩ nduma-inĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩra kanitha wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ kĩrĩa ũtũreheire mũthenya wa ũmũthĩ? Andũ arĩa marahota kũ access kĩrĩkanĩro matirakĩona na thĩna, matirahoera nduma-inĩ. Ũngĩmera atĩa ũhoro wa Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake? Wa mbere ona kũringana na position ĩrĩa mũndũ arĩ na itũra rĩrĩa mũndũ arĩ na bũrũri ũrĩa mũndũ arĩ. Wa mbere no nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndaiguaga ũkiuga kĩrĩkanĩro nĩ gĩgũthira rĩ, ndahoya Ngai gĩtikanathire itarĩ. Nderaga Ngai ndũkareke gĩthire itarĩ ndagũra, itarĩ ndanyita ona moko makwa njugage gĩkĩ nĩ gĩakwa, na Ngai nĩ mwĩhokeku. So no njĩrire andũ, wa mbere, ũhonokio ti kĩndũ gĩa gũthakĩra. Ũhonokio ti patapotea ũguo andũ marathaka. Gĩkĩ kĩrĩkanĩro wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kĩo. Ũyũ nĩ mũcinga, gũtakĩrĩ mũthigari ũthiaga atarĩ mũcinga. Ũyũ nĩ mũcinga, gũra kĩrĩkanĩro, wĩigĩre, gũrĩra mũndũ ũngĩ, ĩngĩkorwo wĩna ũhoti ũcio. Wĩna ũhoti ũcio. Ĩĩ, gũrĩra mũndũ ũngĩ, mũhe. Tiga kũhe mũndũ iratũ na nguo, mũhe kĩrĩkanĩro. Gĩkĩ, ũkĩhunjĩtie. Nguo tũige kando. Aca. Iratũ tũige kando. Tũhe andũ kiugo kĩa Ngai. Tũhe andũ kiugo kĩa Ngai. Tondũ angĩkorwo ndũngĩhota gũthiĩ ũkĩraga andũ Jesu nĩ mwathani rĩ, no wone mbeca ciaku 5,000 ũgũrĩre mũndũ kĩrĩkanĩro rĩ, mũhe kĩrĩkanĩro arĩkie. Onokorwo ndũkũhe andũ erĩ, ũmwe tu mwaka ũmwe, mĩkagi sure nĩ wahe mũndũ kĩrĩkanĩro. Onokorwo ndegũthoma, we mũhe. Hau haha nĩ waruta waku. Nake Roho Mũtheru ũrĩa arĩikaraga akĩmũiguithagia, nĩ wahetwo kĩndũ. Nĩ wahetwo kĩndũ. Tondũ tũngĩgĩkorwo tũtingĩhunjia Ngai ũyũ rĩ, na maandĩko maya rĩ, na ndũngĩkĩhe mũndũ ũtarĩ, amba ũgũre kĩrĩkanĩro, korwo nakĩo. Angĩkorwo wĩ handũ ũra access kĩrĩkanĩro, tigana gĩa thimũ. Niĩ gĩa thimũ tondũ ndanathoma mĩaka ĩyo yothe, niĩ ndaiguaga hena ũndũ ndigĩtie. Hena ũndũ ndigĩtie, ndikinyanĩire. Arabu nĩ ndendaga rĩrĩ gũbuata ũgĩthoma. Ũguo ugaga twĩthomere rĩ, nĩ ndendaga gũbuata ũgĩthoma ĩ, ĩĩ ndũgatũthomere, ona ni ndĩthomere. Wĩthomere. Ni hakikishe nĩguo ũrauga, ũguo ũrathoma, ĩ tondũ twanagĩthomerwo maandĩko. Nĩ ndendaga kũ hakikisha atĩrĩrĩ, ũguo bishop arauga rĩ, ĩ hau ga Daudi, ĩ na nĩma nĩ Daudi. Na kĩndũ wonete ndũriganagĩrwo. Ndũriganagĩrwo. Ũguo nĩguo tũnyitaga maandĩko. Twathoma Jeremia rĩ, tũragĩtwarana. Rĩu rĩrĩa ngaigua wagweta kaũndũ nĩ ngaririkana nĩ twathomete, tondũ nĩ ndonete. Unlike kũigua na ndũrona. Ngai agĩkũrathime mũno. Amen. Na harĩ ũndũ ũmwe wa makia. Na ndaririkana ũhoro wa kũguũrĩrio ĩgĩtũkinyĩrĩra rĩ, Johana nĩ agereire ruo-inĩ rũnene nĩgetha gĩkũnjo kĩu kĩa kũguũrĩrio gĩtũkinyĩrĩre. Na nĩ wega andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, Nĩ kũrĩ andũ marĩhĩte thogora wa ũhonokio, na nĩ kũrĩ andũ Ngai ateithĩtie marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, thĩinĩ wa online, na Ngai ageka maũndũ manene. Nĩguo. Nĩ ndakena ndaigua nĩ ũrĩhĩire thogora kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Ũguo nĩ ta kuga kĩrĩkanĩro gĩkĩ no ũkĩmenyerere ona kũrĩ ploti ciaku, maũndũ maku, no ũkĩmenyerere kũrĩ nguo ciaku cia goro, no ũkĩmenyerere kũrĩ kĩndũ o gĩothe. Nĩguo. Na no ũkĩriĩre gũkĩra ũrĩa ũngĩriĩra kĩndũ o gĩothe, tondũ wakĩonire na ruo. Kwaya gũkorwo nĩkĩo tũtakoragwo na mũrigo wa wĩra wa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai kũrĩ ithuĩ rĩ, kũgũra kĩrĩkanĩro ũngĩingĩra nduka ciothe nĩ ũgũkĩona, na nĩ ũgũkora ahunjia makĩhunjia barabara, nĩ ũgũkora makĩhunjia ngari-inĩ mategwĩtigĩra, nĩ ũgũkora makĩrĩ na makanitha, na nĩ ũgũkora marĩ o kũndũ kũingĩ makĩhunjia. No inyuĩ kũrĩa nĩ thĩna kuona ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ũhonokio kũrĩa nĩ mũritũ, na nĩkĩo wonaga most of us twĩhandĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai ihinda-inĩ inini. Ta rĩu no ũkore mũndũ ũtũrĩte ũhonokio-inĩ, no ihinda rĩrĩa period, tondũ niĩ ndikĩhonokete mũno, ndakũrirwo mũthenya ũngĩ, no ũgakora spiritually rĩ, mũndũ ũrĩa wahonokete tene rĩ, mwĩna ũtiganu. Mwĩna ũtiganu. Tondũ we nĩ ũrenda Ngai ũyũ mũno, na ndũrathaka nake, ndũra joke nake atĩrĩrĩ, atĩ andũ rĩ marekĩra, andũ marekĩra nĩ ta sandals, wakinya handũ fulani rĩ, ũkaruta iratũ ũgekĩra ingĩ, wakinya hangĩ ũkaruta ũgekĩra ingĩ. Rĩu ũguo nĩguo andũ mahanĩtie Ngai, na ũgakoraga we nĩ ũraigua ruo wona andũ magĩthaka na Ngai, na ndũratarĩria Ngai wa gũthoma, ũratarĩria Ngai wĩna ũhoro wake. Ngai wĩna ruo no wĩna kiugo gĩake. Ĩ angĩ ate waigua ũngĩ makĩmwĩta Jehova Rafa rĩ, we wanarwara agakũhonia, wĩna ũriku ũcio, wĩna ruo rũu atĩ Ngai nĩ mũtheru, nĩ mũtheru, nĩ mũtheru atĩrĩrĩ, agũkũrĩte maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ. Ũndũ nginya hagakinya andũ makauga na ng'ania nĩ ahonokire. Na ng'ania nĩ ahonokire. Koguo andũ nĩ matige itherũ na ũhonokio, na andũ nĩ matige kũnjoke. Tondũ Kristo nĩ aragĩra kanitha. Amen. Na ũcio nĩguo ũma ũrĩa wĩho. Ĩyo nĩyo reality. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩ andũ metereire kũigua tiga ũrĩa waiguire, na ũrĩa tũrakwĩra ũmũthĩ noguo tũgakwĩra rũciũ. Tũgũtũra tũcokerete. Na ta ũrĩa ugaga Kristo ndaroka kũhunjia, na ndaroka kwambwo mũtharaba-inĩ. Koguo angĩkorwo kĩrĩkanĩro gĩkĩ ndũthomaga, ndũĩ Kristo, tondũ ũyũ nĩguo watho wa ũthamaki. Tondũ ũngĩgĩkĩrũka nja wa gĩkĩ kiugo, ũguo nĩ kuga angĩkorwo ndũthomaga, ai, ona Kristo ndũkĩmũĩ, tondũ ũgũkĩmũmenyera kũ? Ũrĩigua ũraragia ũhoro wa Kristo wa kũigua, no ti Kristo wĩyoneire. Tondũ matukũ marĩa tũratũra rĩ, matukũ marĩa tũraikara ndĩraiga Jesu nĩ personal. Na ũhonokio rĩ, ũtuĩkĩte personal atĩ ndũrabatara ũndũ mũnene Kristo akwĩguũrĩrie. Gĩkĩ kĩrĩkanĩro na wĩho. Bata ũikare na ũthingu na ũtheru, na andũ athingu marĩ kuo. Ĩ andũ matige kuga gũtirĩ andũ athingu mekuo, matua nĩ maku. Nĩ matua ma Nĩ mũndũ. matua maku ũrĩa ũngĩenda. Wenda gwĩtukania nĩ haku, wenda gũikara na ũthingu ikara na ũthingu. Koguo andũ matige gũthaka na ũhonokio, nĩ mũritũ na wanarĩhĩrwo thogora nĩ andũ. Tondũ atũmwo a Jesu Kristo rĩ, makĩrengagwo nginya mĩtwe. Na ithuĩ ona tũtigĩkinyĩte ha kũrengwo mĩtwe, ũrerwo tu ũgũre kĩrĩkanĩro wĩigĩre. Na angĩkorwo thaa ici nĩ practice tũreka rĩ, ĩ practical ĩgakorwo ĩhana atĩa? Nĩ nditũ. Rĩu naho haha rĩ, nĩ harĩ ũndũ woiga, woiga kĩrĩkanĩro nĩ mũcinga, na nĩ ma, nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ kĩgerekanagio na mũcinga. Mwĩ kũu mĩciĩ-inĩ ĩyo rĩ, ndũngĩheo handũ wĩrwo hoithĩrie irio kana gacai nĩ andũ acio warĩkia kũruga, ũrĩa Gĩkũyũ tuga ũrĩa waruga nĩ ahoithie, gũtirĩ maũndũ ta macio. Aca, Mona waruga. Wa mbere harĩa ũrĩa haikĩte rĩ, wa mbere ũtwaragwo handũ harakũhambo. Akorwo wĩ pride, ĩtwaragwo thĩ, ĩgatwarwo thĩ, ĩgatwarwo thĩ. Gũtirĩ mũndũ ũragũtambũra. Aca, we nĩ wĩtambũre. Ndũkwĩrwo ũhoere gacai. Wa mbere andũ acio rĩ, kĩroho-inĩ nĩ mũrarũa, tondũ mwĩ tofauti. Ĩno nĩ ndini ĩngĩ, we wĩ ndini ĩngĩ. Haya, andũ aya rĩ, nĩ mekĩrĩire ndini yao. Koguo ũngĩmonia wĩ mũndũ ũteĩkĩrĩire kana ũteyendete kana ũtarĩ matua, nĩ raithi kũgucia mũndũ. Tondũ waingĩra territory-inĩ ciene. Na waingĩra territory-inĩ ciene rĩ, kaingĩ tũingagĩra tũtarĩ ahonoku, tũhonokagĩrio kũu. Wa mbere ona wambaga kũingĩra ũgakuo nĩ tũrwĩmbo twao. Ĩĩ ta niĩ ndatũinaga mũno. Na mũithĩramu akĩgamba mũthigiti ũmenyaga nginya mathaa. Na ũrĩa rĩu mũndũ okaga akũrĩtwo na ndũririkanaga, ũkaga ũgekora nĩ wakũrwo. Nĩ wakũrirwo. Nĩ wakũrirwo ũndũ-inĩ ũcio. Rĩu ũngĩaga kwĩhoera, no ririkane gũtirĩ mũndũ ũrakũhoera handũ harĩa, nĩwe. Okay. Wĩmathĩrie Ngai. Nao nĩ mahoyagĩra irio gĩkwao? Matihoyaga, mathiaga marĩte. Matihoyagĩra irio. Na ageni macera ta rĩu ũrĩa mwagĩcera rĩ, nĩ mekũmera tũcokie ngatho kana ngatho nĩ mũthigiti-inĩ? Gũtirĩ kĩa ngatho kũu. Nĩ gũthiĩ ũthiĩte. Nĩ business. Nĩ biacara. Nĩ biacara. Okay. Ũthiĩ ũingĩrĩte biacara-inĩ, na nĩkĩo rĩu ũngĩkorwo ndwĩiguĩte rĩ, nĩ ũkoraga sana sana nĩ mendete irio. No nĩguo gũtwĩraga ũhoro wa mũkoroko. Ah, tũkĩwaria ũhoro wa mũkoroko ũtũrutĩte mũno. Wa gũkorokera. Tondũ wa mbere nĩ andũ matamaindagi nĩkĩ mararĩa. Na nĩ thaa cigana, nĩ andũ gũikara makĩrĩaga. Rĩu mũrĩre ũcio kũrĩanĩra nao rĩ, no magũtahe raithi. Na nĩ ũĩ wa mbere rĩ, ona nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, ndiririkana nĩ Isaia cigana no nĩ ngũkĩrora, atĩ ũhoro-inĩ wa matukũ ma ithirĩro rĩ, andũ magatahagwo na irio cia nda. Ti maũndũ manene. Ona no wage gũtahwo na waganu, no wage gũtahwo na mbeca, ũtahwo na irio cia nda. Tondũ rĩrĩ, atĩ nĩ gũkagĩa ng'aragu, nake Amosi agĩtaũra ũhoro ũcio, akiuga nĩ gũkagĩa ng'aragu ĩtarĩ ya irio, ĩtarĩ ya mbeca, ng'aragu ĩtaraereweka. Na agacoka akoiga ningĩ no gũkagĩa ng'aragu ĩngĩ, ũndũ andũ makarĩaga na matihũne. Ũkona andũ acio mekĩra irio gĩcinia-inĩ, mararĩa na matihũne. Makarĩa gĩkĩ, makarĩa gĩkĩ, makarĩa gĩkĩ. Na nĩ ngoretwo thomithĩtie ũhoro ũcio, na ngera andũ atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ onawe ũkinyagĩrĩrwo nĩ ng'aragu ĩyo. Ũkaigĩrĩra cai haha, juici haha, ũcũrũ haha, ona ũkarigwo ũkũnyua kĩ, iria haha, ũgakunda. Na ũndũ ũcio ũkoragwo arĩ roho wa mũkoroko, na ũkoragwo arĩ roho wa gũtigithũkania mũndũ na ngwatanĩro ya Ngai. Tondũ Ngai witũ ti mũkoroku, na ti mũkorokeri irio, tondũ nĩwe mwene irio, na nĩwe mwene mĩgũnda, na nĩwe mwene nyama cia mĩthemba yo. Nginya ona nyamũ cia gĩthaka rĩ, nyama icio Ngai angĩcienda gũcirĩa na arute magongona na atuĩke nĩ cia kũrĩa, nĩ ciake, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria. Ũguo Ngai witũ nĩ atũrutaga kwaga gũkorokera irio. Na gũtirĩ kĩndũ kĩgũithĩtie andũ ta gũkorokera irio. Na nocio itũmaga wone ona airĩtu magĩtahwo nĩ ũndũ wa kũgũrĩrwo ciĩtagwo chips funga? Chips funga, chips mwitu. Chips mwitu. Icio Iria cia barabara. Cia barabara. Irio rĩ, nĩ iplayega part nene mũno gũthũkia kanitha wa Ngai. Nĩguo. No ma Paulo akiuga atĩrĩrĩ, irio nĩ cia nda na nda nĩ ya kĩ? Nĩ ya irio. No nĩ irĩo na mũbango. Na akĩaria akiuga ona ũkiuma gwaku rĩ, ta rĩu gũkũ githĩ mũtiarega tũirio, nĩ tokorwo nĩ mũkũrĩte, nĩ mwahingia watho, tondũ rĩngĩ ona tũtiuma tũingĩ. Nĩwona? Mũgĩũka mũgoka mũrĩte, tondũ mũka studio, nĩ maandĩko. O, so ũguo rĩ, irio nĩ njũĩ no irute mũndũ wega-inĩ wa Ngai. Na irio no itũme mũndũ aterethe kũndũ kũraihu mũno. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũcio nĩwe Wanjirũ wa Njahĩ, na nĩ kũrĩ kĩũria kĩmwe ngũmũrĩria inyuĩ, na mwĩtĩkĩre ndĩmũrĩrie, tondũ naniĩ nĩ kĩngiaga. Njũrie atĩrĩrĩ, kawamenyire maandĩko na matukũ maigana? Tondũ ngĩũria kĩũria rĩ, ũkorwo wĩ wa mbere gũcokia nĩ ha, na thaa iria twathomete. Nĩ memory wĩ njega ĩ, kana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai? No njugire nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na kũrĩhĩra thogora wa ruo. Nĩguo thomaga na toci. Koguo ndĩrenda kũ make sure handũ haha ndathoma ndikenda gũcokera rĩngĩ. Rĩu ũrahathoma ũka meditate, ũkamenya handũ haha to ndathomera nduma-inĩ. Rĩu ũthomaga nĩ marakara marĩa mega. Ndikenda kũhĩtũka handũ hau rĩngĩ. Na ndikenda mũndũ, nĩ ngeragia rĩrĩ, nĩ ngeragia, ta rĩu nĩ nyonaga woria kĩũria rĩ, ũngĩaga mũndũ ũgũcokia, nĩ gũkũraga ngoro. Ĩĩ, nĩguo. Kuona atĩ ka andũ aya matanyitaga. Kamatanyitaga. Ĩĩ, rĩu nĩ ndĩrutanagĩria mũno nganyita. Nĩ ngeragia korwo twathoma ta Jeremia rĩ, nĩ ngeragia nyite kaũndũ gaka. Kamwe. Ngamenya ĩyo nĩ chapter fulani yugĩte ũguo. Rĩu nyitaga na title, ndĩkagĩra title ciakwa. Ngauga, ta rĩu harĩa twathomire ũhoro wa njĩra ya gĩtwari ngamenya, ah, ũcio nĩ Isaia. Andũ mathambio mathahu, ah, ũcio nĩ Isaia. Rĩu nĩ ũkanyitĩte ũguo, ngekĩra title ciakwa. Rĩu rĩrĩa ũkagweta kaũndũ ũguo, memory ĩga click. Ciarĩ Isaia cigana ũna. Tondũ nani ndigagwo atĩrĩrĩ, Kagũtarĩ kĩũria ũtoĩ na ũtacokagia, na kagũtarĩ basi ya Bible ũtoĩ, tondũ ingĩũria kĩũria rĩ, ũkorwo wĩ wa mbere gũcokia, either kĩũria ndĩramenya kana kĩũria itaramenya, ũkorwo wĩ wa mbere gũcokia. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ Bible ũthomete mũno ĩ, kana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai? Tondũ na niĩ ũndũ ũcio ndaneyũria, na rĩu ndona njũrĩrie andũ aya ĩ, tondũ othe tũrĩ a kanitha ũmwe. Na rĩu ũyũ nĩwe Wanjirũ wa Njahĩ, ũrĩa ũtarĩ kĩũria atacokagia kĩa Bibilia, kana kĩũrio kĩhana atĩa, kana kĩũrio kĩhana atĩa. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ kĩheo na kũnyita ũndũ ũcio na ruo. Ĩĩ, nĩ kĩheo na kũnyita ũndũ ũcio na ruo na gũcokera. Ta rĩu ũngĩkora nĩ twathoma maandĩko rĩ, nĩ wega mũndũ gũcokaga ũkaribaa. Ta rĩu ona nĩ tũkoragwo ihinda nĩ ikunderu rĩa Bible study, tondũ twĩ rũcinĩ, twĩ hwainĩ, na no ithuĩ tũkĩrĩ kwa Reverend Rachel. Koguo nĩ tũgeragia mathaa macio nĩ makunderu mũno, no tũrabuata Pastor Monica, Pastor Dan, no ithuĩ. Rĩu mũndũ nĩ tũgeragia, nĩ ngeragia mũno gũcokera na kũnyita. Rĩu ndengũthikĩrĩria ndĩ nduma-inĩ, ndingĩenda nginya kũhĩtũkwo, na ndingĩenda atĩ njigue ũndũ ũcio no njage gũkaigua rĩngĩ. Tondũ wa mbere ũkoma mathaa manini na wĩ nduma-inĩ. Kwĩ mũndũ ũrona na ũtheri-inĩ, niĩ rĩngĩ ona nyonaga nginya rĩngĩ toci, thimũ ĩkahora ngĩgũthikĩrĩria tondũ nĩyo ndĩrakĩona nayo toci, rĩu ngũthikĩrĩria ĩ charger-inĩ. Rĩu nĩ ngeragia mũno, ndiendaga kũigua no hĩtũkwo nĩ ũndũ. Na nĩ thiaga rĩngĩ mbere, nĩ ngeragia gũthiĩ mbere. Tondũ ningĩtio mũrutwo mwega rĩ, kana arutwo arĩa ega mũno rĩ, no neane arutwo a Gulf, na arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ macio ma Arabu, na andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma na nja. Nĩ wagweta ũhoro wa ruo rwa kũmenya ũndũ, ndaririkana Reverend Rachel, he hĩndĩ endire kũmenya ngari. Amenyire na mathaa merĩ, tondũ arĩ na ruo Rwa kwenda kũmenya. Rwa kwenda kũmenya ngari. Na nĩ ndirikanaga ndamũrutire na Nissan ndarĩ nayo, na nĩ yarakaririe John mũno ndamĩendia. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, ruo rũrĩa amenyire naruo ngari nĩ ruo rwĩho itarĩ nda understand ona ũmũthĩ. Nĩ hĩndĩ nda understand no ũkorwo wendete ũndũ na nĩ wanduta ũndũ mũnene, atĩ wamenya kiugo kĩa Ngai na ruo, ũndũ ũcio ndũkariganĩra na ndũgathenga. Nĩ ndũraga ndĩyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire Reverend Rachel, nĩ ndamũrutire ngari na amenyire na mathaa maya, na ndamũrutire na ngari nene. Ũndũ ũcio nĩ ũtũraga ũngiaga mũtwe. Nĩ ndona nĩ ruo, nĩ anjĩra aiguaga ndekũmenya ngari nginya ũndũ ũcio ũkamũgia mũno. Ũkamũgia mũno. Nĩ ndona nĩ ruo. Ũguo ruo rwa ũkĩmenya ũndũ nĩ hakoragwo harĩ hega Nĩ hega. Na ũkĩnyita ũndũ. Arabu nĩ hĩndĩ ndendaga mũno ngera Ngai, he hĩndĩ ndahonokaga, ndahonokaga mũthenya ũmwe, wa kerĩ ngacoka thutha. No kaũndũ kau gakũgeria gũkũrwo, ũkĩgeria gũkũrwo, ũkahonoka wega, ũgathiĩ wega thikũ 3, ya kana ũkaigua nĩ wacoka na thutha. Rĩu nĩ ndakũiguaga mũno ũkĩaria meciria-inĩ makwa, kana ĩkorwo ngwĩkĩte kwa Reverend Rachel, twarĩ twatigana nake rĩ, ngaigua akĩaria. Rĩu nĩ nderaga Ngai rĩrĩa ngona nĩ ndathiũrũrũkia mũthenya na ũngĩ, wiki yathira na mweri, itarĩ ndacoka na thutha, ndigacoka. Ngai arokĩgocwo. Amen. Ngwĩciria ariũ na arĩ ithe witũ tũrĩ o hamwe, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa online, na ũmũthĩ tũrĩ na mũgeni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mũgeni mũĩ mũno mĩtambo-inĩ wĩtagwo Wanjirũ wa Njahĩ. Nĩ ndungata ya Ngai na nĩ ũmwe wa arĩa macokagia ciũria nditũ mũno thĩinĩ wa ciũria iria ndanoria, na nĩ njugaga nĩ ũmwe wa arĩa mananyita maandĩko na njĩra ya raithi mũno, ona niĩ ngarigagwo karĩ kĩ. Na nĩkĩo gĩatũ ona nĩ ũmwe wa arĩa matũmire ndĩmwĩte ndungata inyuĩ, tondũ ndakorire ndĩrathomithia andũ aingĩ. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe ngoretwo ngĩthomithia kiugo kĩa Ngai rĩ, nĩ watũmire hĩtũkie andũ aya ndĩmete ndungata, tondũ ona ũmũthĩ andũ aya me haha ũrona raini-inĩ ici nĩ ndungata cia Ngai, na nĩ andũ manyitĩte kiugo kĩa Ngai wega, nĩ andũ mataũkĩtwo nĩ mũgambo wa Ngai wega, na ngakena nĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe wao, na Ngai agakũrathima na njĩra nene mũno. Amen. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Amen. Nĩ ndona inbox-inĩ yakwa Reverend Rachel anjĩra ngũgeithie, Ndageithĩka. Na ndingĩkĩaga gũgĩkinyia ngeithi, Ndageithĩka. na ngwĩre karibu sana. Asante. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndakinyia ngeithi ciaku, mwarĩ wa ithe witũ, na Wanjirũ wa Njahĩ ndakĩrĩ na ũru, na Ngai agĩkũrathime. Amen. Na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Amen. Rĩu rĩ, andũ aya nĩ metereire kiugo kuma kũrĩ we, na nĩ metereire ũndũ ũrĩa ũngĩmarĩria. Na nĩ maigua rũgano rũu, na nĩ njũĩ rĩu ona ũrĩa ũkũmaruta rĩ, ona mwaka ũrĩa ũngĩ ũgoka rĩ, matikariganĩrwo tondũ wa ruo na kũigua ũira wĩna ruo wa gũkorwo ũgĩthoma kĩrĩkanĩro na toci, wa gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nduma-inĩ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wa ndura mũno nĩ gũkorwo atĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ wakĩnyitire na thĩna mũingĩ. Ndona atĩrĩrĩ, kũguũrĩrio nĩ ya ma na nĩ ya Ngai. Nĩguo. Tondũ na kiugo gĩa kũguũrĩrio, kiugo gĩa kũguũrĩrio nĩgetha gĩtũkinyĩrĩre rĩ, Johana nĩ arĩhire thogora. Nĩguo. Okorwo he mũthuri wanarĩha thogora wa kiugo kĩa Ngai, nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Nĩguo. So ũguo rĩ, Ngai akũrathime mũno, Amen. na no nyende ũtwĩre harĩa ũkwenda gũtũtongoria naho, nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ andũ aya nĩ akenu, na nĩ ndĩrona andũ othe magĩ comment na magĩkwĩra karibu sana. Asante sana. Na ngagĩkena mũno mũno. Na no ndĩrona andũ a kwanyu harĩa, nĩ ndĩrona mwĩhaki wa Ndamaiyũ e haha, na Waithĩra wa Njora. Waithĩra nake ũndũ ũrĩa arangeneirie rĩ, andũ ma impeachwo rĩ, aracuhũki taitũ ararekirie thĩ hau hau. Arangenithirie mũno nĩ gwathĩka. Na Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Amen. So no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũharĩrĩirie nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Amen. Na ariũ na arĩ ithe witũ mũtikariganĩrwo, tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa online, na tũrĩ thĩinĩ wa studio citũ gũkũ Membley, na Ngai nĩ atũteithĩtie ũmũthĩ, agatũhe mũgeni na agatũrathima na ndungata ya Ngai Wanjirũ wa Njahĩ. Nĩ mũmũĩ mũno mĩtambo-inĩ, no rĩu nĩwe ũcio mũreyonera live live. Na andũ a Gulf nĩ mũbatiĩ gwĩkĩra na hinya na mũcangirie ũmwe wanyu tondũ nĩ ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ndona nginya ona Pastor Lucy onake tũrĩ onake haha. Na nĩ ndona othe mekuo. Nĩ akinyu. Ngai amũra. Kanitha wa mahoya ma hwainĩ rĩ, na mathaa maya rĩ, nĩ kũrĩ andũ mara complain aga tũcokie thaa igĩrĩ nĩgetha andũ makorwo marĩ aingĩ. Na andũ ndũngĩ itihinyagia mbugi. Na arĩa Ngai atũheaga rĩ, nĩo makoragwo marĩ aitũ. He kiugo waugire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ wĩ kĩgongona-inĩ. Kanitha wa anabii ndũkoragwo na andũ aingĩ. Ĩĩ, kanitha wa anabii ndũrĩ andũ aingĩ. No ti anabii, to anabii tu. Anabii athĩnjĩri Ngai, anabii athĩnjĩri Ngai Alawii ndũkoragwo na andũ aingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Betũrũ rĩ, ti andũ aingĩ etĩtie mbeca cia mũgũnda. Nĩ Anania wetagĩrĩrwo endie gĩthaka. Na Anania akĩendia gĩthaka rĩ, egerekanĩtie na andũ metagwo, ũyũ wakaranagia na mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ. Etagwo atĩa? Baranaba. Baranaba. Nderirwo nĩwe wanjĩire etagwo Baranaba kana? Ĩĩ, ũcio nĩ Baranaba. Baranaba. Ũngĩ nĩ Baraba. Ĩ, Baraba. Baranaba rĩ, nĩwe wendetie gĩthaka e wa mũico. Anania nake akĩĩrirĩria thĩinĩ wa atũmwo inya. Akĩona andũ aya nĩ mareka wega, nĩ kũrendio ithaka, igathiĩ ikaruta wĩra wa Ngai. No we Anania rĩ, agĩkorwo thĩinĩ wake rĩ, ena ũndini, na ũndini nĩ ũgayaga. Ũndini nĩ ũgayaga. Rĩu nĩkĩ ekire atĩa? Agaire. No andũ ta Baranaba rĩ, mendagia ithaka icio thĩinĩ wa atũmwo inya ĩgĩũka kũrĩkĩrĩra, makaneana mbeca ciothe metha-inĩ ya atũmwo. No ndamenyaga atĩrĩrĩ, Anania, atĩ Petero rĩ, ekũmũrora ũguo amũtaũkwo na amenye mũndũ ũcio nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Rĩu ũcio nĩ mũthĩnjĩri Ngai, Mũlawii, mũnabii. Ũrataũkwo nĩ maũndũ mo akuĩte ithii ithatũ. Na nĩgetha Ngai akũhe ithii ici ithatũ rĩ, nĩ tũrĩthomithia andũ ũhoro wa ithii. Ithii ici ithatũ rĩ, nguo ici ithatũ rĩ, cia ũthĩnjĩri rĩ, ikoragwo ciĩ hithe mũno. Na no ũtũre na mũndũ ũtarĩ wataũkwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, mũnabii. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ magĩtegwo mĩtego-inĩ, makorio na we rĩ, wĩ rank ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ apostle, niĩ ndĩ mũnabii, njĩtagwo pastor. Mũthĩnjĩri Ngai Mũlawii, mũnabii ndataũkĩkaga. Rũcinĩ nĩ mũkenu, hwainĩ nĩ mũrakaru. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ nĩ nyingĩraga na kĩgũthũko, no mũtikũhĩtĩtie. Nĩ ithii icio. Na he hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhumbaga gĩthii kĩa ũnabii. Na gĩthii kĩa ũnabii kĩahumbwo mũndũ, ũrekagĩrĩria ũnabii wa thĩ yothe. Gĩa ũthĩnjĩri kĩarekererio, heanaga ũhoro wa magongona. Wanyita? Na Mũlawii nĩ kũrathima arathimaga. Nĩ gũthaithana athaithanagĩrĩra kĩrĩndĩ kũrĩ Ngai, agakĩra Ngai ndathimĩra andũ aya. Ũngĩtuĩria Jesu Kristo rĩrĩa akoragwo akĩhonania rĩ, kwĩ nguo iria akoragwo ehumbĩte cia kũrekererio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na kwĩ hĩndĩ ũngĩhumba nguo ya ũthĩnjĩri ũkorwo ndũkũbataranĩtie ũthĩnjĩri. Rĩu kũu andũ rĩngĩ matingĩtaũkwo wega nĩ roho wa Ngai ũtaũkagwo nĩ maũndũ. Nĩ harĩ kiugo Pastor Lucy ahũthagĩra, reke tweterere ũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgũ ũrĩa ũgũka, tondũ no ũke ũmũkũme inyuĩ mũrigwo atĩ ka tũkũhĩtĩtie na tũtiĩhĩtie. Ũkire ũthĩnjĩri, yũkire nguo ya ngũmano, na ĩyo nguo ya ngũmano rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ nguo ya gũkorwo ũkinyĩte level ya gũkorwo wĩ kingly spirit. Ũkoragwo ũgĩthamaka ta mũthamaki ũrĩa ũthamakaga bũrũri, tondũ nĩ gwathana ũkoragwo ũgĩathana thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Wanyita? Ũguo ũthĩnjĩri ũguo nĩguo ũthiaga. Nĩ tũrĩtarĩria wega. Ĩĩ. Rĩu ũtwĩre atĩrĩrĩ. Ngai akũrathime hau nĩ ndanyita o kaũndũ. Nĩ wanyita kaũndũ? Ndakuona o handũ. Ngai arokĩgocwo. Amen. Amen. Ũguo rĩngĩ na rĩngĩ ona ũngĩona mũtungatĩri nĩ aingĩra kanitha-inĩ wone ta arakarĩte rĩ, ti kũrakara. Nguo ya ũthĩnjĩri waũragwo wĩ kĩgongona-inĩ, Ngai agagwĩkĩra nguo ĩrĩa arenda, tondũ tiwe ũretongoria. Na ũngĩaũrwo nguo ĩyo, wĩkĩrwo nguo ya kwĩnyihia, wage kwĩnyihia, ũkoragwo na mbara na Ngai. Tondũ ũnakinyia riboti ĩrĩa Ngai ekwenda. Ũngĩaũrwo nguo o yothe, wĩkĩrwo nguo ya kũhoera andũ mahone, wage kũhoera andũ arwaru, arĩa arwaru, arĩa mohetwo, ũkoragwo na mbara na Ngai. Na kwĩ hĩndĩ ũhumbagwo nguo icio ciothe ithatũ kũringana na andũ arĩa Ngai akũreheire. O mũndũ akue rwĩga rwake. Na nĩkĩo ũiguaga mũini wa rwĩmbo akĩaria rĩrĩ, ũhoro wa kĩũngano gĩkĩ, atheru muongana, o mũndũ akua mũgate wake. Gũtirĩ mũndũ ũkua mũgate wa ũrĩa ũngĩ. Tondũ ta rĩu ũguo tũraria kiugo kĩu, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩnyita atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndakĩnyita na njĩra ya nditũ mũno, akaĩ gũgĩthoma Bibilia na toci tarĩ kĩ. Na oige atĩrĩrĩ, ona ithuĩ twagĩthomaga mabuku na icinga. Rĩu ũcio nĩ mũndũ ũngĩ tofauti. No rĩu niĩ wanjĩra ũguo rĩ, ndathiĩ kũraihu mũno ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ndona oh nĩ kĩama. Ona gũkorwo na itawa ta rĩrĩ rĩa studio. So ũguo Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka wega. Na ona mũrata mwende ũgwĩtwo Monica Kuria rĩ, onake e haha mĩtambo-inĩ na aroiga nĩ agũthikĩrĩirie wega, nĩ wĩetereire. Na ũmenye Monica rĩ, nĩ aiyagĩra. Ũrĩa ũkũhunjia rĩ, ũkaũigua 44. Ũguo rĩ, Mũrutwo mwega. nĩ mũrutwo mwega. Mũndũ wothe ũrakobia kiugo kĩa Ngai agathiĩ gũkĩheana handũ hangĩ rĩ, agĩkĩheana na njĩra ya ũngai rĩ, ũkoragwo arĩ ũndũ mwega. Mũndũ ũkanĩtio kũiyĩra kiugo kĩa Ngai, na nĩ ndĩmũthomithĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, nĩ mũnabii wa mathara. No mũnabii wa Ngai ndagirĩtio kuoya ndũmĩrĩri ĩno athiĩ amĩigĩrĩre metha-inĩ handũ hangĩ. Maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews, ũhoro ũrĩa mwaiguire-rĩ, nĩguo mwathire kwaria na nĩguo mwathire kũhea kũheana. Paulo akĩarĩria kanitha wa Hibirania-rĩ, awarĩirie na ruo tondũ ũringithanĩtio na kanitha wa Thuatira nĩ mũndũ ũgwĩtwo James. Ah, sorry, nĩ mũndũ ũgwĩtwo John. Ndinamenya James yoima nakũ. Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. So ũguo rĩ, Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Amen. Yes, karibu sana. Asante. Ũtwĩre harĩa tũgũthoma. Ndungata cia Mwathani, tũgũthoma thĩinĩ wa, tũkwamba kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Samueli. Ngwendaga twambe tũrore maandĩko mau, tũkũrora maandĩko maita merĩ. No reke twambie na Samueli wa mbere, 17, kwanjĩrĩria verse 37. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa matua, na nĩ tũgũthoma maandĩko ma Ngai. Samueli wa mbere 17 kamũhari ga 37. Ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthũ kĩa mũrũthi o na kĩa nduba-rĩ, nĩwe ũkũ'honokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Haha ndathoma kamũhari gaka, tũgũthiĩ kamũraini kamũraini. Ĩĩ, tũgũthiĩ o kahora. Ĩĩ, kamũraini-inĩ gaka ndarora-rĩ, ndĩrona Daudi nĩ arĩ na wĩtĩkio mũnene mũno na Ngai wake. Ndarĩ na nganja. Ndarĩ na nganja na Ngai ũyũ. Tondũ aramwĩra, arauga atĩ Ngai ũrĩa wahonokirie harĩ gĩthũ kĩa mũrũthi. Koguo rĩtiarĩ rĩa mbere anahonokio. Nĩ ti arĩ rĩa kerĩ anahonokio, ahonokirio kwĩ mũrũthi na kwĩ nduba. Na kwĩ nduba. Koguo nĩ arĩ na trust mũno na Ngai ũyũ, nĩ arĩ na wĩtĩkio mũnene. Koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna wĩtĩkio na Ngai, o mũndũ akorwo na wĩtĩkio na Ngai ũrĩa etĩkĩtie. Rĩu haha nĩho haroka Amen. levels. Wĩ level ĩrĩkũ wĩtĩkio-inĩ? Wĩ level ĩrĩkũ na Ngai waku? Ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩtĩkia, na ti ũru gwĩtĩkia ũguo, kwĩ mũndũ ũngĩtĩkia irio cia mũthenya ũyũ, Ũmwe. na kwĩ mũndũ ndarĩ na thĩna na mweri ũmwe, aretĩkia irio cia mwaka ũyũ, Cia mwaka ũmwe. Cia mwaka mũgima. No ũyũ wa mũthenya ũmwe ndangĩhota wĩtĩkio wa ũyũ wa mwaka mũgima. Tondũ Ngai rĩ, level ĩrĩa etĩkĩtie Ngai rĩ, ndarĩ aramuona na ũndũ ũngĩ, ndarĩ arona Ngai na ũndũ ũngĩ makĩria ma hau, ndarĩ ara trust Ngai ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, atĩ Ngai anahonokia ndĩna ndĩ mbara-inĩ ĩno, Ngai nĩ ekũhonokia. Ndĩ ũndũ-inĩ ũyũ, Ngai nĩ ekũhotanĩra. Koguo ona ndũrĩ na kwĩrũĩrĩra, ndũrĩ na kũgiginyana, egũkĩhingia anakĩhingĩria. Ngai agĩkaga, egũgĩka. Koguo ona ũkiuga nĩ ekaga, ndũraria warie, ũraria ũhoro wa Ngai wĩna ũma nake. Ta rĩu ũkĩaria ũhoro wa mũndũ, akĩaria ũhoro wa Jesu Kristo rĩ, rĩmwe nĩ ndĩyũragia mũndũ ũyũ araria ũhoro wa Jesu Kristo ũrĩkũ, wa kũigua ĩ kana Jesu ekĩte? Tondũ nĩ kũrĩ Jesu wa kũigua ũganage, Jesu wene. Ngai ekaga, Ngai akoragwo no ndũmũĩ ũriku-inĩ. Ndũmũĩ ũriku-inĩ. He hĩndĩ twabundithagio nĩ Pastor Monica going deeper, atĩ kũrikĩra ũmenye Ngai ũcio na ũriku ũcio. Ũngĩtarĩria ũhoro wa Jesu ũrĩkũ angĩkorwo ndũkĩũĩ wagĩthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ? Tiga na Jesu wa kũigua, tiga na Jesu wa gũthomerwo, Jesu we ũ experience ĩte ũkauga. Ta rĩu niĩ no ndũgame ona mbere ya mamirioni na makiri njuge Ngai nĩ aheaga mũndũ ũthingu na ũtheru na akarũmia, tondũ ndĩ thĩinĩ waguo. Ndirahonoka ũmũthĩ ngarũmia ũmũthĩ, rũciũ ngacoka na thutha. Aca. Ndĩna ma na kuga ngĩra Ngai wĩ mũthingu, anjĩtie nani athingĩte marima, ndiracoka na thutha. Athingĩte marima, ndireka maũndũ marĩa ndekaga. Athingĩte marima rĩrĩ maroneka nginya na nja, na mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku, tondũ ũngĩ wa mbere ũngĩamba kũrutĩrwo nĩ andũ wĩra ũkamenya Ngai nĩ ekĩte. Koguo reke tũkorwo na wĩtĩkio na Ngai ũrĩa twĩ thĩinĩ wake, Ngai ũrĩa tũrehoka. Angĩkorwo maandĩko maratwĩra thĩ ĩno yothe nĩ yake rĩ, gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa Thaburi 24 rĩ, ũkĩrĩ na nganja nĩkĩ? Ũkĩrĩ na Ndũbatiĩ nganja na gũkorwo na Ngai ũyũ? Nganja na Ngai ũyũ. Ndũbatiĩ gũkorwo na nganja na Ngai ũyũ ona hanini, tondũ Daudi araruta wĩira wake. Ndanauga atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ anatũhotanĩra, auga Ngai, auga atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ maya atĩ Jehova ũrĩa wahonokirie nĩ niĩ. Koguo nĩ Harĩ personal. Gĩthu kĩa mũrũthi. Koguo araria ũhoro wa Ngai wana, ti Ngai wana tũ. He ũndũ hũthagĩrwo nĩ Reverend Rachel, akauga atĩrĩrĩ, reke ndĩmũquote tu tondũ nĩ inyuĩ arutwo, nĩ inyuĩ aya, nĩ inyuĩ teachers aitũ. Augaga atĩrĩrĩ, tiga kũraha Ngai wakwa, raha Ngai waku. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, reke Ngai agwĩkĩre we. Tiga kũmũgana naniĩ, mũgane nawe. Na rĩu nĩ ũkoraga nĩ ũragĩa relationship na Ngai, nĩ ũrahota gũtarĩria atĩrĩrĩ, no ũtarĩrie ũhoro wa Jesu. Jesu nũ? Jesu nũ harĩ we? Ũngiuga nũ? Ũngĩũria atĩrĩrĩ, ingĩingĩra handũ haha rĩ, Ngai nĩ egũkũruta, ũgũtarĩria atĩa? Ananduta, nĩkĩo arauga anahonokia, ndarauga ana tũ. Anatũhonokia. Ana. Araruta wĩira wake we, anahonokia. Nĩ njũĩ Ngai. Ĩĩ, nĩ Tondũ njũĩ. ananjĩkĩra, Ngai anandirikana, Ngai anandũĩrĩra, Ngai anandoranĩria. Tondũ nĩ Ngai waku we. Koguo tũngĩaga kũraha Ngai wene, tũrahe Ngai witũ, ngwatanĩro ya itũ na Ngai ĩkarũma. Na to kũrĩ ithuĩ, ona kũrĩ andũ angĩ. Andũ angĩ makona atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ ekĩirwo, ona nĩ Ngai nĩ ekũnjĩkĩra. Koguo ndũrĩthiaga ũkiugaga atĩrĩrĩ, nĩwona Ngai nĩ ekĩire Bishop John Gĩthirĩ, ndĩrathigiuga Ngai wakwa anjĩkĩire, nawe ũkauga Ngai waku agwĩkĩire. Twanyitana, twanyitana na wĩtĩkio ũcio na wĩira ũcio, kanitha wa Kristo ũkagĩa hinya. Ũkagĩa hinya. Haha rĩ, harĩ ũndũ ndeciria, atĩ ningĩ Daudi agĩkiuga atĩrĩ, Jehova ũrĩa wahonokirie. Ũguo nĩ wega gũtarĩria atĩrĩrĩ, wahonokirio ha nĩ Ngai? Tondũ haha roiga honokirio gĩthu kĩa mũrũthi ona kĩa nduba, na akĩhonokio harĩ Mũfilisti. Aruta mawĩra maigana? 3. Ũira wa mũrũthi na nduba. Na nĩ nduba, nduba nĩ njũru. Nduba ngũcia nĩyo ĩtagwo bear na gĩthũngũ, okorwo ndirahĩtia, na nĩ nyamũ njũru mũno na nĩ very fast ona gũkĩra mũrũthi. Mũrũthi. Nĩ very fast. Ngwĩciria okorwo ndirahĩtia, ndiũĩ ũhoro wa nyamũ mũno, no nĩ ĩtigĩrĩtwo mũno tondũ nĩ yatakaga mũndũ raithi mũno mũno na ihenya inene mũno. No Daudi akĩhonokio harĩ nduba na akĩhonokio harĩ Mũfilisti. Nyamũ ici cierĩ rĩ, nduba rĩ na mũrũthi rĩ, nĩ nyamũ cia gĩthaka na itirĩ na hakiri. Ciũĩ thũ yayo, nyamũ yothe ya gĩthaka yũĩ atĩrĩrĩ, thũ yakwa nene rĩ nĩ mũndũ. Nake mũndũ oĩ atĩrĩrĩ, thũ yakwa nene nĩ nyamũ ya gĩtha. Ũguo nyamũ icio ciothe ikoragwo igĩtigĩrana. No nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda gwĩciria ũhoro wa Mũfilisti ũyũ, tondũ ũyũ nake nĩ mũndũ, no ũyũ nĩ Goliathũ. Na Ngai no ahonokirie mũndũ ũgwĩtwo Daudi harĩ Goliathũ. Ũguo rĩ, Ngai no atũhonokie kũrĩ nyamũ cia gĩthaka, nyamũ ndĩani, na atũhonokie moko-inĩ ma mũndũ wĩna meciria atũhonokie moko-inĩ ma mũndũ wĩna ũũgĩ wa ũmũndũ, mũndũ wĩharĩirie kwananga na gũthũkia wĩra wa Ngai. Tondũ Mũfilisti rĩ, nduba rĩ, na mũrũthi rĩ, ciendaga kwananga Daudi. Na Mũfilisti nake enda kũmũnina. Mũfilisti nake rĩ, enda kũnina maguta ma Ngai. Nduba na mĩrũthi rĩ, itiũĩ Daudi nĩ mũitĩrĩrie maguta. Itiramenya to itiragĩkũrana maguta ma Ngai. No Mũfilisti nĩ arakũrana wega na akamenya maya nĩ maguta ma Ngai. No ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai na niĩ ũyũ nĩ ngũnũha. Ũguo nĩ tũrabatarania tũgĩe na ũgĩ, tũkamenya rĩrĩa tũrahonokerio nyamũ-inĩ na rĩrĩa tũrahonokio moko-inĩ ma andũ. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mahana Afilisti aya mendaga kũnũha na matarĩ ngwatanĩro na Ngai na manyararaga Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ĩĩ. Yes. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, tũkũrĩkĩtie hau kweli? Ĩĩ, tũtikũrĩkĩtie. Ona kĩa nduba rĩ, nĩwe ũkũhonokia guoko-inĩ kwa Mũfilisti ũyũ. Saũlũ agĩkĩĩra Daudi atĩrĩ, Thiĩ, Jehova nĩegũikara hamwe nawe. Nake Saũlũ agĩkĩĩhumba Agĩkĩhumba. Sorry, nake Saũlũ agĩkĩhumba Daudi nguo ciake, agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe, ningĩ akĩmũhumba nguo ya gĩthũri ya gĩcango. Nake Daudi akĩoha rũhiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio, agĩitĩka kũgeria gũkinyũkia, nĩ ũndũ ndacigeretie. Daudi Ndaciĩgeretie. O ndaciĩgeretie. Haha Daudi aheo nguo nĩ Saũlũ. Atĩ aheo nguo? Aheo nguo nĩ Saũlũ, ahumbwo nguo nĩ Saũlũ, na amwĩra athiĩ. Ndarora ndona gatagatĩ ga Saũlũ na Daudi rĩ, hĩndĩ ĩno Saũlũ arĩ igũrũ rĩa Daudi. Koguo hĩndĩ ĩno aramwĩra thiĩ rĩ, nĩ ta authority amũhe. Amwĩra thiĩ. Umagara thiĩ tondũ akĩrĩ above Daudi. Tondũ ngwĩciria hĩndĩ ĩno rĩ, Daudi Daudi nĩ aitĩrĩirio maguta no ndatuĩkĩte mũthamaki. Nĩguo. Rĩu koguo hĩndĩ ĩno Saũlũ aramwĩra thiĩ na akamũhumba, akamũhumba nguo. Maandĩko matwĩra atĩ nguo ciake, agĩcoka akĩmwĩkĩra ngũbia ya gĩcango mũtwe. Koguo ona nĩ mũndũ ũroneka ta aramũhe protection, nĩ mũndũ ũroneka ta aramwĩciria, nĩ mũndũ ũroneka ũkĩmũrora na maitho ma mwĩrĩ rĩ, ta e thĩinĩ wa roho. Ta ũrĩa ũmũthĩ andũ meragwo atĩrĩrĩ, Ngai akũrathime, no nĩ kĩrathimo gĩtangĩkũra, nĩ kĩrathimo gĩtangĩkinyanĩra. Gĩtangĩgacĩra. Gĩtingĩgacĩra wĩna wĩiru, wĩna muku, wĩna rũmena, wĩna waganu, Ngai ndangĩkũrathima. Ona ingĩtinda hau ngĩkwĩra Ngai akũrathime, na ndikinyanĩirie gĩthimi kĩa Ngai gũkũrathima. Ĩ tondũ Ngai nĩ aroraga nũ, kĩhumo nũ, nũ ũrakũrathima. Ngai nĩ mũthingu, wĩna ũthingu. Ngai nĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũrarathimana. Koguo haha nĩ ndonaga Saũlũ ndakinyanĩire gũkorwo agĩtũma Daudi. Ndakinyanĩire gũkorwo akĩmũhe nguo ciake. Tondũ ona ũkĩrora spiritually rĩ, marĩ andũ erĩ tofauti. Daudi na Saũlũ, Daudi arĩ spiritually rĩ above Saũlũ. Nĩguo. Matingĩonanire. Na Saũlũ arĩ mũkũrũ kwĩ Daudi. Ĩĩ, na Saũlũ arĩ mũkũrũ kwĩ Daudi. Daudi arĩ mwana mũnyinyi. Rĩu ngonaga maandĩko maya ma Ngai rĩ, tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa verse, oro hau verse 39. Daudi agĩcoka akĩra Saũlũ atĩrĩ, Ndingĩhota gũthiĩ na ici, nĩ ũndũ ndirĩ ndaciĩgeria. Nake Daudi agĩciruta. Haha naho hatũrehe ũndũ-inĩ ũngĩ. Daudi nĩ atuire matua. Daudi angĩkorwo arĩ na guoya-rĩ, nĩ angĩetĩkĩrire nguo cia Saũlũ, tondũ ciarĩ nguo cia No agĩtua matua ma kũrega nguo icio. Ndekwenda. Tondũ ta ũrĩa twĩraga rĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩa kwamũkĩra na rĩtarĩ rĩa kwamũkĩra. Nĩguo. Daudi nĩ arorire akĩona atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ngũthiĩ ndĩ mũndũ ũngĩ, ndigũthiĩ ndĩ Ndĩ niĩ. Ngũthiĩ ndĩ kadaudi karitũ, tondũ ĩkorwo nĩ karakĩremwo nĩ gũkinyũkia arĩ mũnini haha, Nĩguo. na arĩ na kamwĩrĩ kanini. Rĩu ũguo nĩguo ngũroraga ngona thĩinĩ wa kĩroho, ũguo nĩguo tũheagwo indo kũrũa mbara. Mũndũ agakũhe kĩũndũ kĩa idea, kana agakwĩra ĩka, ũgatiga gũtuĩka we, tondũ noheo kĩa idea kĩa goro, nĩwaheo kĩũndũ kĩho kĩngĩgũkua, ũkona tarĩ Ngai e thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu, no ndarĩ thĩinĩ wakĩo. Ũguo no ũheo meciria matarĩ maku, ũmakue nĩ ta nguo ici Daudi ahumbirwo nĩ Saũlũ, akiuga ndehota ũhoro wacio. Ũguo no ũheo idea ĩtarĩ yaku. Ĩtarĩ yaku. Mũndũ no agũtue mũndũ ũtarĩ, ta ũrĩa ũtwĩraga tuĩka we. Ngai arenda we tuĩka original. Nĩguo. Ta rĩu no wone mostly rĩ, ahonoki rĩ, mũndũ ũrĩa anyitagwo nĩ kaũndũ, hũthĩre kiugo ahonoki tondũ nĩho tũkĩrĩ. Nĩguo. Ahonoki. Ĩyo nĩyo kingdom ĩrĩa twaragĩrĩria ũhoro wayo. Nĩguo. Ũkona mũndũ nĩ anyitwo nĩ thĩna. For example, reke hũthĩre atĩrĩ, ta hĩndĩ ĩno kanitha wahingĩtwo, mũndũ okaga kwĩra atĩrĩ, "Ah, bishop, tũtithina na haha ona kwĩna mahinya marethwo." No kona wĩ mũndũ rĩ, hena kaho, hena kĩhoto. Twambe twehere thĩinĩ wa ũhonokio. Wĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa ũmũndũ rĩ, ũkona na no ndeithĩke na ihenya. Na kũratuĩka maiki yaku ndĩrĩ na thauti. Simon Ding'ori, angalieni hiyo sauti ya maiki ya iko low, iko low kidogo, irorwo wega side ya guest. Hapo iko sawa? Oh, hapo sasa. Iko sawa. Rĩu rĩ, tũkona atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere wagĩrĩirwo nĩ kũmenya, ũndũ wa Njega. mbere wagĩrĩirwo nĩ kũmenya, amba ũmenye ũhotanaga mbara-inĩ ciaku, ũhotanaga na kĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ. Ta rĩu ũngĩkorwo wĩ Tacokera statement ĩyo rĩngĩ. Koragwo Atĩ ũmenye mbara ciaku ũhotanaga na kĩ, Ĩĩ, menyaga ũhumbĩtwo matharaita marĩkũ. Ĩĩ, marĩkũ, ũhotanaga na kĩ. No ta ũrĩa ugaga, tiga kũruta mĩguĩ yothe, tiga kũruta mĩguĩ yothe. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũhotanaga na gũturia maru, ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩ nake ahotanaga Na kũina. kũhoya Ngai. Arire tu. Arire tu. Ĩĩ, arĩrĩre tu Ngai akĩmwambararagia, nĩ ahotana mbara ciake. Ũngĩ nake nĩ kũina, atinde tu akĩina akĩina, nĩ ahotana mbara ciake. Koguo menyaga, amba ũmenye mbara ciaku rĩ, ũhotanaga na kĩ, icio nĩcio strong point ciaku, ũhotanaga na kĩ. Niĩ hotanaga na one two three. Hotanaga na mahoya. Niĩ hotanaga. Hotanaga na gũthaithana. Ĩyo nĩyo nguo ĩrĩa humbĩtwo ya gwĩtĩkĩrĩka ya gũthiĩ ita. Ya gũthiĩ ita-inĩ. Tiga gũthiĩ na ũndũ wa mũndũ wĩ thĩna-inĩ rĩ, tiga kũhiũhaga kũria mũndũ gwĩka atĩa, tiga kũhiũhaga kũria mũndũ atĩrĩrĩ, na haha rĩ handigithie. Kwĩ mũndũ ũhotanaga na rĩrĩ, na kũhoya Ngai kĩrĩra. Nĩguo. Ndarĩ ũndũ ũngĩ. Ũngĩ nake ahotanaga na kĩ? Gũkira. Ndarenda ona kũhoya, ndarenda ona kũina, ndarenda ona atĩa, araigua tu o akire, akire tu thĩinĩ wa Mwathani. So reke twambe tũmenye mũndũ ũhotanaga, twanjĩrĩrie hau, ũhotanaga atĩa. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njega na ĩ level ya igũrũ mũno. Johnny, weka wimbo, naona kama unataka kuchange nini hii mic kidogo, ah, kidogo tu. Ariũ na arĩ ithe witũ, ke twetere hanini maiki ĩno ĩrorwo wega nĩgetha tũthiĩ na mbere na twatigarĩra atĩrĩrĩ, ũhotanaga na kĩ we mbara ciaku ũroga ũkĩrũa rĩ, ũhotanaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũkwĩrwo twĩ thĩinĩ wa studio cia Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ũmũthĩ twĩ na ndungata ya Ngai Wanjirũ wa Njahĩ, na Ngai agĩkũrathime. Karibu sana DJ Cafe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV. Mũnene, tondũ Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. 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 Riai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ twacokereria o rĩngĩ, na nĩ njũĩ wega andũ no maratũnyita wega marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na andũ marĩ online, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, o harĩa ũratwĩrorera ũrĩ, twĩna Wanjirũ wa Njahĩ, na nĩ atwĩrire Wanjahĩ nĩ baba wao mũmũciari, na Ngai akĩrathime mũthuri ũcio wĩtagwo Wanjahĩ nĩ gũciara ndungata. Amen. Na mũtumia ũcio. Amen. Nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũrĩ naguo, ũrĩa tũreheirwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai, na nĩ mũĩ wega tũtinyararaga maguta ma Ngai, na kĩrĩa twĩkaga nĩ kũrũnga tũrũngaga. Tũgũtigĩrĩire rĩrĩ, volume ĩtanamba kũgwa hanini. Mũndũ amenye arũaga mbara yake atĩa. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩguo twathoma thĩinĩ wa maandĩko. Reke tũcokere rĩngĩ, twakorwo rĩngĩ thauti nĩ ĩkũrĩte. Twĩ thĩinĩ wa Samueli wa mbere 17, kwambĩrĩria twĩ hau rĩu verse 39. Twanjĩrĩirie verse 37. Rĩu twĩ 39. Ĩkauga atĩrĩrĩ, nake Daudi akĩyoha rũhiũ rwa njora igũrũ rĩa nguo icio, agĩitĩka kũgeria gũkinyũkia, nĩ ũndũ ndacigeretie. Daudi agĩcoka akĩra Saũlũ atĩrĩ, ndingĩhota gũthiĩ na ici, nĩ ũndũ ndirĩ ndacigeria. Nake Ndaciegeria. Oh, sorry, ndirĩ ndaciĩgeria. Nake Daudi agĩciruta. Hau niho hatũrehe ũhoro-inĩ wa rĩrĩ, tiga gũikara na ũndũ wa mũndũ ũngĩ, tiga gwĩka ũndũ na ũndũ wa mũndũ ũngĩ, tiga kũhunjia tondũ nĩ kũrahunjio, tiga kũina tondũ nĩ kũrainwo, tiga gwĩka tondũ nĩ kũrekwo. Ĩno ũyũ ũngĩtuĩka we, Ngai nĩ egocithagia nawe. Ingĩtuĩka niĩ, Ngai ũngĩtuĩka we. Ekwĩgocithia naniĩ. Ĩĩ, na kĩrĩa gĩatũma njuge ũngĩtuĩka we Ngai ekwĩgocithia nawe rĩ, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ ndakorwo tuonana nawe, nĩ ndamenya Ngai egocithagia na we gũtuĩka we. Ĩĩ, ndikũmatarĩria mũno, no Ngai nĩ egocithagia na we gũtuĩka niĩ. Gũtuĩka we. Na hau no ũmere wega nĩgetha manyite. Gũtuĩka niĩ. Ĩĩ, gũtuĩka niĩ, tondũ twacemania, onawe no uge ndiabĩkire ũndũ. Ndarĩ niĩ. Ĩ, warĩ we. Ĩĩ. Onawe ndwabĩkire ũndũ. Aca, ndiabĩkire ũndũ. Waikarire ũrĩ Wanjirũ wa Njahĩ. Ĩĩ. Na nĩkĩo rĩrĩ ũkoraga rũgendo nĩ rũrahũtha watuĩka we, tondũ ingĩũkire ndĩ mũndũ ũngĩ, ndũngĩaninyitire ndĩ niĩ, na nĩ ũngĩataũkirwo niĩ ndirĩ niĩ. Tondũ ũkĩrĩ Betũrũ, ndũngĩataũkirwo ndirĩ niĩ. Ũngĩonire hana Anania tondũ ndahenania. Nĩ wahenania. Koguo na ũhonokio-inĩ rĩ, mũndũ agĩka ũndũ rĩ, angĩkorwo nĩ gwaka ũraka kanitha rĩ, ti gwaka na kĩroto kĩa mũndũ. Ta rĩu ndingĩũka haha ngwakĩre studio na ũrĩa niĩ ndĩrarota kana ndĩronire. Tuĩka we. Na nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ, ũngĩtuĩka we rĩ, ndũhotagwo. Ũngĩtuĩka we rĩ, ndũhinyagĩrĩrio, tondũ ũngĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio. Ta rĩu we wĩ ũcamba mũno, ndũngĩtĩkĩra gwĩkĩrwo guoya, tondũ wĩ we, ndũrĩ mũndũ ũngĩ. Ndũrirwo nĩ mũndũ gĩa ũcamba. Ndiĩhumbĩte nguo cia Saũlũ. Aca, ndwĩhumbĩte nguo cia Saũlũ. Ũtuĩkĩte we. Na ndihumbĩtwo, ndiĩhumbĩte na ndihumbĩtwo nguo nĩ Saũlũ. Wĩ we. Nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ, niĩ John Gĩthirĩ wa Nding'ũri, tondũ wĩ we. Na nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ, wĩra ũyũ wa Ngai rĩ, ũrutĩkaga ũguo tondũ wĩ we. Ndũrĩ mũndũ ũngĩ. Gũtirĩ kĩndũ wĩigĩrĩirwo. Mũndũ ndangĩũka akũhe ma idea. Na nĩ ũkoraga watuĩka we rĩ, nĩ kũrĩ gĩtĩo gĩa gũtuĩka we. Kĩgongona kĩrĩa ũtungataga thĩinĩ wakĩo rĩ, gĩtingĩrangarangwo. Tondũ wĩ we. Niĩ ndiĩkaga, niĩ ndiendaga nĩ ũndũ wa maandĩko. Tondũ niĩ kaingĩ rĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩ, niĩ ngũkorete ũkĩaria ũhoro wa maandĩko, kiugo kĩrauga. Ti we ũrĩa ũrenda, nĩ ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩrauga. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ nja wa kiugo kĩrĩkũ? Kĩu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka akwĩre atĩrĩrĩ, na kanitha ĩno rĩ, tũngĩeka, tũngĩeka. Ugaga wega mũno. Ti we wetirwo, nĩ niĩ. Koguo ithuĩ angĩ nĩ gũkũrũmĩrĩra tũkũrũmagĩrĩra. Mũnũmagĩrĩra. Angĩkorwo tũtingĩũkire na ũthingu na ũtheru, akorwo tiwe waũhandire. Ithuĩ tũtingĩokire naguo. Atĩ tũke tuge twarehe ũthingu gũkũ, turutĩte kũ? Tũngĩokire tũikare iburi-inĩ rĩaku ũrĩa ũrenda. Na nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ, mbara nyingĩ nĩ ũrahotana. Physically kana spiritually, tondũ wĩ we. Ũguo mũndũ ahotanaga mbara arĩ we. Nĩkĩo Daudi ahotanire mbara kũrĩ Mũfilisti, tondũ arĩ Daudi. Ĩĩ, ndathire tondũ angĩahumbire nguo ici cia Saũlũ rĩ, angĩathire ita na ita rĩa Saũlũ, na nguo cia Saũlũ. Na nguo cia Saũlũ. Na angĩathire na roho wa Saũlũ, tondũ nĩ kũrĩ hinya nguo-inĩ. Nguo-inĩ. Ĩĩ, angĩathire na roho wa Saũlũ. Koguo ĩko Saũlũ arĩ kĩmũndũ kĩarĩ mwĩtĩo, angĩathire na mwĩtĩo. Na kĩarĩ kĩmũndũ kĩũragani. Arabu ũmenye rĩ, ũngĩthiĩ mbara-inĩ rĩ, mbara, for example gũkĩrũo mbara rĩ, mbara ndĩanjagia ũrĩa tuonaga. Mbara yanjagia behind the scene, practice, andũ mekĩte practice. Tũgũthiĩ kũrũa. Ndũngĩthiĩ mũthenya wa mbara, atĩ tuoka kũrũa. Nĩ ta ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, ndũngĩrũa mbara ũtatarĩirie ũhoro wayo. Ĩĩ, ndũngĩrũa. Ndũngĩrũa. Koguo Daudi nĩ amenyaga ndathiĩ mbara-inĩ, ici nguo ndingĩthiĩ gũcirutĩra harĩa. Nĩ ngũhũrwo. Tondũ nũ gweterera ũrũe. Atĩ reke ambe arute nguo tũrũe. Gũtirĩ kĩu. Nĩ ekũhũrwo. Ĩĩ, nĩ ũgũthwo wega ta wega. Rĩu nĩkĩo amenyaga kaba ndĩcitigĩte. Ici ndathi nacio, na ici ndĩraremwo gũkinyũkia. Arabu ũmenye ũraheo nguo cia mũndũ prominent. Koguo no ũheo kĩgoti kĩega. Ũkane aka nĩ wa karĩmi. Ũhotithio ita nĩ ũndũ wa gabuthi. Akĩmenya ici. Kabuti Ndaremwo nĩ gũkinyũkia. Kabuti gaikama Ĩĩ. Ga kĩhibirania. Ĩĩ, gagĩtũma andũ othe mahotwo. Mahotwo mbara. Mahotwo mbara. Na ũmenye hĩndĩ ĩno rĩ, Saũlũ rĩ, araneana nguo ici rĩ, Daudi rĩ, nĩ angĩaconokire auge atĩrĩrĩ, "Ĩ, ũneo nguo nĩ mũndũ prominent ũrege, ekũigua atĩa?" No ndamakire. Amenyire ici ndathi nacio no ndĩrĩhotwo. No ndĩrĩhotwo to Koguo ti ciakwa. Ci ciake. Na ningĩ angĩathire mũndũ ũngĩ, tondũ ũngĩkĩneo kĩratũ kĩnene gũgũkĩra, ũgũthiĩ atĩa? Nĩguo, ndũngĩthiĩ. Ndũngĩthiĩ. Rĩu koguo rũgano rũrũ ruothe rũrageria gũtũruta atĩrĩrĩ, ta tuĩka we, ta tua matua. Nĩ matua atuire. Ndamakirio nĩ Saũlũ kana nĩ ekũrakara. Nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩũka akwĩre atĩrĩrĩ, ah, na maikoroboni ĩno rĩ, tigũhũthagĩra ĩno, hũthagĩrai ĩngĩ. Nawe ũkamwĩra tũkũhũthĩra ĩyo. Koguo itua rĩrĩa watua, nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia, atĩ Ngai nĩ aumaga matua ma ndungata ciake thutha. Amen. Koguo Ngai ndagagũtuĩra matua. Ngai ndagoka akwĩre atĩrĩrĩ, ah, na gĩthirĩ nĩ, tondũ Ngai etanaga ũguo magĩkũyũ, na gĩthirĩ nĩ ũngĩka ũũ no ũũ. Aca, Ngai ikaraga kando akwĩrorere ũtue. Koguo watua kũhotwo, matua nĩ mau. Nĩ maku. Ti andũ gathi kwĩra Ngai nĩ wanduĩrĩire, aca. Ũguo Ngai aroima matua maitũ thutha. Ĩ, akamekĩra hinya. Na Ngai aramekĩra hinya nĩ tondũ nĩ matua twatua. Ũguo rĩ, tũtigakenio nĩ nguo cia ũthamaki tondũ nĩ nguo fake, tondũ nĩ cia Saũlũ, ti citũ. Ti citũ. Ũrũgame ũrĩa ũrĩ we, ũtungate Ngai ũrĩa ũrĩ. Harĩ ũndũ wa gweta ũhoro wa kĩroto, nĩ ngwenda gũcoka na thutha hanini. Hena ũndũ wa gweta ũhoro wa kĩroto, na nĩ ngwenda gũcokere statement ĩyo, ũhoro wa kĩroto kĩene. Ĩ, mũndũ atige gwaka, angĩkorwo nĩ ta ndahũthĩra ta mũtungatĩri, kĩahũthĩre mũtungatĩri, tondũ most of the time njigua hau nĩho ndĩ thĩinĩ waho. Ndingĩaria ũhoro wa aini, tondũ nĩ njigua thĩinĩ wakwa nĩ ũtungata. Nĩ ũtungata wa Ĩ, Ngai. Nĩ ũtungata wa Ngai. Koguo angĩkorwo wĩ mũtungatĩri, tiga gwaka na cioneki cia andũ na iroto cia andũ. Na ndĩraiga ũguo ngiuga atĩrĩrĩ, ndirĩ na kĩgongona niĩ, no ngwenda kwĩra mũtungatĩri ũcio wĩ hau wĩna kĩgongona, tiga gwaka na iroto cia andũ na cioneki cia andũ, tondũ andũ acio magũkua igũrũ, ithe to meugire Jesu Kristo ambwo, mwambei tuohorere Baraba. Mwambei. Na no mamwĩraga atĩa na harĩa mbere, mũtumia ũrĩa wagũciarire, kaĩ kaĩ nĩ arĩ mwega ĩ. Kaĩ gũkena na kũrathimwo nĩ nyondo iria Iria wongire. Ii. Ona no ũmakio nĩ andũ, tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu ti seminarĩ, tondũ ũhoro wa nyondo rĩ, cikĩbatiĩ kwaria andũ makĩrĩ semina. Rĩu nake oka na ũhoro wa nyondo, atĩ we mũthuri, atumia nĩ mũratuonio ũhoro ti gũkena na kũrathimwo nĩ nyondo iria Na nĩo wongire. Haha moka mauga mwambei. Koguo ũngĩkuo nĩ andũ, ũgũtũra tha-inĩ cia andũ. Tiga kwenda kũiguĩrwo tha, rũgama arĩ we. Ĩno ĩkaba ũkorwo na gakundi kanini ketigĩrĩte Ngai, gũkĩra ũkorwo na kĩrĩndĩ kĩnene. Ta rĩu rĩ, andũ aingĩ meciragia wĩingĩ nĩho Ngai arĩ. Andũ meciragia wĩingĩ-inĩ ũingĩ-inĩ nĩho Ngai arĩ, no tiho. Ũcio nĩ wendo wa andũ. No nĩ Mathayo. Mathayo na Mariko nĩ marĩtie ũhoro wa njĩra ĩrĩa njariĩ, na njĩra ĩrĩa njariĩ ĩcokete ĩgacokio mwena wa Isaia, ũhoro wa njĩra ya gĩtwari. Ũguo njĩra ya gĩtwari rĩ, yo nĩ njĩra ĩkoragwo na thĩna, tondũ njĩra ya gĩtwari ndĩrĩ andũ aingĩ, no njĩra ĩrĩa njariĩ ĩkoragwo ĩ njĩra ya rĩũrĩro. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na wandirikania kwĩ hĩndĩ nderĩte atungatĩri akwa atĩrĩrĩ, tigagai gwaka kanitha na iroto cia andũ. Mũndũ nĩ atige kũrota iroto na kũu, Agakũrehera. ona kana nĩ Ngai waria, kana nĩ Ngai watũmana, amba ũrie Ngai ũguo ũyũ ũiga nĩguo, tondũ Jesu Kristo erire arutwo ake atĩrĩrĩ, ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, tondũ mangĩona matiumĩte kũrĩ ithuĩ na matiumĩte kũrĩ niĩ. Ũguo hau wagweta ũhoro wa kĩroto, nĩ ndakena na ndera Ngai nĩ thengio, tondũ nĩ wandirikania nĩ ndoigĩte ndũgake kĩgongona na kĩroto kĩa mũndũ. Na niĩ ndingĩakĩrwo kĩgongona gĩa Theophilus na kĩroto kĩa mũndũ. Kĩu nĩ gĩaku na mũthuriguo na mũtumia waku na ciana ciaku. Niĩ ndĩna kĩroto gĩa gĩaku, na ndũngĩhĩngĩca kĩroto-inĩ gĩakwa, tondũ wa mbere, korwo wĩna kĩroto kĩega rĩ, nĩwe ũngĩakĩnetwo Theophilus. No niĩ tondũ nĩ ndanetwo Theophilus rĩ, ona thirikari ndĩrĩ na kĩroto gĩakwa, ona atongoria matirĩ na kĩroto gĩakwa. Kĩroto gĩakwa kĩoimĩte harĩ Ngai, na ndingĩaka kanitha na kĩroto kĩa mũndũ ũka na ũ. Ũguo nĩ ndanyita na ndona ndigwĩte. Niĩ ndĩreciragia nĩ kũgwa ngoragwo Aca, ngwĩte. ndũgwĩte. Wĩ Ngai-inĩ mũno. Kwaga gwaka kĩroto, kanitha na kĩroto kĩa mũndũ. Na kwaga gwaka mũtũrĩre na idea cia mũndũ. Ta rĩu for example rĩ, niĩ Nĩ ndĩrutĩte ũndũ ũmwe ikara ũhonokio-inĩ rĩ, mĩaka ĩyo mĩnini rĩ, tondũ ndagĩkũrirwo mũthenya ũngĩ rĩ, nĩ kũndutĩte ũndũ ũmwe, ũcamba. Niĩ ndingĩtuĩrwo matua nĩ mũndũ, aca. Nĩkĩ ndwagĩrĩirwo gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ? Tondũ wa mbere njũkĩte kũmenya thĩinĩ wa ũthingu rĩ, Ngai angĩkũhonokia, kehũthĩre kiugo Ngai angĩgũkũra, agũkũraga mwĩrĩ wothe. Akũraga nginya meciria. Ũthiaga gwĩka ũndũ ũkauga atĩrĩrĩ, ĩ hau ndeka ũguo nĩkĩ? Wanjia gwĩcirithia nĩkĩ? We ndweterera gũcirithio nĩ mũndũ ũngĩ tondũ wĩ we. Ũkauga na handũ hau rĩ, ndingiugire ũguo. Ũkanjia kũhera. Tondũ wĩ we na Ngai arakũhũthĩra we. Nĩkĩo Ngai arera Jeremia atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndakũĩ ona ũtaneyũmba nda-inĩ ya nyũkwa. Koguo ndamwĩrire nĩ ndamũĩ, nĩ ndakũĩ. Nĩ ndakũĩ. Ĩĩ we aradeal nawe wĩ we wĩ ũmwe. Tondũ ta rĩu rĩ, ũngĩaka ũndũ na ũndũ wa mũndũ rĩ, mũndũ ũcio rĩ nĩ agagũcokera. Tondũ nĩwe wakũhete idea ĩyo. Nĩwe wakũhete idea. Ĩni nĩ akamĩgĩra. Na akũgĩragĩra, agĩraga idea rĩrĩa wa pick. Ĩĩ rĩrĩa wa pick. Na tondũ nĩwe Ũka nĩkĩo Gĩkũyũ wakwakaragĩra. kiugaga atĩrĩrĩ, ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Nĩ twakorereirie athuri acio makiuga ũguo, ndĩakagwo ta ya wakinĩ. Ĩĩ, ũtige gwaka ta ya mũndũ ũngĩ. Tiga gwaka ta ya mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, tiga kũhanania. Tondũ ta rĩu atungatĩri kĩrĩa gĩtũmaga macindane rĩ, hũthĩre atungatĩri tondũ nĩo magĩũka meciria-inĩ rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga macindane rĩ, nĩ kanitha. Kanitha no ũkorwo na andũ aingĩ, no ndũrĩ na Ngai. Atĩ? Kanitha no ũkorwo na andũ aingĩ, no ndũrĩ na Ngai. Ngai ndarĩ kuo. Ndarĩ kuo. Na nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wao, thĩinĩ wa acirika mamenyaga, mũndũ ũyũ atigĩirwo experience, ndatũragia Ngai. Ĩĩ tũmũmenyaga mũno. Ũkamenya mũndũ ũcio nĩ kĩhunjio kĩa experience. Ĩĩ nĩ kĩhunjio kĩa experience. Tondũ rĩrĩ, nĩ ũgũthiĩ, no ũthiĩ handũ hatarĩ na andũ aingĩ, no hena nginya presence ya Ngai. Kwĩna hinya wa Ngai. Kwĩna hinya, tondũ wĩ we. Ndũrĩ mũndũ ũngĩ. Kwĩ hĩndĩ ndarĩtie na atungatĩri akwa, tondũ nĩ mathikagĩrĩria mũno. Niĩ ndingĩorota atungatĩri akwa arĩa njitĩrĩirie maguta. Na ndingĩmorota, tondũ ndigũkũhitha atĩ nĩ harĩ mũndũ ndĩ ndera ũka akaga gũka, hatirĩ mũndũ ndĩ ndatũma akaga gũthiĩ. Kwĩ hĩndĩ ndamerire atĩrĩrĩ, ũtungata-inĩ ũrĩa mũratungata rĩ, nĩ mwĩto, mũndũ nĩ akenie Ngai na mũndũ akorwo arĩ we, na ndũgeke ũndũ ũkenie mũndũ, tondũ weka ũndũ ũkenie mũndũ ũgũthatia wĩra wa Ngai. Ndũgakenio nĩ ũingĩ wa andũ, kenio nĩ ũingĩ wa Roho Mũtheru, kenio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo gĩgũgũtongoria. Na nĩ he andũ maandĩko maugaga maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ nĩ mathũirwo nĩ Roho. Ĩĩ, Ũguo nĩ nĩ kuuga Mathayo. matingĩtwarana. Matingĩtwarana. Na maũndũ marĩa mendetwo nĩ Roho nĩ mathũirwo nĩ mwĩrĩ. Ĩĩ, atĩ nĩ ũndũ maũndũ ma kĩmwĩrĩ-rĩ, nĩ moĩwo o wega. Ũguo no taguo ona maũndũ ma kĩroho nĩ moĩwo. O wega. Maũndũ marĩa mwĩrĩ wendete-rĩ, timo Roho Mũtheru wa Ngai endete. Maũndũ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai endete-rĩ, timo mwĩrĩ wende. Wendete. Ũguo maũndũ macio nĩ moĩwo. Kwanja wega. maandĩko maigĩte nĩ moĩwo o wega maũndũ ma kĩmwĩrĩ. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mũtungatĩri aratungata atarĩ thĩinĩ wa Roho, nĩ ũkũmenya. Ngai nĩ akoragwo ekĩrĩte andũ roho wa gũkũrana. Ta rĩu no ũthiĩ handũ wĩigue mũtungatĩri akĩaria, kana mũndũ wanaigua. Ĩ to nginya akorwo e mũtungatĩri, kwĩ mũndũ wanaigua akĩrutana kana akĩaria, ũkaigua na mũndũ ũcio atigirwo empty. Tondũ Ngai nĩ arekaga, nĩ ahandaga thĩinĩ wa andũ ake. O gũkũ ũguo Ngai nĩ akwaragĩria. Ũkaigua Ngai nĩ akũministĩra ũhoro wa mũndũ arũgamĩte hau, ũkona kĩũndũ ũkamenya mũndũ ũcio atigĩirwo experience. Na nĩ ũndũ nĩ etuire rĩrĩa arĩ we rĩ, Ngai arĩ ho. Rĩrĩa arĩ we, we mũndũ we personally rĩ, Ngai arĩ ho. No rĩrĩa etuire mũndũ ũngĩ, kana agĩcindana nĩguo atuĩke mũndũ ũngĩ, kana kĩndũ kĩngĩ, Ngai agathenga. Na haha watwĩra ũhoro wa gũkorwo wĩ we rĩ, na kwaga kwamũkĩra nguo cia Saũlũ rĩ, kaba ũthiĩ na bethiti, ũthiĩ ita-inĩ ũkahotanĩrwo nĩ Ngai gũkĩra gũthiĩ na nguo cia ũthamaki. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ona ingĩneyũithaga, he mũtungatĩri ũmwe ĩ, wokĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũhe nguo ciaku cia ũthĩnjĩri, nĩ bishofu, na ũhe mũthĩgi waku, thiĩ ngatungate naguo, andũ mone ndĩ njamba. Na ngĩaria ũguo rĩ, nĩ ũira wĩho, ona Reverend Rachel arĩ ho. Mũtumia nĩ akĩrĩ tha. Ũguo korwo nĩwe wakoretwo e wiki rĩ, hihi nĩ angĩaneane, ndoiga hihi. No anjũria ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ndaneanaga ithaga rĩake. Ndingĩkũnengera gĩthii gĩakwa na ndingĩkũnengera mũthĩgi wakwa ũthiĩ ũgatungate naguo. No no nengere mwana wakwa wa kĩroho ngĩenda kũmũtũma na ngĩenda kũmũtĩithia tondũ ndĩ na hinya ũrĩkũ. Ũguo ndikoya ithaga rĩene ona rĩakorwo nĩ rĩa mũthamaki. Ndikoya ithaga rĩene ona rĩakorwo nĩ ta rĩa TV ĩno. Reke ndungate Ngai ũrĩa we na kĩrĩa ndĩ nakĩo ngocithie Ngai. Tondũ mwene ithaga rĩrĩa no arĩrĩbatara rĩngĩ. Na arĩgwĩtia rĩrĩa kwanja we wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩa na gũkũ nja marauga marauga nowe. Eh, mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Ũrotũra tene na tene. Eh, na gũkũ Pasia na Media marauga nowe. Nake mũndũ akoya. Akoya kĩrĩa gĩ gĩake. Koguo kũringa thĩ. Nĩguo. Na kũringa thĩ rĩ. Ũcio nĩ mũthamaki Dario. Eh, mũthamaki Ũrambarario nĩ athuri arĩa 120. Makĩmwĩraga arotũra tene na tene. Rĩu na gũkũ nja rĩ, nĩ tũngĩkũganana na gũkũ nja, ũkuga nowe. Na me tũrakũgana tũgĩkũhenagia. Tondũ nĩguo ũrenda kũigua. Nĩguo. Rĩu koguo twakũhenia ũkuona nowe. Koguo rĩrĩa tũgoka tũgũbatare, nĩ ũgatũinamĩrĩra. Nĩguo. Tondũ kĩ ithuĩ twakũigĩte hau. No rĩu rĩrĩa nĩ ta mũthamaki rĩrĩa egũthurwo nĩ andũ. Mũthamaki angĩthiĩ against andũ, andũ nĩ maragia. Ta harĩa tũrĩ andũ nĩ maragia. Nĩguo. Tondũ athurĩtwo nĩ andũ. Nĩ andũ. No angĩkorwo ekire ũrĩa andũ mendaga, no mangĩamũtũgĩririe. Na mamwĩre ũrotũra tene na tene. Nĩguo. Rĩu ndangĩagũithirio. Nĩguo. Koguo nĩ wega mũndũ atuĩke we. Tiga gũtuĩka mũndũ ũngĩ. Nĩguo. Na ta rĩu rĩ, for example hũthĩre Theophilus TV rĩ, nĩ waregire advert. Na nĩkĩo ĩrĩhaga. Tondũ warũgamire wĩ we. Ũgĩtua matua. Ndikenda advert. Na ciĩkuo nyingĩ, ti atĩ ndũngĩonaga. Yacona nĩ ciũragio. Na ũngĩingĩria mamirioni na mamirioni. No kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrũgamagĩrĩra nĩkĩ? Tondũ nĩ watuire matua. Ngai akĩmauma thutha. Nĩguo. Nĩkĩo atakwagagĩra. Ĩkerĩha na ĩgakũrĩha na ũgeka ũrĩa ũngĩ wĩkaga. Nĩguo. Tondũ warũgamire wĩ we. No rĩu ũngĩrũgama wĩ mũndũ ũngĩ tondũ nĩ ũrona angĩ nĩ mareka. Ũkũgwa mũthenya barigici. Na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Amen. Ngai arotũteithia. Amen. Tũhote gũtua matua na tũthiĩ tumagare ita-inĩ na nguo iria ciĩ citũ. Tondũ twoimagara ita-inĩ na nguo iria ciĩ citũ, Ngai nĩ egũtũrathima na nĩ tũkũhota Mũfilisti. Amen. No twoimagara na nguo cia kũgemererio, bishofu witũ, bishofu witũ, nĩ ũkũgwa. Nĩ ũkũgwa. Na ndigake kanitha na kĩroto kĩene. Njake kanitha na ũrĩa mwambĩrĩrio ũhana. Ta rĩu ngĩhanda kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa ndakĩhandire. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩ ciugo irĩkũ nderire Ngai igũrũ rĩa atungatĩri arĩa magoka na igũrũ rĩa andũ arĩa magoka. Na ndingĩciaria na ndingĩciuga. Tondũ rĩrĩ, mũndũ ndaikagia mĩguĩ yothe. Tondũ nĩũĩ hinya waku harĩa uma na nĩwe ũĩ ũrĩa werire Ngai. Na ndũngĩhota gũthiĩ keheri-inĩ weherie atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩahandirwo nĩ twatharia. Mĩario ũguo Ngai, nĩgetha Ngai agĩkinyie haha rĩ, nĩ kũigua ekire atĩa? Aiguire. Nĩ kuona onire nĩ kwagĩrĩire tũgĩe kĩrĩko na nake. Ũguo nĩ wega kwaga guoya na kwaga guoyohio nĩ kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo igua ngiuga niĩ ndirĩ mũndũ ndĩtigagĩra. Tondũ ti wĩra wa mũndũ ndambĩrĩirie. Na ũcamba ũcio ũkaga ũtũgaĩire. Rĩu ona tawe wĩna ũcamba? Ai, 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 nĩkĩo ndĩ haha. Ndũrainaina. Ũguo nĩ mũgayaga. Nĩ ũcamba, tondũ nĩ matua watuire. Gĩkĩ kĩgongona Ngai ndikenda guoya. Rĩu nawe warũgama wĩ njamba, ithuĩ tũroka thutha, tũroka tũrũmĩrĩre makinya marĩkũ? Macio. Ma ũcamba. Na nĩ ũcamba wa kiugo kĩa Ngai. Ũcamba tu, ona ũratua cira na kiugo kĩa Ngai. Ĩĩ, na kiugo kĩa Ngai. Gũkũma ũrakũma na kiugo kĩa Ngai. Gũthaitha ũrathaitha na kiugo kĩa Ngai. Kũrathima ũrarathima na kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũguo nĩguo ũtũkorete. Nĩguo. Twehumbire nguo cia Saũlũ. No rĩngĩ tuokire tũkore wĩhumbĩte nguo cia mũndũ ũngĩ, ona ũngĩakinyire handũ, na nĩũĩ kĩndũ gĩa gũbĩki nĩ kĩriganagĩra. Nĩ kĩriganagĩra. Ũngĩakinyire handũ, ũriganĩrwo, ũtuĩke rĩu we. Tũrigwo kamũthea rora nakũ. Nĩguo. No rĩu tondũ wĩ we, nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩrahota gũka ũtiganĩire makinya, Nĩguo. ũbuatĩte makinya marĩa magĩrĩire ma kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Thengiũ kwĩ Ngai. Amen. Tondũ nĩ harĩ ũndũ ndagĩthoma na gĩthomo gĩtithiraga. Nĩguo. Na ndũkanoige ũthomete ũkarĩkia. Ndũkanoige we ũĩ kiugo kĩa Ngai ũkarĩkia. Nderire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ akĩona ta ndoiga ũru, ndũkanoige wĩ mũgima kĩroho. Ti niĩ. Niĩ ndĩ mũgima kĩroho. Aca, ndũkanarĩkie tondũ ũkoraga ndũĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩno maandĩko maugaga rĩrĩa ũkeira wĩ mũndũ kũrĩ, ũgakora wĩ mũndũ hatarĩ. Ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Amen. Na Ngai witũ akũrathime mũno, Wanjirũ wa Njahĩ. Amen. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ũmũthĩ twĩna mũgeni mũĩ mũno gwĩtwo Wanjirũ wa Njahĩ, no mũmũĩ aingĩ anyu mĩtambo-inĩ, na Ngai agĩkũrathime Wanjirũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Amen. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ngwendaga kũũria. Maandĩko maroiga atĩ Daudi ndegeretie nguo icio. Kwaya gũkorwo twĩgeragia nguo itarĩ citũ, tũkona nĩ ciatũigana, tũgeciria tumagare tondũ nĩ ciatwagĩrĩra, tũgathũkia wĩra wa Ngai. Tondũ wonaga kĩndũ kĩrĩa waheo rĩ, nĩ kĩega gũkĩra kĩrĩa we wĩ nakĩo. Ũngĩheo kamũbuto, ũkona kamũbuto karĩa waheo nĩ kega gũkĩra karĩa we wĩ nako. Na ũmenye karĩa wĩ nako rĩ, kwanja maandĩko marauga Daudi augire ndamenyerete. Koguo nĩ ũndũ atekaga. Ĩ, kweli. Ndimenyerete. Koguo nĩ ũndũ atekaga. Koguo angĩkorwo he ũndũ ũrĩa amenyerete na nĩamenyaga nĩguo kũmũhotanĩra. No rĩu ũyũ warehwo mũgeni akĩmenya ndimenyerete, to maandĩko mauga ndamenyerete. Koguo ndwarĩ mũtugo wake. Ndwarĩ Gũkĩra mũtugo. makuo maritũ. Koguo We amenyerete ona ngwĩciria Daudi no arigwo Saũlũ kahanaga atĩa, tondũ Saũlũ arĩ na matimũ na ngo na ita inene, no Daudi no tũmahiga tũigana no ĩ nĩtuo tũhotana. Rĩu maũndũ macio mangĩ Saũlũ aramwĩra, maũndũ macio mangĩ Saũlũ aramwĩra ndaranyita. Atũrĩte gĩthaka arĩithagia. Na tũrĩte gĩthaka arĩithagia, na ahotaga nduba, akahota mĩrũthi, na akahota mũfilisti, na akoiga nĩ Ngai wamũhotanĩire. Ũcoke nawe ũke na makuo ũmũhumbe makuo maku. Nĩkĩo ona itekũinamĩrĩra mũndũ, tondũ woka na makuo maku, maũgĩ maku, mabeca maku, woka kũhumba. Na nĩ maritũ. Na nĩ maritũ, wanjĩra nyumagare, no ũguo tiguo njũ tiguo ũĩ. Kiugo kĩigenirie nĩ kuga atĩrĩrĩ, we nĩwe wĩ harĩa ũhotanagĩra mbara yaku. Ĩĩ. We nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũhotanagĩra na kĩrĩa gĩkũhotanagĩra. Ĩĩ, na ũhotanagĩra ha? Tondũ wa mbere ndũngĩhota mbara ũtoĩ stronghold ciaku, ũtoĩ strong point ciaku. Na ngere ũguo ndĩiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njũĩ mbara ciakwa hotanaga na kĩ. Ta rĩu tarora mũndũ ta Samson, tũgerekanie ngerekano ĩyo. Samson nĩoĩ hinya wake ũrauma kũ. Nĩoĩ wĩ njuĩrĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩoĩ wĩ njuĩrĩ-inĩ. Na rĩrĩ, Samson ndeyũragia atĩrĩrĩ, Delaila aramũmakia rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, ndareciria. Akona atĩrĩ, mũndũ enda kũmenya hinya wakwa umaga kũ, koguo ndabatiĩ nĩ kuga, tondũ rĩrĩa ũgũkiuga hinya ũrauma kũ rĩ, ũgũkĩenjwo njuĩrĩ. Nĩ ũkwenjwo njuĩrĩ. Na nginya ũtungata-inĩ nĩ ũkwenjwo, tondũ ũkĩrĩ na anabii athuri akũrũ. Maretha anabii athuri ethĩ, anabii a andũ a Ngai. Andũ a Ngai. Ĩĩ, mamagere ngero. Koguo ũngĩtuĩka we ũhotanaga nĩ gũkorwo wĩ we. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩĩta marĩtwa matarĩ mo. Kwĩ andũ mendete kwĩjibandika marĩtwa. Ta rĩu for example ngakorwo ndireĩta Wanjirũ wa Njahĩ, wakĩrĩtwa kĩngĩ we, ngejibandika. Ahmed Aliba Juma, tondũ wĩna kũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo ũkwĩrũma rũrĩmĩ. Ĩĩ, no kĩrĩtwa wĩte kĩritũ. Kĩrĩtwa kĩritũ ũkwĩrũma rũrĩmĩ ona gĩtaraumũkana. Ĩĩ, gĩtaraumũkana. Tondũ enda tũmenye we nĩwe Wanjirũ wa Njahĩ. Arabaha Lukorobori Lina Lina. Ndirenda mũmenye kĩo. Koguo angĩkorwo rĩrĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ kwĩragwo andĩkĩra mũraika wa kanitha mũna. Mũna. Koguo rĩ, na ndathoma hĩndĩ ndathomire maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 141 atĩ njathĩra mũrangĩri kanua-inĩ gakwa, ngĩona koguo Amen. koguo body parts nĩ iria arangĩri. Nĩ iria arangĩri. Koguo body parts o ciothe nĩ iria arangĩri, wa moko, wa magũrũ, nĩ maandĩko. Angĩkorwo matu-inĩ gũkĩrĩ na araika 10,000 na ngiri maita ngiri, ũguo tũkiuga mũndũ nĩ arĩ mũraika wake. Koguo mũraika ũrĩa wathagĩrwo rĩ, ekwĩrwo thi kwĩ Wanjirũ wa Njahĩ. Kĩhau ngũrũnge, ona ti mũraika wathagĩrwo, nĩ araika. Araika. Ũkoragwo wathĩirwo araika matanyihĩire atano. Nĩ ũkoragwo wathĩirwo mũraika wa thayũ na mũraika wa mbara, na nĩ ũkoragwo wathĩirwo mũraika wa gũkũhonokia, mũraika wĩ mĩtũkĩ, na nĩwe ũgũtongoragia. Rĩngĩ nĩ ũthiaga ona gũkĩra bara, ũkona ngari yarũgamĩra haha na ndũkũmĩonaga. Nĩ mũraika wĩ mĩtũkĩ. Mĩtũkĩ. Oh. Ũrũgamagia ngari ĩyo ndũkone accident. Ona nĩ ũthiaga kũhĩngwo, ũkahĩngwo ũgathiĩ ũthiĩte no ndũnagwa, mũraika ũcio agakũnyitĩra ũgĩthiaga to kũgwa no ndũreka atĩa. Oh, nĩ mũraika ũrĩa maandĩko maugaga nĩ ngatha araika akwa magũkue na hĩ Ĩĩ, kĩnda yaya. Oh. Araika acio othe makoragwo marĩ andũ, no nĩ ithuĩ tũtũmaga araika mathenge thĩinĩ witũ, tondũ mũraika ndethahagia. Mũraika athengaga kũrĩ we nĩ thahu. Nĩ thahu. Tarora hĩndĩ ya Musa rĩrĩa angĩaninirwo, agire kũninwo nĩkĩ? Nĩ gakonde karĩa karengirwo mũriũ nĩ Zipporah, agĩthiĩ akĩmũhutia thakame. Amũhutia nako na thakame rĩ, Musa agĩthaha, tondũ mũraika ndendaga thakame. Mwaki. Tondũ igongona rĩa thakame rĩ, nĩ rĩarutirwo kwao matu-inĩ na rĩkĩrĩ ũguo thakame ĩno ĩngĩ nĩ gũthengera ĩthengaga, ekaga atĩa? Athengagĩra. Thakame ya mbũri mũraika ndakuhagĩrĩria, thakame ya ng'ombe mũraika ndakuhagĩrĩria. Thakame ĩrĩa akuhagĩrĩria nĩ ĩrĩa wĩtaga na rũrĩmĩ, no ti ĩrĩa ĩraitwo. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ, ĩyo mũraika nĩ akuhagĩrĩria, no ya gũita na moko maku mũraika ndakuhagĩrĩria. Ũguo mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo acainĩirwo araika matanyihĩire igana atano. Atano. Acio angĩ matigũgĩka hĩndĩ ya sadaka tũtigũkĩmatarĩria. Nĩmekwamba kũhotha. Ĩĩ. Na araika erĩ rĩ, makoragwo marĩ athiri ya mũndũ. Makoragwo marĩ a secret ya mũndũ, na nĩ Nĩ tũgũthoma. Mataũkagwo aya erĩ a secret nĩ mataũkagwo. Nĩ mataũkagwo wĩ thĩinĩ wa roho na wĩ thĩinĩ wa ithii ici ithatũ ndarĩirie. Nĩ ũtaũkagwo nĩ mũraika ũrĩkũ wĩ nake, nĩ ũtaũkagwo. Na nĩ harĩ mũraika ũrekagĩrĩrio wa gĩkeno rĩrĩa kwĩ ũru mbere, ũkaina ũkaina, ũru ũcio nĩ ũthengagio nĩ rwĩmbo ndwanyita. Mũraika, araika makoragwo marekereirio, araika matanyihĩire, ndoiga matanyihĩire atano harĩ mũndũ. No mũndũ ũyũ no nginya akorwo oimĩranĩtie ngoro wega na Ngai, nĩgetha wathĩrwo araika arĩkũ? Acio. Mũndũ ũtethahĩtie, mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai. Na nĩ metagwo ona hĩndĩ ya thĩna, na araika nĩ mokaga. Na nĩ ũĩ, nĩ tũhetwo hinya wa thĩ na wa igũrũ, ona nĩ twathaga araika. Ah, waria ũguo ndaririkana rĩrĩ nĩ maandĩko ndaririkana thĩinĩ wa Hibirania marĩtie ũhoro wa araika. No nyende gũthoma nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau. Ĩĩ, nĩ Mũndũ ũngĩenda tũgũthoma. gũ-confirm scripture, akorwo ndirahĩtia nĩ Ahibirania, can you confirm? Ĩ nako ketarĩ? Oh. Ndamuona. 1360. 1360. 1360 ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ahibirania cigana? Ahibirania 1, ngwenda gũ confirm haha ũhoro ĩno yarĩtie ũhoro wa mũrũ wa Ngai. Mũriũ wa Ngai nĩwe mũnene gũkĩra araika. Rĩu harĩa verse 14 nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, Ahibirania 1, twĩ hau verse 14, ngwenda gũ confirm ũhoro ũcio Archbishop auga, oh, Bishop auga atĩ githĩ acio othe tio maroho marĩa matungatanagĩra, magatũmwo mateithanagie nĩguo andũ monage ũteithio, o arĩa makĩriĩ Makiriĩ. O, makiriĩ kũgaya igai rĩa kũhonokio. Acio rĩu nĩ araika mararia ũhoro wao. Ĩ, acio nĩ araika. Na ibuku rĩrĩ rĩa Hibirania rĩ, nĩ rĩkoragwo na ciaca. Nĩ ũrĩ wamenya ũguo? Nĩ rĩrĩ ciaca, tondũ gũtimenyekaga nũ warĩandĩkire. Nĩ kũrĩ moigaga nĩ Paũlũ, na angĩ makoiga ti Paũlũ. No rĩrĩ, kũringana na mwarĩrie rĩ, Nĩ Paũlũ. kuma kĩambĩrĩria rĩ kĩa Hibirania rĩ, Ona niĩ njugaga nĩ Paũlũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kwandĩka maũndũ ta marĩkũ, Macio. tondũ nĩ rĩarĩtie mũno ũhoro wa watho, Ahibirania, na nĩ rĩarĩtie mũno ũhoro wa kwambatĩria na ũhoro wa gĩtĩo. Gũtirĩ mũndũ wendete gũtĩo ta mũndũ wendete watho. Lawyers mendete gũtĩo mũno. So ũguo kũringana na ũrĩa andĩkĩte rĩ, niĩ nĩ njugaga ona niĩ nĩ Paũlũ, no nĩ rĩkoragwo na ngarari. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩa hinya, atĩ githĩ acio othe tio maroho marĩa matungatanagĩra, magatũmwo mateithanagie nĩguo andũ monage ũteithio. Ũteithio ũyũ tuonaga nĩ tondũ wa araika. Wĩ ũgwati-inĩ nĩ ũkoraga araika Ngai nĩ moka na makũhonokia, na araika Ngai nĩ moka na makũnyitĩrĩra, na araika Ngai makũhonokagia tondũ wĩ wao. Araika Ngai matihonokagia andũ a ndamathia, na matihonokagia hoi mĩhianano, no makorirwo matũmĩtwo nĩ igũrũ, thiĩi mũtharĩ ũrĩa oke mwena witũ nĩgetha atuĩke mwarimũ. Tarĩ mũraika ũrĩa watũmĩtwo athiĩ agete Paũlũ rĩrĩa arĩ Saũlũ, ũtheri woima igũrũ na mũgambo, araika arĩa mokire kũmũtungatĩra makĩmũtongoria atumuma na maitho, nĩ gwathwo mathirwo. Na nĩ moragia, na akĩrĩ mũragani? Ĩhĩ, Nĩ witũ, nĩ twamuoya. Ĩĩ, rĩu agatwarwo nginya harĩa hagĩrĩ. Hagĩrĩire. Araika aya nĩo njĩraga andũ ũhoro wao, araika me mĩtũkĩ, na nĩo mũraika no ũhingwo haha ũthiĩ ũthiĩte ta ũragwa, ũkarigwo atĩ ona kĩrĩa kĩagiria ngwe nĩ Na kĩ. araika acio nĩo twamathomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Ĩĩ, nĩ tũmathomete. Kĩrĩa kĩagiria ngwe nĩ kĩ, kĩrĩa kĩagiria ngũthwo nĩ ngari ĩyo nĩ kĩ? Nĩ araika arĩa makũgitagĩra. Na mũraika ndamakagio nĩ turera, mũraika ndamakagio nĩ mũgithi. No ũhate reri-inĩ ya mũgithi, mũraika arũgamie mũgithi ona speed ya 500, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩna hinya. Na mũraika rĩ, nĩ ti nĩ ta nĩ beco ya Ngai, na agitagĩra ũthingu na ũtheru wa Ngai, na akagitĩra kiugo kĩa Ngai. Ũngĩkorwo ũkuĩte kiugo kĩa Ngai, ũkuĩte ithandũkũ rĩa ũira. Koguo nĩ kuga mũraika wa Ngai ahana ta bengi, ndangĩ ndangĩ work na kĩndũ dormant. Aca. No nginya ũkorwo ũkuĩte kĩndũ thĩinĩ wa. No nginya ũkorwo ũkuĩte kĩndũ. Na ũngĩiga bengi mbeca, ũcoke ũthiĩ kũruta na nĩ ciaku, no nginya ũkorwo na kĩbandĩ, document ĩrĩa wĩnayo ya ũngai, nĩyo araika magitagĩra. Na nĩo kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Na nĩ mathagwo nĩ kiugo. Toguo rĩu marathwo nĩ Ahibirania 1 kwambĩrĩria 14. Kĩu nĩkĩo nĩtwanyita ũndũ. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Yes. Rĩu Samueli wa mbere ĩyo tũgũthomaga rĩ, ĩyo tũkwendaga o kũhĩtũkĩra. Kiugo kĩrĩa na no wega nĩ twagĩthoma nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Nĩkĩo tũtanathoma mũno, tondũ yuma o introduction ya ũhoro ũrĩa twĩ naguo. Tũgũtonya thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 20. Samueli wa kerĩ 20. Ĩĩ, namba cia gũtara nĩ 394. Samueli wa kerĩ 20, chapter 20, namba cia gũtara nĩ 394, na nĩ tũgũthoma kwambĩrĩria 1. Ĩ, kwambĩrĩria 1. Na rĩrĩ, hau hagĩgĩkorwo he mũndũ ũmwe mwaganu mũno, wetagwo Sheba wa Bikiri, Mũbenjamini. Nake akĩhuha coro akiuga atĩrĩ, Ithuĩ tũtirĩ ho o na hanini ũhoro-inĩ wa Daudi. Twambe tũkinyie hau. Atĩ naho hau hagĩkorwo he mũndũ ũmwe mwaganu mũno. Ũguo nĩ kuga gatagatĩ-inĩ kena andũ, handũ gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩ harĩ mũndũ ũmwe mwaganu. Ũguo nĩ kuga andũ arĩa mahurunjaga wĩra, na ũndũ ũyũ ndĩrawaria ngĩarĩrĩria ũhoro wa wĩra wa Kristo, tondũ nĩguo Ngai arandeithagia ngĩthoma maandĩko maya. Atĩ hĩrĩa harĩ andũ aingĩ, tondũ kuga andũ aingĩ me hamwe rĩ, nĩ kuga metĩkĩtie ũndũ ũmwe, na me thĩinĩ wa ũndũ ũmwe, hatiagaga mũndũ ũmwe. Me thĩinĩ wa wĩtĩkio-inĩ ũmwe. Ĩĩ, wĩtĩkio-inĩ ũmwe. Gũtiagaga mũndũ ũmwe mwaganu. Na mũndũ ũyũ mwaganu rĩ, arĩ Mũbenjamini. Arĩ mĩhĩrĩga-inĩ ĩrĩa 12 ya Isiraeli. Ya Isiraeli. Na nĩ Mũbenjamini, nĩwe ũmwe watuĩka mwaganu. Ũguo nĩ kuga agana akĩrũka watho-inĩ. Tondũ akĩrĩ wa watho-inĩ, nĩ arĩ rĩrĩ, nĩ amenyete rĩrĩ rules cia gũikara wĩ Mũisiraeli. Nĩ tondũ nĩ magĩthomagĩrwo nĩ nĩ mathomagĩrwo rĩrĩa marĩ na metagwo atĩa, athamaki rĩ, nĩ mabuataga anabii mũno. Koguo nĩ mataragĩrio ũrĩa maithe manyu mekire, mũthamaki ũrĩa wathamire, ũrĩa ekire. Mũndũ angĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene na athamaki rĩ, nĩ ũkũigua ũhoro ũcio ũrĩa mokaga matarĩirie. Ũrĩa mokĩte matarĩirie. Ĩĩ. Koguo rĩu ũkona mũndũ ũyũ ahuhire coro akiuga atĩ, nake akĩhuha coro akiuga atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ho o na hanini ũhoro-inĩ wa Daudi. Sheba rĩ, nĩ gũkararia arakararia Daudi. Na rĩu kĩrĩa kĩramakagia na Sheba ũyũ rĩ, araugĩra arĩa angĩ, ithuĩ tũtirĩ ho o na hanini. Ũguo nĩguo ũmũthĩ ũyũ andũ mauganagĩra. Ithuĩ tũtirĩ ho ũtungata-inĩ wa Wanjirũ. Ithuĩ tũtirĩ ho maũndũ-inĩ marĩa Wanjirũ areka. Nĩguo twanjie na kuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtua matua, ũraugĩrwo nĩkĩ? Arauga tũtirĩ ho nĩkĩ? Araga kuga niĩ ndirĩ ho nĩkĩ? Tondũ arenda gũthiĩ na andũ. Ndarenda gũthiĩ ika. Tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ marĩ aingĩ rĩ, nĩ marĩ hinya wao. Whether nĩ ũndũ mwega mũreka, kana nĩ ũndũ mũru mũreka, nĩ mũrĩ hinya? Hinya waguo. Hinya wanyu, Wanyu tondũ nĩ harĩ. Unity ĩyo rĩ, nĩ ĩrĩ hinya waguo. Rĩu ũkona haha andũ marerwo ithuĩ tũtirĩ ho rĩ, na andũ aya nĩ mokire na magĩtĩkia. Twathoma hau kĩanda nĩ ũkũigua. Nĩ mamũbuatire tondũ wa kũhuha coro. Mũkinyie njukũ mbere. Onekaga ta ena kĩhoto. Ĩĩ, rĩu akĩhuha coro. Na rĩrĩa ahuhire coro rĩ, tondũ wa kugĩrwo rĩ, andũ nĩ maingagĩrwo nĩ roho wa guoya. Ta ũrĩa tũrĩ nginya ũthamaki-inĩ bũrũri-inĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ maugĩirwo makaingĩrwo nĩ roho wa guoya, tondũ rĩrĩa mũndũ ekuga tũtirĩ ho, mũndũ nĩ etigagĩra kũrũgama auge atĩrĩrĩ, niĩ ndinanyitanĩra nawe, niĩ tũtikũgwatanĩra nawe. Ĩkambindwo ũthiĩ na mũingĩ ũrĩa ũreka atĩa, ũrĩa mũingĩ ũrauga. Na nĩkĩo tũkinyĩte ũkona kanitha wa Kristo kana wĩra wa Kristo nĩ ũrathũkio, tondũ andũ matereire, tondũ andũ marahuhĩrwo coro. Mũndũ ndarehuhĩra coro, areterera kũhuhĩrwo coro nĩ Sheba wa Bikiri. Ĩĩ, enda kũhuhĩrwo nĩ Sheba. Na ũmenye ahuha harĩa arauga ithuĩ, koguo nĩ akugĩra. Tũgacoka harĩa twanjĩrĩirie matua. Ũguo ndabatiĩ kugĩra mũndũ. Ndabatiĩ gũkugĩra. Unless wĩkĩrĩte nguo cia Saũlũ, wathiĩ ita-inĩ na nguo cia Saũlũ. Nĩkĩo ndĩranyitithania na ũhoro ũrĩa twambirie mbere. Twambirie naguo. Ĩĩ, waguo Nĩ kũrũgama wĩ we. revelation njega. Tuĩka wĩ we. Tiga kugĩrwo. Ta rĩu rĩ, hũthĩre ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũndũ wanagĩtũkora rĩ, rĩrĩa kanitha wahingirwo rĩ, nĩ kũrĩ andũ mathire marĩo. Na twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai andũ manyite mũno. Tũrahũthĩra example ĩno tondũ nĩ ũndũ tũkorete. Nĩ ũndũ tũkorete. Tũreruta naguo. Andũ makauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ ho. Hũthĩre kiugo gĩkĩ, tũtirĩ ho. Ũhoro-inĩ ũcio wa mũriũ wa nding'ũri. Ũraugĩrwo nĩkĩ? Ũrarutwo ũhonokio-inĩ Tũtirĩ nĩkĩ? ho. Ona nĩ wega kũmathereria atĩrĩrĩ, tũtirĩ ho harĩ mũndũ ũcio ũrataranĩrio na Shakahora. Tũtirĩ ho. We are not Tũtirĩ ho. there. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, nginya makamunya gĩbaũ. Ũraugĩrwo nĩkĩ? Kwanja kũrĩ ũmwe mũtungatĩri wacenjirie kĩbaũ ũtukũ, tondũ gĩtingĩandĩkĩkire ũtukũ, agĩkĩiga kĩinamanĩte. Agĩkĩiga kĩinamanĩte. Na nĩ ndekĩrire ũira. Na ngĩkĩra Ngai nĩ thengio. No ngĩkiuga ndiracenjia na ndiragarũrũka. No nginya Ngai onekane ta Ngai. Na harĩ mũndũ ũmwe wahũrire thimũ arĩ bũrũri wa Amerika. Akĩnuma mũno. Na ũmwe arĩ bũrũri wa Kenya. Nĩ manyitanĩire. Akĩnjĩra tũroigaga tũroigaga nĩ ũgũtũbũra. Rĩu nĩ ũkũroranwo nawe. Ngĩmera gũtiĩ tuka na gũtiĩ kĩa na gũtiĩ gomana thikũ 21 wĩra ũyũ ũtacokete ũrĩa wagĩrĩire na ndigakũbatara na harĩa ũkagacĩrĩra irigithathi rĩaku no rĩgakua na nĩ ũgetĩkia ndungataga Ngai. Ngiuga nĩ gũkũra ikereka rĩa kerĩ, ũmenyerere mũno, ũmenyerere mũno. Na nĩ ũĩ nĩ arathikire mũriũ nĩ bangi. Kũhũra wĩra wa Ngai. Nwanyita nĩ kwenda itarenda kwaria mũno, no Ngai nĩ Ngai, ndũkanorote. Tini nyuma na kiugo nĩ ahunjia no ahunjia wahota gũkora nĩ hunjirie na ndetaruta korwo nĩ ndiganĩirwo twĩ nawe ahunjia nĩ ahunjia. Riganĩrwo twĩ online. Nyambĩrĩrie na nĩwe uma na kiugo. Rĩu tuma chapter 1. Tũgũkinyĩte ha? O mu Benjamin ngũthomete. Ĩĩ. Nake akĩhuha coro akiuga atĩrĩ, ithuĩ tũtirĩ ho ona hanini ũhoro-inĩ wa Daudi, ona kana tũkagĩa igai ona rĩrĩkũ he mũrũ wa Jesii. Nĩguo kiugo kĩrĩa arahũthĩra, he mũrũ wa Wa Jesii. Jesii. Mũndũ ũcio amweheretie biũ. Agacoka akauga mũndũ o mũndũ nĩecokere hema-inĩ yake inyuĩ Aisiraeli aya, na akagũthũka. Na akagũthũka. Ĩĩ, mũndũ o mũndũ nĩecokere hema-inĩ yake. Rĩu nginya nĩamũtuĩra matua rĩu gĩa biũ. Atĩ mũndũ o mũndũ nĩecokere. A ũtungata ũcio tũtikũũruta. Ũyũ wa gĩthirĩ nĩ twaima. Tũinũkei. Na andũ makanyita njĩra makainũka. Ũyũ ũhonokio, nĩkĩo wonaga andũ makĩrutwo nginya rĩrĩ, ũhonokio-inĩ wa Ngai. Mũtiarĩ na mũndũ ũkĩhonoka. Mũndũ ndarĩ ho ogĩtwo. Toguo ngwanjĩtie ngauga ũrĩa niĩ ũhonokio wakwa ũkĩte ũndũ-inĩ mũritũ. Ona no harĩa itangĩtarĩria into details, njuge harĩa Ngai angũrĩte. Na nĩkĩo ũrona rĩ, ndingĩrutwo nĩ mũndũ ũhonokio-inĩ ũyũ. Nĩguo. Ndingĩtĩkĩra gũtuĩrwo matua. Ndũngĩtĩkĩra gũkua gũkuĩrwo hakiri nĩ Sheba wa Bikiri. Aca, ndingĩtĩkĩra. Na ndingĩtĩkĩra gũturwo nĩ gwĩciria. Tondũ niĩ nĩ niĩ honokete. Niĩ nĩ niĩ njũĩ ngũrĩtwo ha. Niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Na nĩkĩo ũkuona nginya hĩndĩ ĩno twahũragĩrwo thimũ rĩ, tũkĩrwo ũhoro waku rĩ, ndiacenjirie. Ona nĩ wahũrĩirwo? Ĩni, na mangĩahũrĩire itarĩ mũhonoku marĩ kũ na ndendaga gũkũrwo. Ndethaga mũndũ ũngĩngũra hĩndĩ ĩyo, marĩ kũ? Maroka rĩrĩa ngũrirwo nĩkĩ? Menda kũnjokia na thutha nĩkĩ? Rĩu macio nĩmo matua marĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũmia. Ũkiuma na dadi wanyu? Ĩĩ, ta rĩu rĩ, mũndũ rĩ, no njuge njuge atĩrĩrĩ, no ngũ doubt wĩ mũndũ, no ndĩna ma na Ngai ũrĩa ũtungataga. Na ndĩrauga ũguo mbere ya kamera mandore. No ngũ-doubt we, we wĩ John Gĩthirĩ, no ngũ-doubt tondũ wĩ mũndũ, no ndĩ na ũma na Ngai ũrĩa ũtungata, tondũ nĩndĩmũthuthurĩtie na ngamũmenya nĩ Ngai wa ma. Ona ndirĩ ndeciria hau. No ũgĩe na nganja na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gĩthirĩ. Ĩĩ, tondũ wĩ mũndũ. Na no ngĩe na nganja na mũndũ nĩ rĩrĩ, na no ũhĩnge wĩ mũndũ, njage kũhĩngwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Tondũ wĩ mũndũ, no ũterethe. Ti kuga to wĩ mũtungatĩri ndũngĩteretha. Mũndũ nĩ aterethaga. Ti kuga to wĩ, tondũ wĩ mũndũ ndũngĩka kaũndũ ũgwe. No ingĩaga kũhĩngwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ndikuona ũmũndũ. Nguona Ngai. Koguo ngĩkũnyitĩrĩra ndĩranyitĩra Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Nake ndamũnyitĩrĩra, John Gĩthiri akagĩa hinya. Amen. Tondũ ũtangĩnyitĩrĩra thutha, mbere ndĩngĩoneka. Tondũ ta rĩu ona ũtungata ũyũ ũtungataga rĩ, ũtungataga tondũ wĩna pillars. Whether nĩ ũmoĩ kana ndũmoĩ, na aingĩ nĩ arĩa ũtoĩ. Nĩguo. Arĩa makũnyitagĩrĩra ũtoĩ. Tondũ nani twokire kũmenyana rĩrĩ ndĩrokire. Tũtioĩ, tũtiũaine atĩ kwaria ũguo. Tuonanaga online. No Ngai nĩ arakũhe mũrigo wa mũndũ. Ngai nĩ aranjarĩria ũhoro waku. Ngai nĩ aranjĩra. Ngai nĩ arakwarĩria mũno. Ĩĩ, Ngai nĩ aranjarĩria Na mũno. ũgatũma audio. Ĩĩ, na ngakorwo rĩrĩ ndirĩ na nganja na Ngai waku. Na nĩkĩo nginya itarĩ na nganja na rĩrĩ gũka kĩgongona-inĩ. Tondũ we no ngũ-doubt wĩ mũndũ. Tondũ no wĩke kaũndũ ũterere. No ũhĩtie ũkĩrĩ mũndũ. Na wĩna nyama. Ũguo ndikeyona ndĩ special. Aca. No Ngai waku ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndirĩ na nganja nake. Nĩkĩo ũkiuga tũrathimwo ndĩ wa mbere kuga ameni. Tondũ Ngai ũcio nĩ ndĩmũthuthurĩtie ngona nĩ wa ma. Rĩu nĩkĩo ũrona haha rĩrĩ andũ makuagĩrwo ũhonokio tondũ ũrĩ na ma na Ngai ũrĩa ũraria ũhoro wake. Nĩkĩo twanjirie ũhoro wa Daudi. Ena ũma. Ena ũma na Ngai ũrĩa ũmwĩtĩte. Na ena ũma atĩ athiĩ ita atahumbĩtwo nguo fake nĩ ekũhota. Ũguo kĩrĩa twĩkaga nĩ kwaga kũgĩa na ũma na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na ũndũ wa kerĩ, na ndanyita na ndataũkwo mũno na Ngai akũrathime, Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, gĩthirĩ no ahĩtie, no wĩna ũma na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ĩĩ, ndĩna ũma nake biũ na ndirĩ na nganja. Na nĩkĩo na hĩndĩ ĩyo angĩkorwo andũ nĩmathikĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mweri ithatũ ngĩhoya, ndaugire ndirĩ na nganja na ũrĩa Ngai auga. Tondũ nĩ Ngai thuthurĩtie. Akĩrĩ maandĩko tũthuthurie ma roho? Ndĩragĩũka njĩtĩkĩtie Ngai waku atĩa? Nyambe ndĩmũthuthurie. Wambe ũmũthuthurie. Tondũ rĩrĩ, Ngai ũyũ waragia ũhoro wake wa ũthingu na ũtheru-rĩ, ũtheru ũcio wĩ naguo? Ngekĩra tiki. Ũthingu ũcio wĩ naguo? Ngekĩra tiki. Na ti gũkũria, nĩ gũgũthuthuria we. Atĩ ona rĩrĩa ũrauga atĩrĩrĩ, nĩ gũgwĩkĩka, nĩ gũkũhanĩka. Nĩ ndĩranyita ũndũ ũcio. Tondũ Ngai ũrĩa waria, ndanamuona. Anaria no kahinga, ngeyonera. Anaria, nĩkĩo Daudi arauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai anamũhonokia kũrĩ nduba na mĩrũthi. Koguo rĩtiarĩ rĩa mbere. Ena ũma na Ngai ũcio. Na ũngĩkorwo wĩna ũma na Kristo, ũkorwo wĩna ũma na Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ matangĩkwenyenyia. Tondũ rĩrĩ, nũ ũngĩ, mũndũ akũrutaga ũhonokio-inĩ nĩkĩ? Mũndũ akũrutaga wega-inĩ wa Ngai nĩkĩ? Tondũ nĩ akwĩra, tondũ nĩ arauga. Nĩkĩ? Ĩka iwe ũtarĩ na ũma na Ngai ũcio. Ah, harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũgweta tondũ kiugo kĩu nĩ gĩekĩra ngoro ĩno yakwa hinya mũno na Ngai akũrathime we ona ũgũtũmĩtwo kũrĩ niĩ nĩ niĩ ũrahunjĩria na nĩ niĩ ũrathomithia kiugo kĩa Ngai. Amen. Andũ aingĩ arĩa mananjorota nĩ arĩa marutĩte mahu ngamadeliver moko-inĩ maya makwa. Nĩ arĩa mena atumia aingĩ ngamadeliver moko-inĩ maya makwa. Nĩ arĩa magerete ngero cia ũici ngamadeliver moko-inĩ maya makwa. No rĩrĩa ndoragia Ngai ũhoro ũcio rĩ, akĩnjĩra ona arĩa mambire mũriũ wakwa nĩ mahoneirie andũ ao. Nĩguo. Nĩ mariũkĩirie andũ ao. No no moigire mambei mũtĩ. Mũtĩ igũrũ. Gũtirĩ mũndũ wothe wananjorota ũnjorotete itangĩheana wathe wake. Nĩ harũgame ũmwe. Wokire kũrĩ niĩ ũtukũ ũkĩnjĩra ũrutĩte nda cigana. Ngĩkũho. Nikodema. Ĩĩ. Kana o mũthenya wagĩũka ndũĩ wagĩũkĩte ũrĩ o wiki. Ĩĩ, wĩ wika. Ũkĩnjĩra ũrutĩte nda cigana. Ngĩkũhoera. Ũngĩ agoka mũthenya agakĩnjĩra niĩ nda iria ndarutire nĩ iranjarĩria matũ-inĩ. Ndĩraigua ciana icio ikĩrĩra matũ-inĩ. Ũngĩ agoka nĩ niĩ ndoragire my brother ngae mũgũnda no no marakuorota. Nĩkĩo wona ndimakaga. Tondũ nĩ ndĩramenya nĩa. Nĩũramenya nĩa. Ĩĩ, yeah. Nĩ ũramenyania na ndũ mũndũ angĩkorwo Na ndirĩ mũndũ itoĩ wathe wake na wonje wake, tondũ aingĩ no niĩ ngererete. So ũguo rĩ, mũciari ndarigagwo nĩ ũhoro wa ciana. Ta rĩu rĩ, baba witũ nĩ aigaga atĩrĩrĩ, na niĩ ng'ania wakwa rĩ, ndingĩmũtigĩra kĩna tondũ ciana itingĩona. Tondũ nĩ amũĩ. Nĩ amũĩ. So ũguo rĩ, ciana ici ciothe nĩkĩo igua ngiuga atĩrĩrĩ na njĩra hũthũ, ici ciothe nĩ ciana cia gĩthiri, tiganai na kĩ nacio, rũrũ rũciaro rwakwa. Tondũ nĩ ũmoĩ. Tondũ ndĩmoĩ na ndirĩ ho kwanĩka mwana wakwa. Aca. Ndirĩ ho kuorota mwana wakwa wa kĩroho, no ndĩ ho gũkirĩrĩria ta mũciari. Ta rĩu ũreciria nĩgetha ũkinye hau rĩ, ũgerithĩirie wa njahĩkũ? Maingĩ. Rĩrĩ ti maingĩ? Mũno. So ũguo rĩ, nĩ Ngai ũtũmaga kanitha ũkinyanĩre, ti mũndũ. Nĩ Jesu Kristo ũtũmaga kanitha ũgacĩre, ti mũndũ. Nonyita na nĩ ndakena mũno nĩ kiugo kĩu, tondũ nĩ ndona nĩ kiugo kĩna ũritũ mũnene mũno. Andũ nĩ kũriganĩrwo nĩ mariganagĩrwo nĩ kũrĩa moimĩte na kũrĩa marorete. Ĩĩ, Ũguo tũtikarũmĩrĩre Seba wa Bikiri. Aca, tondũ nĩ ahuha coro na mũhuhi coro nĩ onekaga tarĩ we ũraria ũrĩa kũrĩ, tondũ kanua enako. Nĩ ta ũrĩa rĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩona mũndũ, hũthĩre kiugo gĩkĩ, gũkĩinwo. Ndirauga andũ othe marũgaga matirĩ thĩinĩ wa roho, no he kũrũga kũngĩ exaggerated, andũ megeciria mũndũ ũcio thĩinĩ wa roho. Kiugo kĩu nĩ nderĩte Reverend Lecho. Hokĩte mũndũ ĩ, arũgaga akahutia na nona njĩra ĩrĩa gwĩ kũraihu. Akahutia. Ndeke niĩ ngwetaga ũrĩa njugĩte. Akahutia mũitĩrĩro. Ngiuma hatirĩ wĩra. Akĩnjĩra ĩyo nawe no nga wĩna kacoro. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na kacoro. No haha hatirĩ wĩra. Na no ndaigĩte. Ngĩmwĩra wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai rĩ, tũhetwo audience ũyũ. Ũmwe. Na ndahũthĩrire kiugo kĩrĩa ũhũthĩrire kĩa mbere. Na ndaheanire example na mũndũ ũmwe wathire. Ngĩmwĩra audience ĩrĩa tũhetwo rĩ, nĩwe ũthikagĩrĩrio nĩ Pastor Monica. Na ndingĩrakara nyonete Wanjirũ wa Njahi agĩthikĩrĩria Pastor Monica. Nĩwe ũthikagĩrĩrio nĩ Pastor Dan. Ũguo tũhũthagĩra audience kĩ? Ĩmwe. Ũmwe. Ũguo kanitha wa Theophilus nĩ ũyũ? Nĩ ũmwe. Audience ĩrĩa ũrathikĩrĩria Pastor Dan na Ikuru rĩ, nowe ũrokaga rũcinĩ gũthikĩrĩria. Nowe ũrokaga gũthikĩrĩria Reverend Rachel. Na nowe ũrokaga gũthikĩrĩria Pastor Monica, tondũ nĩ ithuĩ tũgĩkoragwo twĩ online. Na ngiuga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria no ũririkane mũgambo ũcio, ndirĩ mũndũ nduĩte mũrori wa andũ arĩa me online. Na ndirĩ mũndũ nduĩte mũrori, ndirĩ mũndũ hete wĩra. Ona rĩu ndirĩ ndĩraheana wĩra wa kũrora andũ arĩa me online, arĩa marenda kũrorwo nĩ ha? Nĩ hao. Nĩ hao. Ndirĩ mũndũ acainĩire njutĩ na ndirĩ ndĩraruta marũa atĩ ng'ania ndoragĩra. Nĩũĩ marũa macio Paũlũ andĩkaga na ngeithi icio Paũlũ atũmaga na akaririkania andũ nginya ũririkane atĩrĩrĩ, Ankura nĩ atũhete kabuti ka heho, ũmwĩre kau nĩ tũgũcokia kana tũtigũco. Na ũrĩa Priscilla arĩ mũtana. Na ũrĩa Priscilla arĩ mũtana, nĩ atũkenirie mũno, nĩ atũtugire mũno. Maũndũ macio nĩmo mekĩkaga thĩinĩ wa Bibilia na nĩmo hũthagĩra niĩ. Itakũhete marũa ndorera andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ndũrĩ wĩra. Na itarĩ ndĩrakũ uplift njuge ndorera ng'ania, ndũrĩ wĩra. Na itakũhĩtũkĩtie handũ, ndũrĩ wĩra, tondũ Ngai ndandeithĩtie ngũhe. Ũguo wĩra wa mwĩtũmo nĩguo ũthũkagia wĩra, na wĩra wa mwĩtũmo nĩguo ũkoragwo na ũcemba wa Bikiri, tondũ kana nĩoige kana ndoige atĩ ndoĩ Daudi, ũira wa ma ona aramwĩta wega mũno, ndaramũtengũra mũrũ wa Jesi. Mũrũ wa Jesi. Ĩĩ, no nĩ wa mũhĩrĩga wa wao. Nĩ wa mũhĩrĩga wao. Ĩtwo nĩ Mũbenjamin. Nĩ Mũbenjamin. Na Daudi rũciaro rwake ũmenye nĩ rwa Jesi, na Jesi ũyũ ũmenye nĩ arĩ karũgano, tondũ Jesi nĩ athuri arĩa makanaga ciana. Ĩni nĩ akanĩte mũriũ na akariganĩra. So ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe rĩ, ũndũ ũcio nĩ wekĩra ngoro yakwa hinya na nĩ wekĩra meciria makwa thayũ, ũhoro wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. He mũndũ nderire atĩrĩrĩ, na gũkũ nja rĩ, no njage gũikara ta mũtungatĩri, no nĩ ngocaga Ngai ũrĩa ndũgamaga kĩgongona-inĩ akaharũrũkia ũthĩnjĩri, tondũ ndarĩ anjonora ũthĩnjĩri-inĩ. Ũguo Ngai ahũthagĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩ Kĩa wĩra. Kĩa wĩra. Na Ngai nawe akũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na ahũthĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Matua maya andũ matuaga ma cira nĩ manyu. Nĩguo. Na mũgũikara namo na mũkũrĩũninda tondũ ngũtungata mĩaka mĩingĩ. Mĩingĩ, amen. Ameni. Ĩĩ. Na andũ no mekũhonoka na andũ nĩ mekũhona. Amen. Nwanyita na ndirametigĩra andũ aya, ndimetigagĩra, aca. Hau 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 haguoya, hau haguoya rĩ, hau haguoya nĩ mũgũikaranga ona ũka na evidence ihana mabuku ciau ndũramakia na ndingĩinaina tondũ nĩ njũĩ ndĩ na ũma na Ngai ũrĩa wekĩrire gĩthii kĩu ekĩrire thĩinĩ wakwa. Ndĩ na ũma na nguo iria ithatũ Ngai ahumbĩte na ĩmwe ndingĩaria ũhoro wayo. Ĩ ndũkamere. Ndĩ na ũma na ũrĩa ndahandire kĩgongona na ndwarĩ ho ũguo rĩ, maũndũ marĩa ngwaria nĩ mahũthũ ta marĩa maririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, tondũ erire ithe mũnyinyi atĩrĩrĩ, ndigiri nĩ nyone. Nĩ nyoneku. No ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa ahetwo ũhoro waguo nĩ Samueli, ndaigana kũmwe githĩ to maandĩko-inĩ maya thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14? Ndaigana kũmwĩra, no amũheire ũhoro. Samueli nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyone. Nĩ nyoneku. Nĩ nyoneku. Na tondũ ndĩ mwĩthomeri wa kiugo rĩ, ngũikara ngĩthomagĩra kiugo, ngĩthekagĩrĩra andũ, ngĩtaũkagwo nĩ Ngai ũrĩa arenda. Amen. Na hau anga nani nĩ ndakĩyarĩrĩria mũno na nĩwe wĩna kiugo. Ngai Ĩ, arokĩgocwo. Tũrateithania ithuothe. Rĩu twĩ verse 2. Tondũ rĩu nĩ marĩkia gũgĩcoka hema-inĩ ciao. Makĩrwo nĩ Sheba nĩ mamũigua. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Aisiraeli othe magĩgĩtiga kũrũmĩrĩra Daudi, makĩrũmĩrĩra Sheba ũcio wa Bikiri. No rĩrĩ, andũ a Juda kuuma Jorodani nginya Jerusalem marũmĩrĩire o mũthamaki wao. Amen. Igua nĩ magarũrwo. Andũ aya rĩ, mauma marũmĩrĩre Daudi. Kĩambĩrĩria kiuma kĩ megũthiaga na Daudi. Rĩu nĩ matiga gũthiĩ kwĩ Daudi. Nĩ marũmĩrĩra mũhuhi wa coro. Ũyũ ũroka anĩrĩire. Toguo andũ managĩrĩra atĩrĩrĩ, umai ũhonokio-inĩ, tũcoke na nakũrĩa ũguo, tũcokie rũĩ mũkaro. Ũkarigwo marega gũcokia meika nĩkĩ? Maratũbatara ithuĩ nĩkĩ? Ithuĩ Tondũ matiratũbatara matirenda nĩma. gũthiĩ meika, marenda gũthiĩ na gĩkundi. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa rĩ, Gĩkũyũ gĩkĩmahe rĩtwa. Ĩ tondũ rĩtwa mũngĩkĩ nĩ kuga andũ aingĩ. Nĩguo Gĩkũyũ kiugaga, nĩ andũ aingĩ, mũingĩ. Mũingĩki. Ĩĩ, mũingĩki. Koguo ũkona ona kiugo-inĩ, ona ũhonokio-inĩ rĩ, kanitha-inĩ rĩ, andũ marenda gũthiĩ marĩ aingĩ. Gũtirĩ mũndũ umaga kanitha e ika. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũgũaga e ika. No nĩ ngũkũhe karũgano. Niĩ ndoimire kwa AIPCA ndĩ nyika. Nĩ ndetĩtwo nĩ ahunjia aingĩ mũno mambĩrĩirie makanitha. Ngĩmera niĩ ti niĩ ndambĩrĩirie kĩgongona kĩa AIPCA na ndingĩhũra baba na ndingĩhũra maitũ. Ndatua gũkoima rĩ, he mũtungatĩri ũmwe nderire ũĩkaine mũno nginya na thirikari-inĩ. Ngĩmwĩra ndatua gũkoima rĩ, ngoima ndĩ nyika tondũ niĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa twaragia na Nga. Na Ngai. Akĩnjĩra reke ngwĩre gĩthirĩ. No anjĩtire rĩu rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Reke ngwĩre gĩthirĩ. Na ũrimũ ũcio waku ndũgatoria. Woima wĩ wiki kanitha nĩ gwatũrwo watũragwo ũgathiĩ kũha. Ngĩmwĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ndigatũra kanitha. Na andũ acio nĩ ngakorwo ndĩmetereire tondũ kũrĩ makanyuma thu, Magakuma thu. no nĩ rĩrĩa makona nĩ kwagace. Nĩ kwagace. Na ngĩhũthĩra ciugo ici ngĩmera niĩ ndikamaruma ta ũrĩa Jona arumire Asadukai, atĩ inyuĩ rũciaro rũrũ rwa nyoka. Niĩ ndigeta andũ arogi. Aca, njũĩ Johana metire arogi. Rũciaro rwa nyoka githĩ ti rũciaro rwa arogi? Amoririe rũciaro rũrũ rwa nyoka, rũciaro rũrũ rwa nduĩra. Kwanja akĩmeta nginya ũhoro wa nduĩra. Na nduĩra nĩ njũru ĩ, ũngĩthoma ũhoro wa nduĩra. No mũkinyĩirie ũhoro. Ngĩmwĩra ndikameta, ũmũthĩ ũyũ nĩetĩkagia. Ndũkanagae kanitha, tondũ ũgũtũria legacy. Ta rĩu gũtuĩkaga atĩrĩ, ũrĩa rĩ, nĩwe watũrire kanitha wa AIPCA, ũrĩa nĩwe watũrire kanitha mũna, ũgũtũria legacy. Ũyũ nĩwe watũrire kanitha wa Theophilus. Endaga gũtuĩka mũnene, akĩgirio, agĩthiĩ akĩambĩrĩria gake ha harĩa. Niĩ nditũragia ngumo ya atĩrĩrĩ, gĩthirĩ nĩwe watũrire kanitha wa AIPCA. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, gĩthirĩ athire na thayũ. Na thayũ. Nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wa mbere ũrĩa ndaririe nake, etagwo Venerable Archdeacon Kimani wa Njatha, na nĩ njũĩ ona no akorwo e mĩtambo-inĩ. Nĩwe nderire niĩ nĩ ngũthiĩ. Ĩhĩ, ndamwĩrire niĩ nĩ ndathiĩ. Ũrĩa nderire mbere etagwo Mwangi wa Gĩthirĩ, nĩwe ũndũgamĩrĩire maũndũ-inĩ mothe ma, wandũgamĩrĩire maũndũ mothe ma kanitha. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ. Ũcio ndamwĩrire nĩ thiĩte, no ũnjĩtĩkĩrie, tondũ tũtitungatĩte na mbara nawe, nĩ ngũka mũhe kĩrathimo. No ũthiĩ kũhoya kũndũ kĩrathimo kũndũ kwĩna ũthũ? Aca. Iria atungatĩri othe. Na hĩndĩ ĩyo ndigũkũhitha, ngĩhitha Reverend Rachel tondũ ndendaga atungatĩri arũme. He handũ ĩ, nĩwona he igongona rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim e wiki. Ngĩcokanĩria atungatĩri acio othe a Gĩthũngũri na nĩ ndagaramikire na ngĩgũra mbũri ciarĩ nyingĩ mũno. Twacirugĩire kwa mũtungatĩri ũmwe ũgwĩtwo Archbishop David Njũgũna, nĩ arata akwa othe. Makĩnjĩra ona tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ tondũ andũ aingĩ nĩ gũka moka. Ngĩmera nĩ ndirĩ mũndũ ndĩrenda anũmĩrĩre, ndoka mwarie kĩrathimo na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathi rĩu officially, tiga ũguo mũiguaga na ndiathire na ũru. He mũndũ ndahĩtĩirie? Aca. He mũndũ ndekire ũru? Aca. Tũkĩrĩanĩra tũkĩnyuanĩra, andũ acio othe makĩndathima. Rĩu mbara yagĩũkire thutha tondũ ndatũnganire na mũtumia ũmwe wa mũtungatĩri akĩnjĩra atĩ we wĩtagwo arũme ona ithuĩ nĩ tũgwĩtwo ritũ atumia. Rĩu nĩ ndũraga ndingĩ na thiri ũrĩkũ tondũ ndaiguire ũndũ ũcio rĩ nĩ wahutia. Ona ithuĩ rĩ tũrĩ ona maguta we gĩthirĩ ona kaba ũngĩagĩtwĩtire ũguo rĩu, no nĩ tondũ he ndũgũ. Ndũkanatũre kanitha wa mũndũ na ndũkanatũre kanitha wa Ngai. So ũguo rĩ harĩ ũndũ ndĩranyita na harĩ ũndũ ndĩrathoma na nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ tondũ ndiekire ũguo. Ĩ tondũ mũthĩ ũyũ nĩ ũngĩconokaga. Nĩ ingĩconokaga. Na manjĩtĩte maũndũ-inĩ mao na thiĩte maũndũ-inĩ mao rĩ, nĩ ngenaga. Manyitaga ũgeni wega mũno. Na nĩ mokĩte kũrĩ niĩ rĩ, ndĩmanyitaga ũgeni wega mũno. Tondũ hatiarĩ mba, ndĩmeraga nĩ nyongi yagimarire. Rekei ngetũrie na inyuĩ mwĩtũ na tũtirĩ na mbara. Na nĩma gũtirĩ mbara yagĩire. Na ndiathire nĩ tondũ wa njatũkano. Na ndiathire nĩ tondũ nĩ ndaingatwo. Aca. Ona ũrĩa ũngĩanyingatĩte mbere rĩ, nĩ ndamũkũmire pastor. Ndamũkũmire akĩrorana hamwe na maguta ma Ngai. Akĩrorana hamwe. Ĩĩ, na ũthamaki wa igũrũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũroraga kĩboko kĩrĩa Jesu oire kanitha rĩ, tũtitaũkagwo ũhoro wa kĩboko kĩu. Mũcarica. Mũcarica ũcio tũtitaũkagwo. Jesu oire kĩboko tondũ andũ acio matiarĩ na mehia manene, nĩ kaboko ga kũhutio magĩke atĩa? Nĩ kũrĩ kĩboko kĩngĩ gĩa kanua ũbatiĩ nĩ kuoya ũkarũa nakĩo na gĩgakũhotanĩra. Rĩu ngĩoya kĩboko gĩa kanua ngĩgũthũka ngĩmũkũma, no ta kĩboko kĩrĩkũ? Na Ngai akĩhotana. Ngai agĩtigwo ũrĩ o Ngai. Ĩĩ. Na nĩ ũkuona haha nĩ kũrĩ andũ Sheba ũyũ rĩ, Sheba ũyũ ahana ũrĩa andũ marauma ũhonokio-inĩ thaa ici. Nĩguo. Mũndũ aima kanitha rĩ, rĩu we waimire tondũ nĩ ũtungata waiguire, grace ya haha nĩ yathira. Nĩ yathira. Nĩ ũrenda kwandandũka. Ĩ tondũ nĩ wandandũku, nĩ wendaga kũrũgama wĩ we. Na ũmenye ona ũrĩa ũrũgamĩte thaa ici rĩ, nĩ mũthingi wa na harĩa. Nĩguo. He maũndũ ma harĩa ũrutĩte harĩa magakũrũgamia haha. Nĩguo. Tondũ ũkona atĩrĩrĩ, harĩa nĩ wahandirwo, ũkĩhandĩka wega. Nĩguo. Toguo twĩragwo ũhoro wa ũcamba rĩ, ũcamba ti na kũrĩa? Ĩĩ, kũu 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 kwenda mũndũ wĩ Ĩĩ. atungatĩri a kũu mwathani arogocwo. Nĩ kwenda mũndũ wĩyohete, njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai. Ũngĩkaigua rwainwo rũu rĩ, ũgakĩgoca Ngai. Kũu nĩkuo tumĩte ithuothe na Kĩengei. Nĩkĩo ona ona Kĩengei rĩ, ndainainaga. Ĩĩ, ona Nĩme- aribaribu akarũgama. nĩmenyaga atĩrĩrĩ, mũkũribariba mũrũ wa gathũngũ, no kĩhumo gitũ tũtiũĩ korwo twanĩta kĩ. Nĩ njamba. Ĩĩ, kĩgongona kĩu nĩ kĩreraga andũ njamba. Nĩmenyaga inyuĩ mũkũhiũria Kĩengei, mũhiũrie Kĩengei, na ndirĩ na mbara nake, nĩ mũtungatĩri, no nĩ tũrĩ ũrutani-inĩ, na ti kũmũhũra tũramũhũra. Nĩmenyaga ekũhiũria, hiũria, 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 hiũrio. Na akarũgama. Ngamenya inyuĩ mũtimenyaga mũrandirwo nao. Maguta macio nĩ maritũ. Nĩ maritũ, he harĩa maumĩte. Na he harĩa moimĩte, na nĩ mũthingi-inĩ Na nĩ mwega. mũthingi-inĩ mwega. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone tũkĩũmia mũtwe, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kũringana na harĩa mũndũ arereirwo. Na nĩũĩ okorwo nĩ watũrire kanitha, ũmũthĩ ndũngĩhotaga kuga, ndũngĩhotaga kũrũgama kĩgongona-inĩ ũguo ũrũgamaga na ũcamba. Nĩguo. Tondũ gũtingĩaga kamũndũ kamwe, mũndũ ũmwe wanakuona Ndekire ũgĩatũra atĩa? kanitha. Ũgathitũka, ah. Ĩĩ, ũgathitũka. Karigwo, Agatũra ndekire atĩa? akũririkanagia. Kana ngoma warũgama kĩgongona-inĩ, we ũrera andũ atĩa? Wagĩatũrire. Ũgũtũra wĩcirithagia. Kona ndũngĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ uge atĩrĩrĩ, na gũkũ kwĩna watho. Kwanja ũngenagia mũno ũkiuga gũtirĩ nyũmba ya ũthamaki ĩtarĩ watho. Gũtirĩ. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũnjĩkĩrĩte rĩrĩ, nĩ ũtũmĩte ngĩe na rĩrĩ, onani menye ndĩna watho, nĩ gũkorwo ndĩna watho ndĩ thĩinĩ wa Kristo. No njĩke ũũ no ũũ no ũũ, tondũ maandĩko nĩ manjĩtĩkĩrĩtie. No ndingĩka ũũ no ũũ, tondũ maandĩko matinjĩtĩkĩrĩtie. Koguo rĩrĩa ũrona andũ ta aya makĩhuha coro, mũndũ akarutwo wega-inĩ wa Ngai nginya ũhonokio-inĩ, atĩ ndũgathiĩ kanitha tondũ nĩ kwahuhwo coro mauga, ndũgathiĩ kanitha tondũ nĩ kwerwo, ndũgeka tondũ nĩ maugaga, na matikũroraga we. Kwanja ũtungataga na ũhunjagia wega na ndũrĩ waheo handũ. Ndehũthĩre Pastor Lucy, nĩ ndĩmwendete mũno. Maheagwo Pastor Lucy. Ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, Pastor Lucy rĩ, hau arũgamĩte rĩ, nĩ thogora arĩhĩte. Nĩ thogora arĩhĩte kũrũgama hau arũgamĩte. Nĩ arĩhĩte thogora. Nĩ arĩhĩte thogora. Na nĩguo ũkinye hau akinyĩte rĩ, nĩ ũbatiĩ kũrĩha thogora. Ũkinye hau ĩkĩte atĩa? Na to nginya ũkinye harĩa mũndũ akinyĩtie. Nĩ kũrĩ Ngai, he hĩndĩ Paũlũ erire atĩrĩrĩ, Timotheo, atĩ wĩyonanagie wĩ mũruti wĩra kũna mwĩtĩkĩrĩku. Koguo nĩ kwĩyonania. No nginya wonwo. Na hĩndĩ ĩyo mwĩraga wĩyonanie kwĩ kwĩ Ngai. Ti mũndũ, Ngai. Atĩ wĩrutanĩrie Ngai, wĩrutanĩrie. Akuone. Ndatheka nĩ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kanitha wahingwo rĩ, wahingirwo mweri 18 August. Mweri, na kwarĩ Friday. Mweri 19 rĩ, gwakĩrĩ Saturday. Sunday ya mweri 20 rĩ, nĩ ndetĩtwo kĩamũro kĩa mũtungatĩri ũmwe wa AIPCA. Rĩu twakinya na Reverend Rachel rĩ, tondũ nĩ twathiĩte nake rĩ, andũ makunyanaga, Ngai, Sakahora. Magagĩtuĩta tũrĩtwa tũrĩa twĩtagwo. Ona atungatĩri a kũu rĩ, nĩ mamenyaga nũ, no ũgakĩona mũndũ ndarĩ na guoya nani. No atongoria machairman rĩ, magĩtenga, ona harĩa twaheirwo gatĩ rĩ, ũmwe nĩ athamire, chairman agĩthiĩ handũ Ndekũikarania na haraihu. Sakahora. Ĩ, ndegũikarania na Sakahora. Arũgama onake address mabishop marĩa mangĩ rĩ, niĩ ndangwetire ta bishop, ona ndangwetire Aya. tondũ ndarenda gwĩtanio naniĩ handũ nĩ chairman, na agĩkiuga mabishop ma gũkũ gwitũ makanitha-inĩ memenyerere na atungatĩri memenyerere, ciugo iria ahũthĩrire. Memenyerere. Na atungatĩri memenyerere na memba mwĩmenyerere. Hĩndĩ ĩyo aroiga mwĩmenyerere andorete, tondũ nona no thikũ 2 No thikũ 2. Na ngathĩti ndĩkiumĩte mĩtwe ya andũ, mĩtambo ndĩkĩninĩte ũhoro. Ndĩninĩte ũhoro. Na ningĩ kĩheo handũ nĩ archbishop ũrĩa warĩ na igongona, ngĩrũgama ngĩmera ũguo mũrerwo nĩguo, na ũguo mũrona mitandao-inĩ nĩguo, no njiarĩirwo kũ? Gũkũ. Inyuĩ nĩ mũrĩ mwahotwo nĩ mbara? Rĩu arĩa mũretigĩra, mũtitige gwĩtigĩra, tondũ kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa mbara, na ingĩaga mbara niĩ ndingĩtunga. Ũngĩtungata. Tondũ nĩ nguona ta ngwĩte. No rĩu rĩ, tiga kuona ta we wĩ mwega mũno, chairman ndamwandureceire hau. Tiga kuona ta wĩ mwega mũno, nĩ ngũĩ. Na marĩa wĩkĩte na nĩ maritũ, kaba niĩ ndĩ ngathĩti-inĩ, makwa nĩ mamenyeka. Agĩkira na ũhoro ũcio ũgĩkinya ha? Ũgĩkinya hau. Ndwaririo rĩngĩ. Andũ othe makiuga atĩrĩrĩ, acirika nĩ tũgũkũhoera Ngai. Ona nĩguo merire Reverend Rachel hau nja, ĩno nĩ njamba ĩtũrĩte ĩgeretio. Na mũtumia ũmwe wamwĩrire ciugo icio nĩ arahurũkire, na arahurũkire na mĩaka kĩndũ 94. Amwĩrire ũyũ twambatĩte kĩrĩma nake ndĩ wa mĩaka 70, ndĩ mũkũrũ ũguo, ndĩ mũkũrũ, twahoyaga na Nake. Nake na nĩ arahurũkire, na ngĩthiĩ gũkĩmumagaria, akĩra Reverend Rachel twakuaga gatarama nake, twathiaga kĩrĩma igũrũ ngong'u na gatarama, nwanyita ũguo. Akĩmera, akĩrwo ndũkamake, ũyũ ekũhota na ahotanĩrwo nĩ Ngai, ahote we na ahotanĩrwo nĩ Ngai. Amen. Nĩwona ta aramaka, we nĩwe ũramaka wiki, na hĩndĩ ĩyo ũrerwo nĩ aramaka, onake ndarama, ndaramaka. So ũguo rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kwa rejectirwo, nĩ kwaririo maũndũ maingĩ mũno, ona wathiĩ andũ-inĩ. No nawe warũgama rĩ, ũkarũgama wĩ we. Niĩ ndionaga ũndũ ndarigwo nĩkĩ atĩ andũ maroiga kĩ, tondũ ũhoro ũcio na wariganĩire thikũ ya kau. Ya gatatũ. Na haha nĩho ũiguaga ngĩheana ũhoro, rĩrĩa ndeyũririe nĩkĩ gĩatũma Ngai areke ũndũ ũcio wĩkĩke, ngĩhana ta ngũnyitwo nĩ stress rĩ, kwaingĩrire ndutura gũkũ nyũmba ĩno, nĩyo yaingĩrire ndutura na ngĩmĩtũmĩra andũ mitandao-inĩ. Ndutura ĩyo yokaga ĩkomba gĩtĩ-inĩ haha. Ĩkaina, ĩgetha gute, ĩgathiĩ harĩa, ĩkangenia, ĩkangenia. Ũndũ warĩ wa magegania mũno, ngĩrora ngĩona ndutura ĩno nĩ ĩrainĩra ũguo. Ndũkanamakio nĩ mbara, tondũ wĩ thĩ ĩno ya Ngai ũngĩmakio nĩ mbara, maũndũ marĩa wĩtigĩrĩte mũno nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩmo magũkoraga. Magũkoraga. Nĩmo magũkoraga. Ũguo tũtingĩtigĩra Wanjirũ kũhunjia Ngai. Na tũtigwĩtigĩra Cemba wa Bikiri. Na niĩ Cemba wa Bikiri nĩ gũthiĩ gũthiĩ atige rũru rwa Dau rwa Daudi. Rwa Daudi. Amen. Na noho twanjie na kuga mũndũ amenye strong point ciaku nĩ irĩkũ. Nĩguo. Ũhotanagĩrwo atĩa? Ũhotanaga nĩkĩ? Tondũ ĩkorwo ũkĩhotanaga nĩ ũcamba, wagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ũcamba ũcio. Ĩ tondũ wagĩrĩirwo kũrutwo nĩ mũndũ ta rĩu Sheba arakũruta nĩkĩ? Arakweheria nĩkĩ? Tondũ ũngĩkorwo niĩ njugaga ĩkorwo mũndũ no akũrute ũhonokio-inĩ, nĩ kuonania ndũrĩ wagimara. Ndũrĩ Oh, ndũrĩ wagimara. wagimara ũhonokio-inĩ. Ũrĩ o mwana. Ũrĩ o mwana atĩrĩrĩ, ta rĩu kana kanini rĩ, ũngĩkera tũthiĩ ũũ rĩ, gatibicanaga tondũ nĩ gatirĩ karakinya gwĩtuĩra matua. Karathiĩ atĩa na nĩ gakwĩhokete we. Karathiĩ ũũ. Nĩwe kehokete ũgatongoria. Ĩno nĩ gakinya handũ mwana e teenager akanjia gũgũkararia nĩkĩ, ekanarega gũgũkararia nĩkĩ, no ũrĩa aroka anenehete no kwĩraga ia aca, hapana mama, hapana daddy, tondũ nĩ anjia kũmenya ndĩ mũndũ ndĩna matua marĩ na hakiri ya kuga yes kana no. Na nĩkĩo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ca ya andũ a Ngai ĩtuĩke ca, na ĩ ĩtuĩke ĩ. Ĩ ya andũ a Ngai ĩtuĩke ĩ. Na ca ya andũ a Ngai ĩtuĩke ca. Ĩtuĩke ca. Ũngĩkorwo nĩ kuonania nĩ ũgucagio, ũkagucio andũ mathiĩ right ũgathiĩ, ndũrĩ ũragimara kĩroho. Ndũrĩ ũragimara kĩroho. Ũrĩ o mwana. Ũrĩ o mwana wa kĩroho, nĩ ũbatiĩ kwĩtaga mũcemanio tondũ andũ Na andũ marakĩgucio na maandĩko makerwo mũthame tarĩ munĩko kũrĩ. Ĩ tondũ matirethomera kiugo gĩkĩ. Tondũ rĩrĩ ũngĩro wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ, Ezekieli eragwo ũguo nĩkĩ? Na nĩkĩo nyanjiri na kuga atĩrĩrĩ, no ngũ doubt wĩ mũndũ, no ndingĩ doubt Ngai waku. Amen. Tondũ ningĩ ũkanjĩrwo atĩrĩrĩ, ah, tigana na bishop ahana atariĩ, ngũcoka ha meciria-inĩ makwa njuge atĩrĩrĩ, Ona kũrĩ mũndũ ndandĩkĩte wĩra ĩ, wahũthagĩra kiugo kĩũru ugaga bishop nĩ mũndũ toxic. Yes, is a toxic person. Ngakĩmwĩra yes. Ĩ, nĩ ũguo mũndũ ũroiga nĩguo, tondũ ingĩtuĩka mwega kũrĩ we. Nĩguo. Yes. Na ndũngĩtuĩka mwega kũrĩ andũ othe. Ndingĩtuĩka mwega kũrĩ andũ othe. Ona mũrũ wa Ngai atakĩrĩ mwega kũrĩ andũ othe. We nĩ gũgĩkĩra mũrũ wa Ngai? Aca. Ndũngĩkĩra mũrũ wa Ngai. Rĩu ũkona maũndũ marĩa matũmaga, onabu nĩ kũrĩ nginya rĩrĩ, nĩ kũrĩ nginya wathe wa kĩroho. Oh, wathe wa kĩroho. Ĩĩ, nĩ kũrĩ wana hau nĩ na nĩ kũrĩ tũgũthikĩrĩria wathe. Na mũthikĩrĩrie andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ wana na nĩ kũrĩ wathe. Wathe rĩ, tũhũthĩre mũndũ wĩ wheelchair-inĩ, ndĩmũhũthĩre, tũmetaga able different, tũtimetaga walemavu, tondũ nĩ andũ. Nĩ andũ. Nĩ kũmbĩrwo mombĩtwo na mũmbĩre ũngĩ tofauti. Mũmbĩre wa mwanya. Ĩ, wa mwanya. No nĩ andũ ta ithuĩ. Rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo wheelchair-inĩ rĩ, arabatara mũndũ ũkũmũcukuma. Tiga wheelchair automatic ĩno ĩngĩ, arabatara mũndũ ũkũmũcukuma. Ũguo nĩguo nginya kĩroho kũhana, nĩ kũrĩ mũndũ etagĩrĩra gũcukumwo, ndangĩĩra, etagĩrĩra gũcukumwo a nginya rĩrĩa bishop ariuga nĩguo ndĩrĩka. Nĩguo ndĩrĩka. Nginya rĩrĩa bishop arĩtwĩra atĩrĩrĩ, ũguo ũngĩ Ngai arauga nĩ atĩa. Koguo we ndũrĩ na wĩcirio wa kũmatha Ngai. Bishop yes nĩ aragia. Wetereire ũmathĩrio Ngai. Ĩ, na ũmenye kwĩ hĩndĩ Ngai akiraga. Kwĩ hĩndĩ Ngai angĩkira age gũkwarĩria. Akĩrĩ maandĩko ona Elisha akiugire na ũndũ ũcio Ngai ndananguũrĩria. Koguo ndarĩtie hĩndĩ ĩyo. Ndarĩtie Ngai nĩma. Ndarĩtie hĩndĩ ĩyo. Ũguo nĩ kuga Ngai no agũkirĩre we, no no arĩrie mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ magĩkwandĩkĩra message na audio, Ngai anjĩra, no we ndarakwĩrĩte. Ona hakĩrĩ ũndũ Ngai ekaga ũkauga na ũndũ ũcio Ngai nĩ arahithĩte. Koguo ũkona angĩkorwo Ngai nĩ arakwarĩria rĩ, nĩ ũramachua Ta rĩu rĩ, nĩ wega andũ aya mamenye atĩrĩrĩ, maũndũ tondũ audio ciaku ciothe ci haha, maũndũ marĩa mothe marekĩka ũmũthĩ rĩ, na mekĩkĩte ihinda rĩa mĩeri ta ĩna ĩtano rĩ, ĩtatũ rĩ, wamarĩtie mwaka mũthiru. Wamanjĩrĩte mwaka mũthiru. Wĩtĩkĩre ũndũ mũna na mũna na mũna nĩ ũkumĩra, na ũkũhũthĩka ng'ania na ng'ania na ng'ania, na megwĩka ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna. Na mũna. Rĩu tondũ ndakĩrĩ na niĩ Ngai ndanjarĩirie, niĩ Ngai ndanjĩrĩte, no we rĩ, Ngai akwĩrĩte direct. Ona angĩ rĩ, ona nĩ ndarora ndona tarĩ kũmaigĩrĩra, onawe ndambĩtie gũkũ doubt ngĩona tatarĩ mũhonoku. Tondũ matingĩrirwo nĩo. Kahĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo athambagia arutwo ake nyarĩrĩ, the last supper rĩ, nũ ũngĩeciririe Judasi no akunyanĩre Jesu? Hatirĩ. Hatirĩ mũndũ ũngĩeciririe. Na nĩkĩo nginya Johana ugaga nĩ gwĩtuĩtuaga. Johana nake no atũthekie. Atietuaga. Etuaga nĩ athĩni endete. Atietuaga nĩ athĩni endete tondũ nĩ akuhĩrĩirie Jesu mũno. Nĩguo. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩ, ona kanitha-inĩ rĩ, andũ arĩa matũraga kanitha rĩ, na arĩa meheragia gĩkanitha rĩ, nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno. Nĩ arĩa magũkuhĩrĩirie. Nĩ arĩa Nĩ wathe na wonje wa kĩroho. Ĩĩ, nĩ wathe na wonje, tondũ andũ aingĩ maikaraga iburi rĩrĩa mũndũ ũmahumbĩre. Nĩkĩo onaga angĩ magĩkwĩra ũka ũhoere, ndekwenda gũka, arenda we ũthiĩ, tondũ aikarĩte tha-inĩ ciaku. We ndangĩhota, nĩ mlemavu kĩroho. Na nĩkĩo ũrakora mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ, ĩkai, ĩkai. We warora na maitho maku ma kĩroho ũkona atĩrĩrĩ, na andũ acio kamatararĩ na wĩciri. Andũ acio kaĩ matingĩreciririe, tondũ nĩ mlemavu, no nginya ecirĩrio, no nginya erwo. Erwo atĩrĩrĩ, na ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, twĩ kĩmera-inĩ kĩna. Ndarakũrana. Ndarakũrana mathaa na mahinda. Ndarakũrana na mathaa na mahinda. Atĩ nginya rĩrĩa ũrĩũka ũrũgame uge atĩrĩrĩ, na kanitha nĩ ũragerera mbara. We ndaguũragĩrio na ndaragĩrio. Ndoĩ, ndoĩ kana kwĩna ũndũ. E blank, ndoĩ, zero. Na nĩguo nĩngwĩtĩkania nawe ũhoro wa kwaga kũguũrĩrio, tondũ rĩrĩa Theophilus yahanire ta yatiranio rĩ, nĩ kũrĩ andũ marotire na makĩrwo Theophilus nĩ nengeretwo mũndũ ũngĩ, na no Ngai wakĩmarĩirie. Niĩ nĩ gũtheka, waĩ gũthama ndathamire ngurubu-inĩ ĩyo, tondũ nĩ mwaki to ngiuma na igũrũ ũke ũtũcine. Ndaingĩrire ngurubu-inĩ ya athuri a kanitha njatha-inĩ, tũkĩambia gũthaitha Ngai, tondũ ndataũkirwo nĩ kũrĩ iroto ibangagĩrwo. Thiĩ uge ũndũ mũna na mũna na mũna, tondũ bishofu nĩ athikagĩrĩria mũndũ warĩirio nĩ Ngai. Thikagĩrĩria mũndũ warĩirio nĩ Ngai, no ti mũndũ ũbangĩirwo nĩ mũndũ arote. Wanyita? Atĩ nĩ kũmanĩnjwo nĩ mũndũ ũngĩ, na gũgĩtuĩka nĩ ndĩmĩendetie, na nyũmba ĩno gũkũ tũrĩ rĩ, nĩkuo gwatuĩkaga nĩ nyendetie. O gũkũ ũrona tũgĩkĩra studio, gũkũ ũrona to, na nyũmba ĩno ngĩmĩingĩra rĩ, Ngai anjarĩirie ndĩ haha mũrango-inĩ ũyũ, haha, ngĩrwo ĩno nĩ studio. Ngĩũria mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, Ngai anjĩra ĩno nĩ studio, how? Ĩno nĩ studio na gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩakwa, na ngĩrwo na wĩre mũtumia ndakanyite nyũmba ĩrĩkũ. Ngĩmwĩra nderwo ndũgakue mũciĩ ũyũ na ndũkanyite nyũmba ĩrĩkũ. Twaikarire hakuhĩ mĩaka ĩtandatũ mũgwanja, corona ĩgĩũka, tũkĩrwo tũcoke mũciĩ nĩ former president. Tũkĩambĩrĩria ka online kũ? Na rĩu noyo studio ĩrĩkũ? Ka Ngai ũyũ agarũrũkaga? Ngai ndacenjagia. Ngĩrũgama ndĩ niĩ, ngĩmenya Ngai wanjĩrĩte ĩno nĩ studio. Wanjĩrĩte gĩkĩ nĩ kĩgongona. Ndwanjĩrĩte nĩ mũciĩ wa biacara. Ndwanjĩrĩte kũndũ Theophilus ĩgũthira. Wanjĩrĩte nĩ kĩgongona gĩaku. Na ũkĩnjĩra ndikanendie kĩndũ, nĩ ũrĩrũgamagĩrĩra rĩera rĩrĩ. Na Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Niĩ ndiĩkaga harambĩ na ndicokanagĩrĩria tũkurubu tũrũndo tũrũndo ũrĩa thaburi 87 ĩroiga, tondũ njũĩ wĩra ũyũ ti wakwa, nĩ wa Nga, nĩ wa Ngai, na ndingĩnogia andũ. Nĩ Ngai agagwatha ũkehokeka tu na gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, ũcio ũngĩ akehokeka, ũcio ũngĩ akehokeka, na maciaro ma mbere, na indo icio ngaga kũ misuse, ikaruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo rĩ, Ngai ũrĩa warĩtie ĩno nĩ studio rĩ, ndagarũrũkĩte. Ngai ũrĩa ũigĩte gĩkĩ nĩ kĩgongona rĩ, ndacenjagia. Na niĩ Ngai ndanjaragĩria merĩ. Ona hĩndĩ ona niĩ ndaingĩrĩtwo nĩ roho wa kwenda kũhana ta ingĩmĩendia rĩ, ndarĩirio na kĩroto. Ĩyo nĩ studio. O mũgambo ũrĩa wa O mũgambo wa mbere, wathiĩ kũ? Ĩno nĩ studio. Ndoragio wathiĩ kũ? Ĩno nĩ studio. Ũrathiĩ kũ? Ĩno nĩ studio. Ũguo nĩ Ngai warĩ nyũmba-inĩ ĩrĩkũ? Ĩno. Na nĩ Ngai wakĩmĩheanĩte. So ũguo rĩ, Ngai ndagarũrũkaga. Aca. Na nĩkĩo ũigua ngiuga Ngai ndacenjagia. Ona Jakubu atwĩrire na ndarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka. Na twathomaga ũhoro rũgendo rwa atũmwo Ĩĩ, rũgendo rwa thĩinĩ wa atũmwo, ĩĩ. Nĩguo Ngai. Na nĩ ũkuona andũ aya a maheni rĩ, anabii a mathara rĩ, tondũ andũ meciragia anabii a mathara, anabii no arĩa marũgamaga kĩgongona-inĩ. Mũndũ wothe ũngĩruta ũnabii wa maheni, na nĩũĩ maandĩko maugaga Kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ rĩ, maandĩko maugaga mahũragwo na mahiga. Atĩ mũndũ ũngĩruta ũnabii andũ maigue na matũ mao, ũcoke wage kũhinga, mahũragwo na mahiga nyuguto. Ũguo rĩu ta Tacibu oigĩte Theophilus nĩ aninwo nĩ Ngai mabatiĩ nĩ kũhũrwo. Nĩguo nĩguo kĩrĩkanĩro kiugĩte thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ndingĩririkanaga nĩ ibuku rĩrĩkũ, no nĩguo nĩ ndathomaga ũhoro wa anabii. Nĩ nyendete mũno gũbuata ũhoro ũcio. Nĩ thomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Nĩguo maandĩko maugĩte. Nĩ Second Chronicles. Second Chronicles. Ĩ, Ndĩrarikana. mahũrwo na mahiga nyundo. Ũguo nĩ kuga nĩ kũninwo ũkeherio. Ndũkanarathe rĩngĩ ũndũ wa maheni. Ndũkanahenie rĩngĩ andũ a Ngai. Ũninagwo biũ wehere ũthire. Ndũkanarute wĩra ta ũcio rĩngĩ mũru. Wa kũhenia andũ a Ngai. Tondũ nĩũĩ maandĩko nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro nĩ kĩamenyaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ oka ahenie andũ, egũthiĩ na gĩkurubu. Egũthiĩ na Na gĩkurubu. amatwara kũndũ hatarĩ. Ta rĩu niĩ ingĩruta andũ kanitha-inĩ rĩ, na kũroaga gũtuĩka ũguo rĩ, ndirĩ kũndũ ndĩramatwara. Niĩ ona ndirĩ na kĩgongona gĩa kũmatwara. Ndirĩ. We ndũtukuona andũ acio, gĩkeno nĩ wonage andũ acio mahurunjũkĩte. Matithiaga kanitha, matibuataga kĩrĩkanĩro, nĩ mahurunjũkire. Na ũcio nĩ roho mũru wa kũhurunja. Na nĩkĩo ũkuona Anania rĩ, Jeremia araratha ũhoro wa mĩaka mĩrongo mũgwanja. Anania nake agoka. Akamahe discount. Akoiga nĩ mĩaka ĩrĩ. Akamahe, na andũ mendete kwa discount. Haiya, andũ nĩ mendete indo cia ofa. Ĩ, andũ nĩ mendete. Na nĩ wamenya Hanania nĩ oimirwo thutha nĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno. Mũno. Na Jeremia ndamũhũrire, nĩ kũmwĩta amwĩtire. Nĩ kũmwĩta. Akĩmũria mũrũ wa ithe witũ. Kahora. Icoke ihoreru. Icoke ihoreru. Ke tũtungate Ngai. Na nĩkĩo ona nginya mũndũ ta Pashuri. Ĩno ĩ Pashuri ĩngĩkorwo ndĩciragia ũhoro wake ngona angĩkorwo hĩndĩ ĩyo, ĩyo Migori Mzabibu. Angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na kĩrĩndĩ, andũ nĩ mangĩamumire thutha. Wohete mũnabii mũndũ ũkũrathaga? Nĩguo. Nĩ ũngĩaumirwo thutha. Jeremia 21. Ĩ, ona ũrĩa ndakĩrĩ na hinya, Hezekia. Agũtũmĩrwo Isaia. Nĩguo. Mũndũ oke akwĩre nĩ ũgũkua. Acoke acoke rĩngĩ nĩ ũkũhona. Ona we okorwo nĩ ũgũkĩmũhũra. Nĩ ũkũmũikia ngundi Nĩ ũkũmũikia cia maitho. ngundi. Kwanja ũkĩte gũkwĩra nĩ ũrathiĩ na ũkanjia kwĩgaya. Acoke Acoke oke atĩ akwĩre nĩ wahona. atĩ nĩ Ũrĩ gwatĩra. ũraheana nginya pini cia bengi. Ũkũhona. Ũrĩ waneana indo. Ũtigwo homeless. Na nĩ wĩgaire. Ĩĩ. Mũndũ ũcio ũgũkĩrĩkania nake hau hau. Ũhoro wa Ngai ũyũ nĩ mwega. Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ mwega mũno. Rĩu andũ nĩ magĩrĩirwo kwĩmenyerera mũno. Mũndũ atige gũkorwo na wathe wa kĩroho. Mũndũ ecirie. Gwĩciria Na andũ atĩrĩrĩ. matige gũturwo nĩ gwĩciria. Ĩĩ, andũ matige gũturwo nĩ gwĩciria. My father anjĩraga atĩrĩrĩ, atũraga anjĩraga atĩrĩ kuma ndĩ kanini, ati hapana tumia akili kama kofia. Ũramĩkĩra ũkaruta, ũgekĩra ũkaruta, ũhũthĩre hakiri ũrĩa ciagĩrĩire. Ti kuga atĩrĩrĩ, atĩ ũmũthĩ nĩ werwo wĩke ũũ, rũciũ rĩ, ndũkahota gwĩka tondũ ng'ania ndarĩ ho. Ndũreka tondũ wa Ngai, ũreka tondũ wa ng'ania. Nĩguo. Na nĩkĩo andũ aya marahota gũbuata mũndũ ũyũ, matiga gũbuata mũthamaki. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mabuata mũndũ amarorie kũ? Ti mũthamaki, nĩ mũndũ ordinary. Mabuata Sheba, matiga kũrũmĩrĩra Daudi. Natiga oria mũrũ wa Jesii nũ? Ĩĩ, natiga amũria. Rĩu tũkona atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa verse 3. Atĩ na rĩrĩ, mũthamaki Daudi agĩgĩkinya gwake mũciĩ kũu Jerusalemu, nake akĩnyita aka acio ikũmi thuriya ciake, o acio aatigĩte maikaragie mũciĩ, akĩmahingĩrithia handũ mwanya, na agĩgĩathana atĩ maheagwo irio cia kũmaigana, no rĩrĩ, ndaacokire gũthiĩ kuonana nao, na tondũ ũcio magĩgĩtũũra mahingĩirũo o nginya hĩndĩ ĩrĩa maakuire, magĩtũũra o ro ũguo ta marĩ aka a ndigwa. Rĩu ngwendaga twetherere haha verse 4. Ningĩ mũthamaki akĩĩra Amasa atĩrĩ, Mũira wa matukũ matatũ mathire-rĩ, njĩtĩra andũ a Juda macokanĩrĩrie haha, o nawe ũgakorũo ho. Tondũ ũcio Amasa, twĩ verse kĩ? Verse 5. Five. Tondũ ũcio Amasa agĩgĩthiĩ gwĩta andũ a Juda macokanĩrĩre hamwe, no rĩrĩ, nĩaikarangire gũkĩra ihinda rĩrĩa rĩatuĩtwo. Hau nĩho ngwendaga twambe tũkinye. Amasa nĩ atũmwo na heo, na heo nginya condition. Mũiria wa matukũ matatũ mathire. Ũkorwo ũcokanĩrĩirie andũ a Juda moke haha, na onawe ũgakorwo ha. Hau. Nake nĩ acoka nĩ athiĩ, nĩ oya ihinda iraya. Ũguo nĩguo tuonaga thĩinĩ, tũrona thĩinĩ wa kĩroho. Twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kũhanda. Na kwĩ hĩndĩ nginya ũtũheaga nginya timeline. Ũgatwĩra, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ rĩa kũhanda. Ũmũthĩ na rũciũ. Ũkona mũndũ ndekũhanda ũmũthĩ na ndekũhanda rũciũ. Egweterera igue gatatũ ũrĩa ũkauga. Mũndũ ũcio nĩ mũhĩtũke nĩ ihinda. Nĩ ahĩtũkwo nĩ mahinda. Ona angĩhanda nĩ mũhĩtũke nĩ ihinda, tondũ grace ĩyo yuma ya ihinda rĩu. Torĩa andũ meragwo atĩrĩrĩ, umĩrai ĩ, mũndũ wothe ũtaraigua wega ũkaga kumĩra, ũngĩũka thutha ũcio nĩ ũkũhoerwo, yes, no hinya ũrĩa uma harĩa wa mbere ndũnathĩka, ndũnathĩka. Nakĩo igua ngĩmera atĩrĩrĩ, ndũgoke wabici kũhe mathĩna maku. Ũhoro waku ũhorerwo nĩ ha? Nĩ haha. Ona oka hau ngũkũhoera mahoya ceremony. Mahoya hatarĩ. Mahoya tondũ hinya hatarĩ. Wothe nĩ ũthirire harĩa uma. Koguo andũ maguo mamenye ũhoro wa grace period nĩ ta ũrĩa ũhoyagwo rũni bengi, nĩ ũrĩ grace period ya kũrĩha. Ũguo noguo nginya ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ Ngai wa orders. Mũndũ ũyũ erwo atĩrĩrĩ, mũiria wa matukũ 3, kĩrĩa gĩatũmire thĩ ikare ihinda inene rĩ nĩkĩ? Nĩkĩ? Na nĩ aheo erwo mũiria wa matukũ 3 mathire, ũkorwo ũrehete andũ acio ho no nawe ũgakorwo ho. Ũgakorwo ho, no nĩ athi. Koguo mũndũ ũyũ wa mbere rĩ, nginya nĩ andirĩ andũ, we ndanenda gũkorwo ho, na reka ũguo kũrehe ndanamarehe. Akoma mũharatĩ, agiria ng'ombe irie nyeki na na ndararĩa. Ndararĩa. Koguo mũndũ ũyũ ũkona kĩroho-inĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na delayment. Mũndũ ũyũ ehokerwo e kĩgongona-inĩ, ehokerwo, akerwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũkongania ũkongania ciana ĩ, makorwo me hamwe ĩ, ũmandehere, kana ũgatũgakwĩrwo ta aciari twĩna mahoya ma ciana mweri cigana ũna, ũkaheo ihinda nĩmo mũiria matukũ maya 3 mathire, ũkaheo ihinda rĩa rĩa kwĩharĩrĩria. Kwĩbanga. Ndũgoka na mwana na ndũkarũgama ithenya-inĩ. Koguo na rĩrĩa ũgoka kũrũgama ithenya-inĩ, grace period nĩ yathirire. Na andũ mataũkwo atĩrĩrĩ, mũraika wa mũraika ũrĩa ũrekagĩrio hĩndĩ ĩyo rĩ, arĩkagia wĩra agathiĩ acokagia riboti, ndegũtũra hau agwetereire. Koguo hĩndĩ ĩno mũndũ ũyũ aradilĩ, aradirĩ we mwene, akadirĩithia Daudi ũrĩa wamũtũma, na akadirĩithia andũ. Koguo tũtegũkorwo tũkĩoya ihinda inene, na nĩ tũhetwo ihinda ta ũrĩa tũrerwo atĩrĩrĩ, mũrũ wa Ngai nĩ aroka. Koguo ti ihinda ũhetwo inene, ihinda nĩ inini mũno. Mũno. Nĩkĩo twathomaga ũhoro wa kũgũrũ tũkerwo atĩ mũiria wa ihinda, ĩkwĩragwo atĩ mũiria wa ihinda na nuthu ya mahinda. Na nuthu ya mahinda. Koguo nĩ ihinda inini na mũno. Ihinda rĩmwe na nuthu. Na ihinda rĩmwe na nuthu, koguo nĩ kaũndũ kanini, gatiroya ihinda mũno. Koguo angĩkorwo ndũngĩhota gwĩka na ihinda rĩrĩa ũhetwo, ũguo nĩ kuonania ndũrĩ na spiritual discipline, ndũrĩ, tondũ angĩkorwo ndũrĩ ũmũthĩ rĩ, tondũ tũngĩrwo handa, wanauga tũhande, for example, heane example, ngakorwo ndirĩ, ndĩna 100 rĩrĩ nĩrĩo ngũruta. Uga atĩ handa ũmũthĩ na ũhande rũciũ, ngona atĩrĩrĩ, ndirĩ mũrĩhe rĩngĩ, ona ngarĩhwo rĩngĩ after wiki ĩthirĩte, ngaigua Ngai akanjiguithia, nona rĩu wĩna rĩo 100 ikia rĩ rĩu ũrĩa ũrutire ciake nyingĩ, na niĩ wa mbere tũrĩ twathĩka. Ũhoro wa gwathĩka wĩ thĩinĩ wanyu. Ĩ, wĩ thĩiniĩ, na ihinda rĩrĩ rĩothe tũkũhetwo rĩ, rĩrĩ tũkũhetwo rĩa kũhanda rĩ, nĩ wahanda. Koguo ndũna ndirĩ. He Ngai nĩ mwega. Ndũregucia. Ndũregucia ũndũ. Ndũracerithĩria ndungata ya Ngai, ndũracerithĩria wĩra wa Ngai, tondũ tũkĩrwo tũhande rĩ, he ũrĩa we ũkoragwo ũkĩrwo wĩke. Twahanda rĩ, what next? Hena ũrĩa we ũgwĩka. Koguo twagũceri twacerithĩria nĩ twagũcerithĩria. Na reke ngwĩre, andũ a nakũu kwanyu Saudia na Qatar na kũrĩa kũngĩ na mabũrũri macio ma na nja nĩ athĩki. Ĩ nĩũĩ matũmaga nginya ndora ĩmwe hĩndĩ ya kũhanda, tondũ mũndũ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ, ũkore mũndũ agũtũmĩra ciringi 100, 50, na nĩcio Ngai ekwendaga. Na rĩngĩ uma kĩgeranio-inĩ ũkarigwo atĩrĩ, nuthu ya ndora kana nuthu ya icio cianyu ciĩtagwo atĩa? Rial. Rial, ũngĩtũma atĩa? Na nĩkĩo gĩtũmaga wone Ngai agĩ sustain andũ, tondũ Ngai ona ti ũingĩ wa mbeca akoragwo akĩrora. Nĩ Ngai Ngai akoragwo akĩrora wathĩki. Ũkona mũndũ nĩ atũma ciringi nginya 30, ciringi 50, ciringi 20. Ona gũkũ Kenya ũgakora mũndũ atũma ciringi 10, ciringi 5. To nĩ marĩ ti kuga Ngai oigaga tũhande rĩrĩa twĩna indo. Aca. Tũkoragwo twĩ kĩgeranio-inĩ. Na kaingĩ rĩrĩa kwanja igaga ũhande na akaheana time ya kũhanda rĩ, hĩndĩ ĩyo ndũkoragwo na kĩ, ndũkoragwo. Ndũkoragwo. Rĩrĩa kwanja ũhoro ũcio ũneneheire, ũkaigua ũhoro ũcio nĩ ũkũritũhĩire mũno, ndũkoragwo kĩndũ. Ngai endaga ũrute icio kĩrĩa wĩnakĩo. Kĩrĩa wĩnakĩo. Ona nĩkĩo kana nĩ ciringi ũrabatara. 30, kana nĩ 10, kana nĩ 5. Tondũ angĩkorwo abataragio nĩ mbeca rĩ, angiugaga atĩrĩrĩ, ndenda mũhande 10,000. Ikũmi ikũmi ikũmi. Ikũmi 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 o mũndũ o mũndũ, no igaga kĩrĩa wĩ nakĩo na ũgatũruta atĩrĩ, ndũkanaire igongona. Ĩĩ, nĩ njugaga Ndũkanagete ũguo. kagongona. Koguo na ciringi 30 rĩ, nũĩ Ngai ararora rĩrĩ ngoro yaku, nĩ wĩhokeke. Arora motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ndũrahenania, uma na 30 icio, ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ, kĩu nĩ kĩiganu. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa Ngai akauga twĩke ũndũ ũngĩ rĩ, ũkoragwo wĩ nacio. Na akorwo Ngai ndekuga twĩke ũndũ ũngĩ rĩ, agwathaga mbere ikia kĩna, tũma kĩna, agagũkĩria nginya ũtukũ. Ũtukũ ũgokĩra ũkoya thimũ, ũrĩigua ũraiguithĩka thĩinĩ waku, ĩka ũndũ mũna, ũgeka. Ĩka ũndũ mũna, ũgeka. Ũgeka. Koguo andũ nĩ magwo mamenye hena discipline, spiritual discipline ya atĩrĩrĩ, nderwo rũciũ, Ngai anjĩra rũciũ ngeka ũna na ũna, tiga kuga nĩ ũgeka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, teka hĩndĩ ĩyo akwĩra. Hĩndĩ ĩyo wathwo. Ĩ, hĩndĩ ĩyo wathwo teka. Hĩndĩ ĩyo waiguithĩka rĩ, teka. Nĩ no wĩiguithĩke nginya kũhe mũndũ kĩndũ. He rĩngĩ mũndũ aikaraga ũkaigua atĩrĩrĩ, weciria mũndũ, wĩna namba yake, no na mũtiĩrĩga kwaranĩria, no ũraigua ũgĩathĩka, ĩka ũndũ mũna, ta wĩke hĩndĩ ĩyo. Hĩ, Ngai arokĩgocwo. Amen. Nĩtũgũthiĩ na mbere, tuma verse kĩ? Twĩ verse 6 rĩu. Ĩĩ. Nake Daudi agĩkĩĩra Abishai atĩrĩ, Rĩu Sheba wa Bikiri nĩegũtũgera ngero nene gũkĩra ĩrĩa twagerirũo nĩ Abisalomu, tondũ ũcio oya ndungata ciakwa, niĩ mwathi waku, ũmũrũmĩrĩre na ihenya, nĩ getha ndakegwatĩre matũũra marĩa mairigĩtwo, ehonokie, na ithuĩ twage gũcoka kũmuona. Haha naho tũrona ũhoro wa rĩrĩ, nĩ tuona ũhoro wa self, kĩrĩa spiritual discipline, ũkorwo wĩna discipline. Twacoka tuona haha ũndũ ũngĩ, wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Tiga gweterera wonerwo. Daudi nĩ ona na ataũkwo, mũndũ ũyũ nĩ egũtũgera ngero nene gũkĩra twagerirwo nĩ Absalom. Koguo oya ikinya. Wona na wataũkwo rĩ, oya ikinya. What next? Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ĩĩ. Waigua ũkamenya gĩtũmi gĩtũmi kĩa wĩigue. Nĩ ta ũrĩa ũtũragia atĩrĩrĩ, and then. Tondũ ikara gũkũria ũndũ kuga and then, weka ũguo and then. Koguo wĩcirie nĩ ũrendekana ũndũ ũngĩ. Nĩ wona ta rĩu rĩ, ndũngĩona ngari ĩgĩũka bara ũkĩre atĩ Ngai akũhonokie. Ũkũhurũka na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Tondũ nĩ wona ĩrĩa nĩ ngari. Ũkoguo nĩ kũmĩeterera ĩhĩtũke ũkĩre. Koguo rĩ, tiga kuonaga thũ igĩkũ attack, ciũkĩte gũkũ attack ũkarũgama ikũ attack. Nĩ wagĩrĩirwo gwĩka ũndũ. Korwo ikinya rĩmwe mbere. Korwo one step ahead atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ moka rĩ megũthiĩ ũũ, magere rĩ ũũ. Koguo we ũkũgera njĩra ĩrĩkũ? Wĩyethere njĩra. Ũkamenya njĩra ĩrĩa ũkũgerera. Ĩ, ũkamenya njĩra ĩrĩa ũkũgerera. Tiga gũikara hau weterere moke makũgũthe. Tondũ nĩkĩo ũrerwo atĩrĩrĩ, wona ũkona, ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Predict ũndũ ũngĩ. Predict atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ingiumĩra haha rĩ, ĩkanyumĩrĩria handũ hana. Nĩguo. Koguo ngwĩka atĩa nĩguo rũciũ ngaumĩrĩra handũ hana. Oya ikinya. Tiga gũikara o hau. Nĩguo. Tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ roho mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ. Koguo ndarenda kĩrimũ. Koguo nĩ kuonania spiritually nĩ kũrĩ andũ akĩgu. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ akĩgu spiritually. Na nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe ũrangenirie mũno wa Naikuru, etagwo Stephen Kiai. Message yake ĩ haha. Rĩrĩa ndaririe ũrĩa ndaririe rĩ, andĩkire marũa ihenya mũno. Marũa ma gũthekia na ma kũnjĩkĩra hinya. Akĩnjĩra niĩ ndathĩka na ũrĩa wothe ũkuga nĩguo ngwĩka. Na nĩ ndanyiha mũno. Na kwanja akoiga nĩ sorry ta arahĩtĩtie. Ũndũ ũcio wandutire ũndũ mũnene mũno. Reke hũthĩre kiugo gĩkĩ. Ũngĩmũrora rĩ, no wone ta atarĩ na wĩcirio ũcio, no nĩwe roho wa Ngai arahũthĩra. Arahũthĩra. Nĩwe roho wa Ngai arahũthĩra. No wone ta atakinyanĩrĩtie ithimi icio, no nĩwe roho wa Ngai ahũthĩra. Na he ũndũ watwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ũkiuga atĩrĩrĩ, tũgĩe mĩtũkĩ ya kĩroho. Ĩĩ. Koguo hĩndĩ haha Daudi onania rĩ nĩ mĩtũkĩ. Ya Toguo kĩroho. ahũthĩra Stephen rĩ nĩ mĩtũkĩ. Agĩire. Akinyire mbere. Amenyire niĩ ngũteng'era mbere. Arĩa angĩ magĩũka niĩ ndĩ mũki, Ndĩ ũcio nĩ mũkinyi. mũndũ mũgĩ. Amenyire ndegũikara o hau. Nĩ mĩtũkĩ ya kĩroho. Ĩ, tondũ angĩkorwo nĩ gwatuanagĩrwo cira rĩ, augire nginya sorry. Koguo ndũngĩmũtuĩra okorwo nĩ kumaga gũtuĩrwo. Ĩĩ. Tondũ nĩ aherire. Koguo arĩa angĩ magĩũka kuga sorry we nĩ akinyire mbere. Nĩguo. Nĩ ta ũrĩa rĩu ũtwĩraga atĩrĩrĩ, waigua handũ nĩ harahoithio, ũkĩra ũhoithie. Gĩa mĩtũkĩ ya kĩroho. Ya kĩroho. Tiga kũigua handũ nĩ harabatara mũndũ, ũkareka wĩra wa Ngai ũcambe. gia mĩtũkĩ ĩyo. Nĩ wona handũ hana nĩ harenda kĩndũ, teng'erania nakĩo. Nĩguo. Ngai nĩ mwega. Amen. Hĩ, nĩ tũthiĩte wega tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na tũrĩ haha na ndungata ya Ngai Wanjirũ wa Njahĩ, na Ngai akũrathime mũno mũno. Amen. Na Ngai agwĩke wega. Amen. Haha ũrenda tũkinyie ha? Me, mathaa maitũ nĩ mega? Mathaa maitũ no mathiangu, no nĩ mega tondũ rĩu tũrorete thaa 7. Eh, eh. Na nguonaga atĩrĩrĩ, kana hihi no wĩtĩkĩre-ĩ, tũke hĩndĩ ĩngĩ, no rĩu tũke arĩ thaa 2. Nĩ sawa. Tũcenjie timeline itũ. Kamũira ũcokete, onakorwo no ũmũthĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Nĩgetha andũ aya magĩe na ihinda rĩega rĩa gũthikĩrĩria. Tũcenjie, rĩu wĩ haha, tũngĩiguanĩra, tũingĩre thaa 2, nĩgetha tũthiĩ nginya thaa 6 icio. Tũthiĩ tũkĩrĩte, ithuĩ nĩ tũgũkĩra, Ngai nĩ egũtũteithia. Tũkĩrĩte thaa 2, thaa 6, tũrĩkie. Tondũ nĩ thaa 7 ĩrorete. Nĩ itakĩũĩ kana wĩ mũnogu. Mathaa macio nĩ mathiĩ. Na Ngai nĩ mwega. Amen. Yes. Ngai nĩ mwĩhokeku to mathaa macio Ngai ekwendaga tũigue ũguo. Na tondũ ũhoro ũyũ nĩ mwariĩ mũno tũtingĩũrĩkia ũmũthĩ. Tũtingĩũrĩkia ũmũthĩ. Nĩ mwariĩ mũno. Na niĩ nguonaga atĩrĩrĩ, korwo no njũrio. Tondũ nĩ ũgũcoka rĩ, ithuĩ tũngĩũka tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Samueli. Tũtige gũtiga andũ me hanging. Tũtige, no twakinyia verse 7. Tũrĩthome rĩothe. Hĩndĩ ĩngĩ tũgũka rĩ, ona twabanga hihi mũthenya ũrĩa ũngĩ tũgũka rĩ, tũrĩthome rĩothe. Nĩ sawa. No tũbange ona mũthenya nĩ tũkwaria na nĩ tũkũmatangathĩra. Nĩ sawa. Na Ngai akũrathime mũno. Amen. Na Ngai agwĩke wega mũno. Amen. Na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Amen. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ruo rũu wagerithĩirio nĩ kĩrĩkanĩro. Ngagoca Ngai nĩ ũguo arekire ũthome Bibilia na toci, tondũ nĩ ndona umithio wa toci. Amen. Niĩ ndona umithio wa toci. Nĩ ndona umithio wa kũhoera nduma-inĩ na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nduma-inĩ. Amen. Ũguo Ngai akũrathime. Amen. Ũguo nĩ Ngai warekire maũndũ macio mekĩke mũtũrĩre-inĩ waku nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ. Amen. Na andũ aya nĩ njũĩ nĩ manyitĩte na nĩ maiguĩte. Ũguo nguonaga atĩrĩrĩ, ũtũhoithie na ũhoere andũ aya na ũcoke ũkĩgeithie andũ aku me haha, na ũgeithie aciari aku na nĩgetha tũkĩrĩkie. Nĩ sawa. Rekei twĩtĩkanĩrie tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we mũmbi wa igũrũ na thĩ, we gũtarĩ ũndũ ũkũremaga, gũtarĩ ũndũ kana kĩndũ kana mũndũ ũrĩ wa kũrema. Rĩtwa rĩaku rĩambarare nĩ tondũ wĩihũrĩtwo nĩ hinya na wĩihũrĩtwo nĩ riri. Githĩ ti maandĩko maku maratwĩra atĩ ũhoro ũyũ wekĩrirwo ngoro-inĩ nĩ mũwandĩki, nĩ Ngai, wekĩrirwo ngoro-inĩ ya mũwandĩki nĩ Ngai. Ũguo nĩguo wĩkĩte, nĩ gwĩkĩra wĩkĩrĩte ũhoro thĩinĩ witũ. Nĩ ũhoro ũtangĩthira na mũthenya ũmwe tondũ nĩ kiugo gĩaku. Tũgomanĩte haha tũgũtĩithie, tũgomanĩte haha tũkwarĩrĩrie. Ona arĩa me mĩtambo-inĩ maikarĩte hau magũtĩithie. Mahũthĩrĩte bundles ciao, makahũthĩra thimũ ciao, angĩ mekĩrĩte earphone na bluetooth magũthikĩrĩrie. Rĩtwa rĩaku rĩambarare, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio. Ũgĩtũririkana ona ũmaririkane tondũ nĩ marĩhĩte thogora. Na we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Thengiũ tondũ gĩkĩ kiugo nĩ gĩaku na tũraria ũhoro waku, tũtiraria maũndũ maitũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci gatũrũme karĩ riri. Tondũ kwĩ hĩndĩ tũngĩendire kwaria kiugo gĩaku no tũtiarĩ ũndũ wa kuga. No ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ wĩkĩrĩte kiugo thĩinĩ witũ. Kwĩ hĩndĩ twatherũkaga maũndũ ma gũkũrakaria na maũndũ matarĩ mega. No rĩu tũratherũka kiugo gĩaku, ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo igũcokerere. Ithuĩ tũraga kuonekana ho no we wonekane. We mwene ũgĩ wothe, we wonire kwagĩrĩire mũthamaki ũrĩ tha. Ũgĩthura Johana mwendwa, ũkĩmũguũrĩria maũndũ ma matu-inĩ. Ũguo nĩguo wĩkĩte ũgatũiguũrĩria ithuĩ ndungata ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩambarare, rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ ũndũ wa mathaa macio twarie kiugo gĩaku. Ona ndigwĩcirĩtie kana no tũkĩrie mathaa macio. Nĩ ngũrigagwo ngwĩra kanitha waku atĩa, no nĩ ndagũtĩĩa gatũrũme karĩ riri. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai mwene hinya wothe, nĩ ndagũtĩĩa Ngai mwĩhokeku. Gatũrũme karĩ tha tũgĩthiĩ gũtigana na ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa me online na TV-inĩ. Twagũthaitha mũthamaki ũrĩ tha tũhe ũtukũ wa kĩrathimo. Arĩa matarĩ thayũ ndametĩria thayũ waku. Arĩa matarĩ gĩkeno ndametĩria gĩkeno gĩaku. Ndingĩriganĩrwo nĩ arĩa matarĩ mawĩra gatũrũme karĩ riri. Arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa me nja wa bũrũri maririkane ũmahe wĩra wa kĩrathimo. Tondũ we ugĩte mũrĩithi mwega atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ũguo nĩ kuga no nginya mũndũ akorwo he handũ ũmwĩhokeire aingagĩre o mũthenya mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ ũndũ ũcio maririkane. Tondũ wamaririkana wamahe wĩra no mekũnyitĩrĩra wĩra waku mũthamaki ũrĩ tha. Githĩ ti mawĩra maitũ manyitagĩrĩra wĩra waku? Nĩ ũndũ ũcio mũrĩithi mwega ndũkareke wĩra waku ũconorithio mũthamaki ũrĩ tha. Kĩmahe mawĩra ma kĩrathimo na ũmehokeke nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ twagũtĩĩa nĩ ihinda rĩu watũhe. Ndarathimithia Bishop John Gĩthirĩ na kũrĩ we mũrĩithi mwega. Mũthamaki gatũrũme karĩ riri ndiroya chance ĩno ĩrĩ o ũguo. Atĩ mũthamaki mwega twaikara thĩ twaranĩria kiugo gĩaku ithaa na rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaneana meciria make na kũrĩ we gatũrũme karĩ riri. Ndaneana ngoro yake na kũrĩ we mũthamaki ũrĩ tha. Githĩ ti maandĩko maku maugĩte thĩinĩ wa Thaburi atĩ wee nĩ ũthuthuragia ngoro na meciria? Gĩthuthurie ngoro yake na meciria make. Mũrathimĩre ũndũ ũrĩa ekĩte mũthenya wa ũmũthĩ agagũtĩithia. Mũrathimĩre nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Naguo ũndũ ũrĩa ekĩte tondũ nĩ mũndũ na nĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku Ngai, nĩ ũĩ ũhũthũ wake na nĩ ũĩ hinya wake. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, ũndũ wothe ekĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũtagũkenetie, ndagũthaitha ũmũrekere nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Muongerere hinya nĩ tondũ wee nĩwe ũheanaga hinya. Muongerere thayũ nĩ tondũ wee nĩwe ũheanaga thayũ. Makĩria ya mothe mũhootanĩre nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Na ndũkanamuume ikuhĩ nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Arĩa marathiĩ gũkoma gatũrũme karĩ riri, ndamendithĩria ũtukũ mwega wa kĩrathimo. Mũthamaki mwega ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na ndamahoera rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamatigithũkani na ma spiritual husband na ma spiritual wives. Ndamatigithũkani na maroho mothe moru ma kuma kuzimu, marĩa magithagia andũ toro magatinda makĩgarũra ũrĩrĩ. Na githĩ ndwaheanire ũtukũ andũ makomage, andũ aku makahurũka meciria ũkamarĩria me ũrĩrĩ-inĩ mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ ũndũ ũcio ndamarathimithĩria ũtukũ wa kĩrathimo. Ndamatigithũkani na mĩrimũ yothe na ya mũmitũko ĩrĩa ĩcerangaga ũtukũ na mĩguĩ yothe ya ndaimono. Ndamakaba na thakame yaku nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Ndamahitha ngoro ciao na meciria mao, mĩoyo yao na mĩĩrĩ yao thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndũkareke image ciao ciywo, irutithio wĩra mũru nĩ ndaimono. Ndarega matikarutithio mawĩra moru nĩ ndaimono rĩrĩa makomete makerigwo. No ĩndĩ rĩrĩa makomete makerigwo Ngai, kiugo gĩaku kiugĩte nĩguo wĩkagĩra ũhoro ũhoro matũ-inĩ ma andũ aku Ngai. Nĩ ũndũ ũcio nao mahe ũhoro mahe kĩrĩra gĩa kiugo gĩaku, nĩ tondũ wee wĩ Ngai mwega. Nao arĩa marageria kũhonoka makaremwo nĩ gwĩtiria, Mũthamaki mũtũũra muoyo, na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme ĩrĩa yaitirwo mũtharaba-inĩ, igongona rĩu rĩrotũma mehande, igongona rĩu rĩrotũma, rĩromakũũra, nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Nĩwe ũtũũragia mũndũ ũhonokio-inĩ, ti kĩyo kĩa mũndũ kana kwĩrutanĩria, ĩndĩ nĩ tha ciaku Gatũrũme karĩ riri. Ũromaririkana, nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ thayũ, mahe thayũ, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Nao arĩa marũarĩte, Mũthamaki ũrĩ tha, arĩa marũarĩte mĩĩrĩ, na arĩa marũarĩte ngoro, tondũ ngoro cia andũ nĩ ndihie, githĩ tiwe uugĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku, atĩ wee nĩwe ũtihagia, wee nĩwe ũtihagia na nĩwe ũhonanagia? Kĩmahonie, nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Gũtirĩ ũndũ wanakuuma na thutha ũkauga ũndũ ũcio ndũrĩ wona ũgĩkĩka, ĩndĩ maũndũ mothe nĩ ũkoragwo ũkĩmenyaga. Na nĩguo Maandĩko maugaga thĩinĩ wa Aroma, atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa makwĩhokete. Honia ngoro ici, honia meciria ici, meciria maya nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. O na gũtũgitĩra twaigua kiugo gĩaku na twakĩaria, roho mũũru atahiũkĩte, nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wee wĩ Ngai. Thengiũ nĩ tondũ roho mũũru nĩ angĩhĩtũkire atũthogothe meciria kana atũthogothe ngoro citũ. No nĩ ndagũtĩĩa, twambĩrĩirie o wega na nĩ twarĩkia o wega. Ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo irogũcokerera. Naguo ũndũ wothe ndaria ũtanagũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera, tondũ ndĩ mũndũ na ndĩ wĩra wa moko maku. Ũronjiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wee wĩ Ngai mwega. Kũrĩa wona batiĩ kũrũngwo ũronũnga, nĩ tondũ wee wĩ mwarimũ mwega. Nakuo kũrĩa ndaria ndagũtĩithia, ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo irogũcokerera. Niĩ ndĩroagwo ho Kristo, no wee wonekane, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru. Twahoya na macio manini, na ndikũriganĩrwo nĩ Reverend Rachel, nake ndamũneana moko-inĩ maku. Ndamwarĩria thayũ, ndamwarĩria gĩkeno, ndamũhoera ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kirĩrĩria kũmũtirĩrĩra, Ũrokirĩrĩria kũmũmĩrĩria, kirĩrĩria kũmwĩka maũndũ mega na motugi, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Muongerere hinya wa ũtungata, muongerere hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Onake ndahera mehia na mawaganu make marĩa ekĩte mũthenya wa ũmũthĩ matagũkenetie, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Naguo ũndũ wothe ekĩte agagũtĩithia, mũririkanĩre, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mũririkanĩre rũciaro rwake, nĩ tondũ we nĩ ũrĩ tha. Mũririkanĩre ũtungata wake, nĩ tondũ we wĩ mwega. Ndamũkaba na thakame theru ya Gatũrũme, na ndamũhoera rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tha ciaku. Thengio nĩ wagegia ngoro yakwa, thengio nĩ wagegia meciria makwa. Amũkĩra ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ah, thank you, thank you, thank you. Nĩ gũtũtwarithia wega. Na ndũkĩhoere sadaka. Nĩ hoyagĩrwo nayo ĩ. Ũmũthĩ ũgĩtungate. Mũthamaki ũrĩ tha. Thengio Ngai mwega, thengio Ngai mwene riri. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Daudi akinyire handũ akĩra andũ a Isiraeli mamũrehere indo cia gwaka hekaru. Nĩguo maandĩko maku matheru maranjĩra atĩ andũ marehire indo nginya makĩgegia ngoro ya Daudi. Akĩona ndarĩ na ũndũ ũngĩ tiga agũcokeirie ngatho. Agĩkũria atĩ niĩ ndĩkĩrĩ kĩ na andũ aya makĩrĩ kĩ maitho-inĩ maku, atĩ watũhe gwĩtĩkĩrĩka. Gatũrũme karĩ riri, betha na thahabu nĩ woheanaga, nĩguo Daudi akwĩrire. Mũthamaki ũrĩ tha, na maneana ciacokire igĩcokio kũruta wĩra waku. Mũrĩithi ũrĩ tha, thengio nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũheanĩte. Thengio, Mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ hĩndĩ andũ matangĩahotire kũruta onakĩ, no rĩu nĩ ũheanĩte. Amũkĩra ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo. Harĩa ciauma, Mũthamaki ũrĩ tha, arĩa maima nacio ndamarathimithĩrie. Gatũrũme karĩ riri, mongerere kĩndũ na kĩngĩ, na arĩa matarĩ makinyithĩrithie kĩmera gĩa kũheana na gũtana, tondũ nĩ marenda, ngoro ciao nĩ irenda, nĩ kwaga magĩte. We ũkũiganania kĩmera, we ũĩ kũiganania matukũ. Mũrĩithi ũrĩ tha, makenio nao nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku itheru. Ndarathimithia sadaka ĩno na kũrĩ we, Gatũrũme karĩ riri. Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai, marathime na ũrathime sadaka ĩno, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndamĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme na mwaki wa Roho Mũtheru. Ũtungata ũrĩa ũka gũtungata na sadaka ĩno ũrogũtĩithia na ũrokũgocithia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia. Amen, amen, amen. Ah, Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa mahinda macio twanyitanĩra na ndungata ya Ngai wa Njirũ wa Njahĩ, na twakorwo na gĩthomo kĩega. Niĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno, na ndona gĩthomo kĩu nĩ niĩ ũkũrehagĩra ũguo. Ngai akũrathime. Rĩu ũrorete kamera ĩrĩa rĩ, ũkugĩra andũ othe a online ũhoro na ũmageithie, arĩa ũĩ, arĩa ũtoĩ, na arĩa mũkĩoaine, ũmageithie othe, na Ngai akũrathime. Na warĩkia kũgeithia andũ a online, ũcoke ũingĩre kwa mũndũ, kwa mũthuri ũcio ũgwĩtwo ithe wa Wanjirũ, na kuo geithanie, na nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ, na ũkĩmere Ngai amarathime. Ona wĩra mũthe, Ngai amũrathime nĩ gũgwĩtĩkĩria gũka. Ndũĩ ũrĩ o mwana wake, ndũngĩneneha kwĩ mũciari. Ũguo no nginya akorwo nĩ rũtha ũhoire, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ akũheire rũtha. Ngai akũrathime mũno. Rĩu ũkũrora kamera ĩno nĩgetha ũkiugĩre andũ aku ũhoro arĩa marĩ online, na ũgeithie aciari. Na niĩ ndigũcoka ho. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twabanga mũthenya ũngĩ ũrĩa tũgũka, tũgoka tene. Nĩ tuona kwĩna gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na gĩcunjĩ kĩu kĩna gĩtarĩrio tũtigũkĩnyarara na tũtigũkĩira, nĩgetha tũkĩgĩe na mahinda mega ũtanacoka wambe ũgĩtungate. Amen. Ũrore kamera ĩno. Kanitha wa online, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thengio mũno. Ndingĩhota kũmũgweta inyuothe na marĩtwa. Ngai amũrathime na amwĩke mũno. Twananyitanĩrĩra tũkahoera wĩra ũyũ, twananyitana tũkarĩrĩra wĩra ũyũ, twananyitana tũkehinga, na Ngai nĩ ekĩte na Ngai nĩ ahingĩtie. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Ona nĩ gũikara hau mũgathikĩrĩria, mũtinanjira. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Matingĩkũira. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona Bishop, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Nĩkũhe ihinda rĩu Nĩguo. na agwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ kũreka ngũre ndakinyũkia ikinya rĩngĩ. Nĩguo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Kũrĩ aciari akwa me kũrĩa Gaciĩ, my father ndĩmwĩtaga my son, my son, Ngai akũrathime mũno. Thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũka. Ndĩmwĩtaga my son tondũ nduĩtwo mamu wao. Nĩkĩo ndĩmwĩtaga my son. Ngai akũrathime na agwĩke wega na agũtũrie matukũ maingĩ. Ona my mother harĩa Gaciĩ etagwo Rahab Jambi, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Barikiweni sana. Amen, amen. Ngai amũrathime inyuothe na amwĩke wega. Ngacokia ngatho, nĩ ndona uma na mũgeni ũgũkũrehete. Ngai amũrathime onake na nĩ akirĩrĩria. Na thĩinĩ wa timu itũ nĩ tuma na Mũthoni na Ibra, na rĩu nayo jeshi ĩrĩa twatiga harĩa, ũrĩa mũtungu ũrĩa wĩ mwena ũrĩa rĩ, ũyũ ũyũ mũnene rĩ, nĩwe wĩtagwo DJ Caves. Karĩa gaceke rĩ, nĩ mũrũ wa ithe na DJ Caves. Mwanake rũgama, ũcio nĩwe Nding'ũri, ũcio nĩ my son, ũcio ũngĩ nĩ my son, nĩwe mũkũrũ, John nĩwe mũkũrũ. Gaka gaceke rĩ, gagagĩcoka. Na nĩ timu njega, nĩyo ĩkoragwo ĩ timu ya ũtukũ, na Ngai amarathime. John nĩwe mũkũrũ, ũcio agacoka. Nona nĩ rĩrĩ mũthuri. Ona tiga no kũrĩa marĩaga mũno matirĩ thĩna ũngĩ aya na kũngia gũkũ. Na nĩ ndĩmendete. Ngai amũrathime John nĩ tondũ wa wĩra mwega. Ngai akũrathime Simon. Rĩu ndĩronire areĩta Seng. Rĩtwa rĩtwa rĩu ndamũhete e kamwana kanini mũno na rĩtirĩ rĩariganĩra. Seng Simon Edward Nding'ũri Gĩthirĩ. So ũguo Ngai akũrathime, Ngai akũrathime. Nake ũcio etagwo DJ Cafes na nĩ mũndũ mũrathime na Ngai nĩ ekĩte maũndũ mega na nĩ marutaga wĩra me hamwe na nĩ manyitĩrĩire wĩra ũyũ tondũ nĩ marerutanĩria mũno na Ngai nĩ ekũmatwara kũraihu. Ũguo na niĩ ngacokia ngatho na ngoiga Ngai akũrathime nĩ gũgĩtĩkĩra gũka, na Ngai arathime andũ othe a online na arathime andũ othe a Theophilus TV na mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai. Ngai nĩ egũtũhe mũthenya ũngĩ ũmwe kana ĩrĩ Wanjiru atanoima gũkũ, nĩgetha tũgĩe na ũrutani ũngĩ, tondũ nĩ wega rĩrĩ gũkũria ciana ciaku cia kĩroho nĩgetha nawe githĩ ndũkũnjĩra nĩ ũrainaina, rĩu guoya nĩ ũthirire, rĩu ũgĩũka rĩngĩ ndũgũka ta mũgeni. Nĩ mwana na mũciari nĩ aiguaga e protected na Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Na nĩ ngagĩcokia ngatho mũno na ngacokeria aciari aku ngatho, your son na your daughter nĩ tondũ wa gũgĩkũhe rũtha ũke nĩgetha ũtungate Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye, shalom, shalom, shalom. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio. Wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga. Ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.